Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nao matiendaga Jesu, mekere
uhoro wega wa Mwathani ujingĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania na niakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Israeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na nderi Luka kwa Yesu Rogera Jesu kahora kahora
Nindakugeithia muno mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ni hamaritwo njitagwo Njatha na ndi guku thiini wa Mother Church ya Theophilus TV. Ndi guku thiini wa Mother Church ya Theophilus na ndiramunyita ugeni thiini wa kesha ya muthenya wa umuthi. Na ndi wika ni tukunyitwo ugeni ni mutungatiri wa guku witagwo Pastor Lucy nigetha atuhe mwerekera kana mierekera ya uria gukorwo gugithie na mbere. Pastor Lucy, karibu. Thank you. Hallelujah. Nidakugeithia muno thiini wa ritwa ria Mwathani. Ngetwo Pastor Lucy Njoki, ndungataga kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini na nikuo turi ihinda riri na ithaa riri. Ngenda kumwitira kesha ndinyihitie muno, kesha pamoja na kigosho, ni tondu tutire twakorwo na kigosho tuku, turakoragwo na kigosho third Sunday na kwambiriria umuthi kirikoragwo gi third Friday, tukanyitithania hamwe na kesha. Igongona riria riri kuo niria magegania, niri kuhumbo riri ni Bishop John Githire, na koguo ngakuria na giteo kiingi witikire guka kesha muthenya wa umuthi. We utukuhiriirie matura-ini ma Nairobi, matura-ini ma Maroroi, matura-ini ma Githurai 45 na 44, Kahawa West, koguothe we utukuhiriirie na ni uratuigua. Karibu sana. Ugiuka guku Njatha-ini uguka na gari we umite na tauni uigirwo Githurai 45, oe tuk kana Nissan umire ikurehe Theophilus Church Njatha-ini. Umite na miena ya Kiambu na miena ya Maroroi ukuga uigirwo Gomogo stage. Wakinya Gomogo stage woe boda boda ikurehe Theophilus Church. Guka gwaku ni gugukenerwo muno we murata wa Mwathani. Aria mari Gomogo itura riri riturigiceirie, iguai muri anyite ugeni muno. Inyuĩ murarugira twana thaa ici na ni muratuona, karibuni sana. Rikagia ikuruga moke tunyitanire hamwe na Ngai ni ekumurathima. Iguai muri anyite ugeni, Roho Mutheru wa Ngai ni tondu ni egukorwo hamwe na ithuĩ. Ngai amwike maundu mega na ma utugi. Karibuni sana mugiuka tunyitanire. Ngai amurathime. Mwiroreri otoguo werwo ni twakunyita ugeni, ndugetikire guikara nyumba, uka tugoce Ngai twi hamwe, tutuike akurathimanĩrio twi hamwe. Ni twakirwo guku ni gugukorwo na muguthikafu munene uria we gukorwo agitabania kesha ya muthenya wa umuthi ari we Bishop John Githire. Koguo ndugaikare nyumba wirorere mwago o uguo, twakunyita ugeni na ni twagukaribisha thiini wa kesha ya muthenya wa umuthi. Wi karibu muno, na mwerekeri wako ni aranjira ati live band ni nginyu na ni manjitie. Koguo wewe nyumba umira, wewe wira-ini hinga wira uke tuthathaie Ngai twi hamwe na tugie na mwago wa gugoca Ngai twi hamwe. Ni twakunyita ugeni na wi karibu sana, wi karibu sana. Na inyuĩ muraturerera mwi thiini wa television ya Murata wa Ngai, mwi karibu muno na Theophilus TV. Thank you very much. Luka kwa Yesu.
sukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhige gutire watho mweru gitio kwa maiguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene manyarirago yothinkuna itikio ciahotanire mwakio kiagithio hinya watatu makiumĩra ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio koima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yothingu atumire gikuo kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi nguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge kwa maiguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene aremi nguai kana muikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ gĩtio kwa maiguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Mekikaga niguo nyone wega
niguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga taku nĩũmahithũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga taku nĩũmahithũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa
nikumenya ndinawe wi mundu wireri kiambereria niwe Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩtagati niwe Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ona kĩrĩkĩrĩro niwe Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũmenya tũrĩ nawe na niwe mũtũrũĩrĩri kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa ũthingu nĩ ithuĩ ndungata ciaku cia athuuri na cia atumia kĩgongona kĩa ma cia anake na cia airĩtu ona cia ciana nini twĩ mbere-inĩ yaku na nja-inĩ ciaku hĩndĩ ĩngĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa riri na kĩgongona gĩa thayũ tũgĩgwĩta nĩgetha ũkorwo wĩho gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthĩnjĩri mwega tũkĩambĩrĩria baba ũkorwo hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa riri ũndũ wothe Jehova Ngai ũgũthiĩ na mbere nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma ũgũtĩithie na ũkũgocithie we Ngai ithe Mũriũ Roho Mũtheru tũretana na kũrĩ we nĩ tondũ wetwo nĩ ũkaga kĩgongona kĩa ma tũrarongoria na kũrĩ we nĩ tondũ arĩa makũrongoragia matihotagwo tũrakwĩhoka mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri nĩ tondũ arĩa makwĩhokaga matirĩ hĩndĩ mahotagwo mũcemanio ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa ma na kĩa riri tũgakwĩhokera maũndũ mothe kĩgongona kĩa ma rwĩmbo rũrĩinwo kĩgongona-inĩ gĩaku kĩgongona kĩa ma na rwĩmbo nĩ kĩhoti mũthĩnjĩri mũnene na mũthĩnjĩri wa ũtugi kĩrohora aingĩ mũthamaki wa thamaki ona ithuĩ kĩrotuohora mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ cioho nĩ nyingĩ ithe witũ wa tha iria tũciarĩtwo nacio na iria tũrĩ nacio mahinda maya mwathani kũhĩtũkĩra kũrĩa tũciarĩtwo na kũrĩa tũikaraga na kũrĩa tũhĩtũkagĩra cioho icio ciothe Ngai tũgagwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rwĩmbo rwaku tondũ nĩ kĩhoti rwainwo wega mũthamaki nĩ rũringaga ciama kĩgongona kĩa ma ciama ciaku iroringĩka Ngai tũkĩohorwo nĩwe we Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru ihoya rĩngĩhoywo gũkũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkwĩnyihĩirie mũno tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya Ngai wa Ngai ciothe tondũ kũhoya norokuo kũngĩtũma tũgaĩrwo igai rĩa wendo waku mũthamaki wa thamaki tũgakũhoya ihoya rĩothe rĩngĩhoywo Ngai wa Ngai ciothe nĩ arĩa marĩ thĩinĩ na arĩa marĩ nja kĩgongona kĩa ma arĩa maratũigua na arĩa Ngai tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus Church Jehova Ngai ihoya rĩrĩ ũrorĩtĩkĩra mũthamaki wa thamaki wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu ũrĩ igwetu na ũrĩtĩkĩra mũthamaki wa thamaki naguo wega waku ũtaũke na riri waku wonekane ũguũrio waku ũgĩe hamwe na andũ aku na hamwe na ithuĩ mwathani arĩa ngoro ciao ikinyĩte mũthia kĩgongona kĩa matu-inĩ marohorwo kũhĩtũkĩra ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩngĩario nyũmba-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki twakĩneana na kũrĩ we nĩ tondũ ciugo nĩ ciaku mwathani nĩwe ũciĩkĩraga riri nĩwe ũciĩkĩraga hinya ona nĩwe ũciĩkĩraga muoyo kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩkĩo rĩrĩa Jesu Kristo arageririo nĩ mũcukani werũ-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ araugire kiugo kĩa Ngai kĩmwe no kĩo gĩtũragia mũndũ muoyo na kuoguo mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa ma na kĩa riri ciugo iria cingĩario thĩinĩ wa nyũmba yaku cirotũria ndungata ciaku muoyo mwathani kuma arĩa nini nginya arĩa akũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ciugo cia muoyo na cio tugi cirogĩa igũrũ rĩa andũ aku tũgunwo na tũtũrio muoyo nĩ kiugo kĩu kĩmwe mwathani na ithuĩ tũgĩa na wendo wa kwenda nyũmba yaku makĩria mũthĩnjĩri nĩ tondũ wa kuona ũrĩa ũratũruta na ũruti wa mwanya ona ũruti wa magegania kĩgongona kĩa ma ũrehithire imenyi na ũrehitha njũhĩga Ngai wa Ngai ciothe ũreguũrĩria tũkenge o arĩa matarĩ kĩene mwathani ũreguũrĩria thiri ciaku o arĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ matarĩ kĩene maitho-inĩ ma andũ mũthĩnjĩri mwega no getha wĩgocithie na wĩtĩithie mũthamaki wa muoyo ũrogĩtĩo Ngai wa Ngai ciothe ũrwambarara Ngai wa Ngai ciothe ũroneneha Ngai wa Ngai ciothe ũrwenyihĩrio Ngai wa Ngai ciothe onorogocwo Ngai wa Ngai ciothe ũrorĩrĩrwo Ngai wa Ngai ciothe nacio ngoro nyingĩ igĩte gũkũgarũrũkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai
uthinjiri ungirutirwo muthenya wa umuthi kigongona kiama we niwe mwanjiriria wa magongona na niwe mwanjiriria wa uthinjiri awa muthingu urogea riri na urogea riri onorogea riri makiria ma muno nigetha Ngai wa Ngai ciothe aria Jehova Ngai mekuigua mugambo waku kuhitukira uthinjiri mohoro na mohoro aingi kigongona kiama nigetha aingi maguciririke na moke mwena-ini waku kigongona kiama na gio theru na gio thingu nigetha tutue matua mega na marumu twe mbere-ini yaku maate niwe tukuma thutha muthinjiri mwega maate tutikoinamirira mihianano muthinjiri mwega maate Ngai cia mbari ciothe ni tuhu na ni tuhu maate Ngai cia mihianano ciothe ni tuhu na ni tuhu maate roho wogo na woraguri ni wa tuhu na ni wa tuhu Oroho yo tendaga gutigia kindu mwathani wonaga mbeu ya kahe muthinjiri munene ukambororoka ni tondu wiguaga okunuha na guthinja na kuraga no muthenya wa umuthi twi thiini wa nyumba yaku kigongona kiama tukirangiriria roho yo kigongona kiama tuini wakunuha na guthinja na kuraga Ngai wa Ngai ciothe tukambararia bendera ya ritwa riaku mwathani tukambararia hinya waku kigongona kiama tukambararia hoti waku kigongona kiama na nigetha we Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru wega waku urugame na wihande mwathani aingi maturio muoyo kigongona kiama maime bururi-ini wa gikuo moke bururi-ini wa muoyo ni tondu Ngai ni uraririe na undu wa ndungata yaku Musa uraiga we wi Ngai wa aria mari muoyo no nduri Ngai wa aria makuite twagikwambararia twenyihitie muno twagutia twenyihitie muno twagucokeria ngatho twenyihitie muno twaguthathaiya twenyihitie muno tugitikia maundu mothe ni mekwagirira Ngai kigongona kiama na kigongona kia riri turetikia ni ukuhumba igongona riri riri mwathani kuhitukira ndungata yaku Bishop John Gethire mwathani umwe na maritwa kigongona kia matu-ini uramucagurire gatagati-ini kaingi Ngai ukimenya ni ekuhotana ni egukinyia ndumiriri yaku gutiramakania uria kurikana guikarite baba gutiramakania Jehova Ngai mutura muoyo tati we niwe Ngai uria uturaga tene na tene uratungatwo na uragocwo muthinjiri munene uramwika maundu mega na motugi kigongona kiama ukimuthagathaga no kimuhaririria wega muthinjiri mwega na nigetha ritwa riaku rigocwo kumuhitukira Ngai nawe uture wi Ngai kigongona kiama ngumonogo cigucokerere nakio kirathimo twigwatire twi mbere-ini yaku twahoya Ngai tugitikia ati no tuguthie na mbere mwathani tugiguthathayagia tugikugocaga tugikuinagira tugikuhoyaga nduuritirio giikaro-ini giki muthamaki wa thayo irogutithia na ikugocithia mwathani hiuri hurirwo giikaro-ini giki mwathani irogutithia na ikugocithia Ngai wa Ngai ciothe migambo rirutirwo miega muthamaki wa thamaki irogutithia na ikugocithia muthinjiri munene namo maundu mothe maikare wega ni tondu wa wendi waku maundu mothe maigwo raini ni tondu wa hinya waku maundu mothe magirire ni tondu wa utugi waku tugitikia wi hamwe na ithuĩ kigongona kiama uthamaki waku Ngai ni ukurekereria wa nigetha Jehova Ngai tukorwo twi thiini wa roho waku tukorwo turi thiini wa uthamaki waku aria makinyite na aria merekeire guka ndathiriria hinya mweru njira-ini magiuka ndaria kirathimo iguru ria muthamaki wa thamaki hiuhia ng'endo ciao no huthie ng'endo ciao muthinjiri nigetha makinye nyumba-ini yaku o kuria meriragiria na matanyaga ni tondu rio no nyua wi thiini wa nyumba yaku twahoya na macio Ngai tugitikia mwathani ati uria tuguthi tugikuhoyaga muthinjiri mwega noguo guthi ugitwamukagiria muthamaki wa thayo uria guthi ukiinagirwo muthamaki wa thayo noguo guthi ukiamukagiria muthamaki wa thayo twahoya twitikitie na tukerigirira Ngai ati wi hamwe na ithuĩ thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Hallelujah. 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 Ithe witũ wa igũrũ
rũciaro rwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga ũũru ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa ndironaga ta ndĩ mwĩya kana ngamenya wĩ mwega kana ngamenya wĩ mwega no rĩu ũhoro waku nĩũtonyete ngoro yakwa nĩũthecete ta itimũ na ngaigua na ngamenya na ngaigua na ngamenya ti-itherũ ngũigua ruo Baba mwega na ngathĩna rora maithori makwa ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa ũnjiare rĩngĩ Baba tĩũria Roho Mũtheru atheragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na ũnjĩkĩre hinya mwerũ njagĩrĩirwo nĩ gũtiũra maũndũ maganu mothe njagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia caitani ciothe indo cia caitani ciothe ũnjiare rĩngĩ Baba tĩũria Roho Mũtheru
njĩkĩre hinya mwerũ ndĩmwĩhio na wanyona ithe witũ wa igũrũ kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga ũũru ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana ngamenya wĩ mwega kana ngamenya wĩ mwega inarĩ ũhoro waku nĩ ũtonyete ngoro yakwa nĩ ũthecete ta itimũ na ngaigua naga menya na ngaigua naga menya njagĩrĩirwo nĩ gũthũra maũndũ maganu mothe njagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia caitani ciothe indo cia caitani ciothe ũnjiare rĩngĩ baba njiyũria roho mũtheru atheragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na ũnjĩkĩre hinya mwerũ ũnjiare rĩngĩ baba njiyũria roho mũtheru atheragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na ũnjĩkĩre
Jehova mwega na gathina rora maithori makwa ngĩrĩrĩra wĩya wakwa ngĩrĩrĩra wĩya wakwa. Ndĩmwĩhia ona wanyona Ngai, ndĩmwĩhia kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndĩmwĩhia mũthĩnjĩri mũnene na ndĩmwĩhia baba mbere-inĩ yaku Ngai, nĩ tondũ kũrĩa njikaraga na kũrĩa nduĩkanagia na marĩa ndĩciragia na marĩa njĩkaga Mwathani, wĩhiano roguo ũkoragwo ũnjoheirie mũrango-inĩ kĩgongona kĩa ma, no nĩ thengio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenyithia mũthamaki wa thayũ atĩ wĩhia nĩ ũndũ ũngiranagia nawe mũthamaki, ndũngĩtũma nyumĩranie ngoro nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngakũrĩrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ngagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ twĩ hamwe na ndungata ciaku kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgĩkũhoya na tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩra gũtũtheria na gũtũthambia mehia mothe mũthamaki wa thamaki marĩa mangĩgirĩrĩria Ngai tũnyitane nawe mũthamaki mwega, mehia mothe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri marĩa mangĩgirĩrĩria njĩra citũ ituĩke njĩra ciaku Mwathani. Ũraririe na ũndũ wa ibuku rĩa Isaia mũthamaki wa thayũ, ũraiga njĩra ciaku ticio njĩra citũ mũthĩnjĩri mwega, ũraigire meciria maitũ timo meciria maku mũthĩnjĩri mwega, ũraiga meciria maitũ na maku iraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ, ũraiga njĩra citũ na njĩra ciaku iraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ, tũgakwambararia Ngai wa ngai ciothe twĩ mbere-inĩ yaku, tũgagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ wotheragia na nĩwe wamũraga mũthamaki, tũgagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe wohanagĩra mehia kĩgongona kĩa matu-inĩ, wohanĩra mehia Jehova Ngai nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ wĩkĩraga Mwathani, rĩrĩa ũheri waherwo na wetĩkĩrĩka mũthamaki wa thayũ, kĩndũ kĩu wĩkĩraga mũthamaki wa thayũ nĩ gĩa kuga ndigacoka gwĩka ũguo rĩngĩ mũthamaki wa thayũ, na nĩkĩo Jehova Ngai rĩrĩa Jesu aratwarĩirwo mũtumia ũrĩa ũrehĩtie kĩgongona kĩa matu-inĩ amwĩrire thiĩ nĩ woherwo mehia na ndũkanacoke kwĩhia, ũguo nĩguo Ngai wa ngai ciothe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrarĩra twĩ mbere-inĩ yaku tũgĩtia kĩu ũheaga mũndũ mũthamaki gĩa kũmũgiria gũcoka kwĩhia kĩgongona kĩa ma, nĩgetha ũthamaki waku wĩgĩagĩre na njĩra o thaa na ndagĩka, nĩgetha hinya waku wĩgĩagĩre na o thaa na ndagĩka igũrũ rĩa mũndũ mũthamaki wa thamaki ũyũ wombire na kwenda gwaku na hinya waku mũthĩnjĩri. Mũini wa rwĩmbo atwĩra atĩ ti-itherũ ngũigua ruo baba mwega na ngathĩna, atĩ rora maithori makwa ngĩrĩrĩra wĩhia wakwa, awa mũthingu Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, wĩhia ũrĩa Ngai tũrĩragĩra twĩ mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega, tondũ wa mũri ũrĩa watwamũrire naguo Ngai wa ngai ciothe, maguta marĩa watũitĩrĩirie Ngai wa ngai ciothe, watwamũrire na ũgĩtũitĩrĩria maguta kĩgongona kĩa ma, ũgĩtha tũkũgocithagia na tũgũthiagĩre Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ kũigua tũraigua ruo mũthĩnjĩri mwega, kuona twĩna kĩndũ tũngĩhota gũtũma aingĩ mohoke, no tũtirakĩrutithia wĩra mũthamaki wa thamaki, ũcio nĩ wĩhia tuohere kĩgongona kĩa ma. Ngai wa ngai ciothe rĩrĩa ũrarekire maguta maitĩke mũthamaki, o tũtanagĩa nda-inĩ cia aciari aitũ mũthamaki, tondũ nĩguo ũratwamũrire na thĩ ĩtarĩ ombo mũthĩnjĩri mwega, ũratũmbire na gĩtũmi kĩega Ngai na kĩna kĩguni Mwathani, nĩgetha tũkũgocithagie mũthamaki wa thamaki, nĩgetha tũgũtĩithagie Ngai wa ngai ciothe, tũgakĩnyiha mbere-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki, tũgĩtĩkia atĩ mwanya ũyũ wa kũhera mũthĩnjĩri mwega kũrĩ na kĩndũ gwĩkĩra kiumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na kĩndũ gĩkĩ kĩagĩa Ngai nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku, kĩndũ gĩkĩ kĩagĩa nĩ gũkũgĩa na gũcenjia Mwathani, kĩndũ gĩkĩ kĩagĩa Ngai wa ngai ciothe nĩ gũkũgĩa na ũmũini wa rwĩmbo atũinĩra atĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthũra maũndũ marĩa maganu mothe, njagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo cia shaitani ciothe, awa mũthingu indo iria cia shaitani ndaneyohithania nacio, ta kanitha waku kĩgongona kĩa ma nĩ ithana ndagĩka ya gwĩtigithũkania nacio mũthamaki, ibandĩko iria twanabandĩkwo kĩgongona kĩa ma
cia kuonanĩrĩria ta twĩgwatanĩra na maroho moru, cia kuonanĩrĩria ta twĩgwatanĩra na mũcukani, nĩcio twacirega mũthenya wa ũmũthĩ, nĩcio twaciteania mũthenya wa ũmũthĩ, twambũra maũndũ mothe marĩa matarĩ kĩguni, tweheria irembeko ciothe iria ciĩho Ngai, iria cia gũtuonia Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ atĩ twĩ hamwe na maroho moru Mwathani. Twaiga tũrenda ku Roho waku Mũtheru atũthamakĩre na atũteithie Mwathani, atũhe ũũgĩ na ũhotani mbere-inĩ yaku, ambararie kĩgongona kĩaku, kĩgongona kĩama, nĩgetha njĩra ciaku Ngai wa Ngai ciothe itaũkĩke na iguũke Mũthamaki wa thamaki. We ũraigire mahinda ma kũrigĩrĩria atĩ nĩwe wĩ wĩra-inĩ kĩgongona kĩama, na kiugo gĩaku kĩratwĩra Ngai atĩ kwahoteka na arĩa amũre matorio Mwathani. Tũrakũrĩrĩra nja-inĩ ciaku Mwathani, nĩgetha Ngai wa mũri waku, Ngai wa Ngai ciothe, ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mũthĩnjĩri mwega, tũgĩtĩkagia Ngai atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ manene ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩama. Reke ũkorwo wĩ ũtukũ wa kĩrathimo Mũthamaki, mũndũ akĩmenya mehia make Mũthamaki wa thayũ, na rĩo ithenya rĩa gũkwĩhia Ngai wa Ngai ciothe kwagĩa ũrekanĩri Mũthamaki wa thamaki. Ũtwĩkĩre hinya na ũcamba na ũrũme wa Roho Mũtheru, nĩgetha twĩhagie magongona ma ũrĩa mũũru, nĩgetha twĩhagie mĩario ya mũcukani, nĩgetha twĩhagie ngai ciago na ciaragũri, nĩgetha twĩhagie Mũthamaki wa thamaki, mĩtego ĩrĩa yambagwo Ngai nĩ tondũ wa wamũri waku. Ithenya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ rĩa ũgũtũrekera Jehova, tũhumbe hinya wa Roho Mũtheru, twĩrirĩirie kwananga mbũtũ ya mũcukani ĩrĩa yũkaga kũnyemerera thĩinĩ wa kanitha waku, ĩrĩa yũkaga nĩgetha andũ aku mahotererio Mwathani, ĩrĩa yũkaga nĩgetha kanitha waku wage kĩene Ngai. Naguo hinya wa Roho Mũtheru mũthĩnjĩri mwega ũtũtware kĩgongona kĩama, ũtũkue kĩndaya ya kĩgongona kĩama, nĩgetha ũtũũre ũgocagwo na ũkumagio matukũ matarĩ mũthia mũthĩnjĩri mwega. Ndĩrirĩirie Ngai wa Ngai ciothe wega waku ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, ũkĩhumba kanitha waku riri Ngai, ũkĩũtigithũkania na maũndũ mothe Ngai marĩa matarĩ kĩguni Mũthamaki wa thamaki, ũkĩwamũrania Mũthamaki wa thamaki na maũndũ mothe Ngai Ithe witũ wa tha. Jehova Ngai Mũthamaki wa thamaki, twanarĩanĩra Ngai wa Ngai ciothe na arĩa marĩ ũthũ na kiugo gĩaku mũthĩnjĩri. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtigithũkanie Mũthamaki na andũ aya Ngai wa Ngai ciothe, nĩ tondũ kĩu no kĩndũ kĩmwe Mũthamaki gĩa gũtũmanita Mũthamaki wa thamaki. Monitoring spirit ciothe mũthĩnjĩri mwega nĩcio twaregana nacio Mũthamaki, twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai wa Ngai ciothe. Irembeko ici ciothe Mũthamaki nĩ twetigithũkania nacio Mwathani, tũkuo tuothe Ngai tũhumbĩtwo nĩ twetigithũkania natuo mũthĩnjĩri, na nĩgetha ũrĩa mũũru age kĩndũ gĩa gũtũcaria nakĩo, tweneana moko-inĩ maku we Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩgetha ũthamaki waku ũtũthamakĩre, ũgĩtũtuga na ũgĩtũtungata o ũrĩa tũrathiĩ na mbere mũthĩnjĩri mwega. Tũrakwĩra wĩ mwega Ngai, tũrakwĩra wĩ mwega kĩgongona, tũrakwĩra wĩ mwega Mũthamaki wa thayũ, tũrakwĩra hinya waku no roguo tũrenda, tũrakwĩra hinya waku no roguo tũratanya, tũrakwĩra hinya waku kĩgongona kĩa matu-inĩ noguo tũrongoretie Baba hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha wega waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesu akumio. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Nĩngwenda twarie tukare thĩ hanini, twarie kiugo kĩa Ngai hanini, o tũgĩthiaga na mbere, o tũgĩetagĩrĩra arata Ngai moke tũnyitanĩre hamwe thĩinĩ wa kesha, na ithuĩ twĩkuo Ngai atũrekererie hinya wake nĩgetha mwaki wa Roho ndũkae kũhora. Nĩngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa Atũmwo, ibuku rĩa Atũmwo,
mitume kana Acts na Githungu atumwo 12. Hallelujah. Twe thiini wa maandiko ma atumwo 12. Maandiko makoiga atiriri, kwambia muraini wa mbere. Na atiriri, ta hindi iyo Herode uria muthamaki agiiteka kunyarira andu amwe a kanitha. Hallelujah. Herode muthamaki agiiteka kunyarira andu amwe a kanitha. Ni twanathoma na ni twanaigua ati Herode ambiriirie o kwenda hindi ria aimirirwo ni ogi a njata na akirwo kwina muthamaki uciaritwo, nake akiigua oru tondu nionire uthamaki wake ni woka kwanangwo. Na ndamenyaga na ndeciragia mwana ucio agigaciarwo na akure na akinye hindi ya guka kugarura uthamaki wake, tondu anyitire uthamaki akigwatira, akiona ta anyitire thi akigwatira tari yake. Na roho ucio uturaga kuma o kiambiriria na uturaga kuo o nginya mahinda maya turi. Roho wa Herode wa kunyarira kanitha. We hau urathikiriria, we haha thiini wa nyumba ya Ngai, tugithoma kiugo giki ni uraigua maundu maingi maria wananyarirwo namo ni tondu we niwe Paulo ni aragia na undu ucio ni ndiwendete muno thiini wakwa. Ati menyai mĩĩrĩ yanyu nĩyo hekalu theru ya kuruta mahaki maria mangitikirika ni Ngai. Na hindi ĩrĩa kanitha ni tuiguaga thiini wa ibuku rĩrĩ rĩerũ ati Kristo niwe mutwe wa kanitha. Na kuoguo hindi ĩrĩa uthamaki wa Herode kana Herode aranyarira kanitha, ni mutwe wa ni Kristo aranyarira, tondu Kristo niwe kanitha na Kristo niwe mutwe wa kanitha. Na kuoguo hindi ĩrĩa kunyarirwo kwa andu amwe a kanitha gwakinyirira, ni kugiaga na gutumbunyika kuingi na ni kugiaga na ciuria nyingi na gukagia na maundu maingi ona kung'ung'uana kuingi, ni tondu ni ihinda ria kinyirira ria uthamaki uria moru unyarire andu amwe a kanitha. Ni tuguthie na mbere tukiiguaga hindi ria gwakinyirira kanitha kunyarirwo tondu twerwo ni andu amwe ti othe. Twagirirwo gwika atia, twagirirwo guikara atia, twagirirwo kwaria atia, kana twagirirwo yani ko behave atia, gwetua atia. Maandiko magathie na mbere muraini wa keri, makauga atiriri, akiuragithia Jakubu muru wa nyina na Johana na ruhiu. Hallelujah. Muthamaki uyu ahuthiraga ruhiu. Tumenye haha aya ni arutwo a Jesu Kristo aria maiguire mugambo na makiuma Jesu Kristo thutha, toria na ithuĩ tuiguite mugambo na tukaima Jesu Kristo thutha kuhitukira kanitha wake. Na agatwamurira muriithi maandiko-ini ma Jeremiah 3:14 na 15 ati ningumutumira ariithi aria tumiranetie ngoro nao mamureithagia na ugi na umenyi wa maundu. Hallelujah. Na hindi ĩrĩa tũrareithio na ugi na umenyi wa maundu, haha nihoka hakinya twi thiini wa nyumba ya Ngai. Herode ni oragithia Jakubu muru wa nyina na Johana na ruhiu, toria uria nake utuitwo mutumwa thiini wa nyumba ya Ngai, agathikagira Roho Mutheru, agathikagira wathani wa kanitha wa Ngai, agathiagira Ngai aiyuritwo ni ucamba wa Roho Mutheru, kumagira roho wa Herode ukamuraga na ruhiu, ukoya kiugo ukoraga mundu,
ukoya kiugo ukanina mundu nakio ni tondu Jesu Kristo arauga ni kwandikitwo na shaitani arauga ni kwandikitwo koguo roho wa Herode urauga ni kwandikitwo na roho wa Jesu Kristo uraiga ni kwandikitwo gugakinya ihinda atomwa a Jesu Kristo makoragwo na ruhiu. Hallelujah. Toria nawe wana guthwo na kiugo gigakonina ukaremwo ni guthie na mbere na Ngai ono kaiga ndigatungata ringi ona ndikenda Ngai uyu ringi ona ndikagera njira-ini cia Ngai ringi tondu andu mekuga atia ni roho wa Herode woire ruhiu woraga utumwa uria wi thiini waku nigetha ndukae guthie na mbere na Ngai. No muthenya wa umuthi ndina kiugo gia gukwira we murata wa Ngai, gia gukwira we ndungata ya Ngai, gia gukwira we mutumwa wa Ngai ati kana ni ukuerwo ruhiu ni Herode ndugukua ni ugutura muoyo. Oguo niguo maandiko maroiga thiini wa maandiko ma Thaburi. Daudi ni augaga ndigukua ni ngutura muoyo nigetha ng'anage mawiko ma Jehova nigetha ngocithagie Ngai uria uturaga tene na tene. Na kwoguo ungioywo kiugo gikurage gikonine utungata uria wi thiini waku ndukana urekie ndukanagwe ndukanatiganirie Ngai uyu tondu ni Ngai urakwamurire. Jesu Kristo ni aragia na akaigaga ti mugate ungituria mundu muoyo ni tondu ringituragagwo tukiuma ndo thutha nigetha turie mugate wa kuhunia nda ya gutwerekeria kaburi. No muthenya wa umuthi mugambo wa Jesu Kristo urauga to mugate ungituria mundu muoyo no ni kiugo kia Ngai kimwe tu gituragia mundu muoyo. Na kio kiugo kimwe tu kia Ngai gioka hindi iria uragitwo ukagoithio nginya thi ukehura rukungu ugokira no kambia guthie ugocithie Ngai uria wagwetire ugocithie wa muri uria wi thiini waku ugocithie maguta maria maitireirio mutwe waku tondu Joshua ndaigana guconorithia maguta ma Ngai ni tondu wagakuo ke magigi. Joshua ndaigana guconorithia maguta ma Ngai ni tondu wa kuhakwo ndoro. Joshua ndaigana guconorithia maguta ma Ngai ni tondu wa maundu na iundu. Kwoguo tutitithia guthie rugendo ona rwarituha ona rwaraiha guthie no tuguthie tondu twetirwo rimwe na ria kuigana tutungate riu twe muhuro uyu wa riua nginya Jesu arikie kugira kanitha. Hallelujah. Ndungata cia Ngai. Hallelujah. Maandiko magathie na mbere verse 3 makaiga atiriri na riria onire ati oguo ekire ni ugukenia Ayahudi agicoka akinyitithia Petro onake. Namo matuko macio mari makuria migate itari mikire dawa ya kuibia. Hallelujah. Matuko maria matare matuko maria makuria namo matuko macio mari makuria migate itari mikire dawa ya kuibia. Hallelujah. Matuko makuria migate itari mikire dawa ya kuibia ni hindi iria wi ihoya-ini na hindi iyo wi ihoya-ini tondu ni urenda kunyitana na Ngai waku. Matuko macio makuria migate itari meibie nirio roho wa Herode wonaga tondu ni uroragire Jakubu muru wa nyina na Johana ukona ona riu ni ukunyita Petro onake umurage. Na haha niho turi ndungata cia Ngai muthenya wa umuthi. Roho wa kunyarira, roho wa kuraga, roho wa guthinja, roho wa guthukia urona kirindi ni kirakena ni tondu
roho woka wanyita ureithio uria we thiini wa nyumba ya Ngai no kona ni wahotana ukona ni ukunyita ureithio ungi nigetha kanitha wa Jesu Kristo uhuke na muririkane Petro ni erirwo ni Jesu Kristo ate igoro riaku ni ngaka kanitha wakwa na ihingo ciakwa ngoma itikaotoria. Haleluya. Tigakomaka murata wa Ngai mahinda-inĩ maya uri mahoya na magucaria Ngai. Tigakomaka ni roho wa Herode ni tondu urenda gukenia andu, tondu ni uronire ati andu ni makenire Jakubu arikia kuragwo nigetha injiri ndigathie na mbere. Aria megukua ni megukua na aria megutura muoyo ni megutura muoyo, no injiri ya Jesu Kristo ndiri hindi itaguthie na mbere. Koguo we roho wa Herode wa kinyarirano umenye injiri ya Jesu Kristo no iguthie na mbere nginya Jesu agire kanitha na mwataimire ihinda riuru, tondu Petro ari ihinda-ini ria kuria migate itari miibie, migate itari mikire ndawa ya kuibia, migate itari na uhinga. Toria turi ihinda-ini riri ria muthenya wa umuthi, twi ihinda-ini ria kuria migate itari na ndawa ya kuibia, twi ihinda-ini ria gwetigithukania na wara wothe, twi ihinda-ini ria gwetigithukania na uhinga wothe, twi ihinda-ini ria gwetigithukania na kinyaririko giothe, twi ihinda-ini ria gwetigithukania na roho wa Jezebeli wothe uria nyariraga andu a Ngai. Twi ihinda-ini ria kuria migate itari na ndawa ya kuibia. Na koguo we murata wa Ngai na mwana wa Ngai tigakomaka ati tondu Herode arenda kunyitithia Petro amurage ni tondu roho wa Jezebeli na roho wa shaitani, roho wa Damathia ukenaga riria uthinjiri urathira, ukenaga riria nabii maroragwo, ukenaga riria ndungata cia Ngai iranyaririka, ukenaga riria andu a Ngai marakua. No mani atiriri ati Ngai ndari atiga atari moira arociaro kuma kiambiriria-ini kia umbi wake. Ngai ndari atiga atari moira. Mandiko thiini wa Isaia makaiga ati tiga twatigareirio matigari tungihanaine na Sodomu na Gomora. Na koguo murata wa Ngai tigakomaka muthenya wa umuthi ona kana uge ni ugucoka na thutha ati tondu ni wona muriithi ni oragwo ni roho wa Jezebeli, ati kana wona Petro ni anyitwo. Wiyumiririe tuthie rugendo, tondu rugendo ruru no tugukinya mwisho, tondu Jesu witu no ekugira kanitha. Shaitani ende kana ndende, Jesu ni ekugira kanitha, kanitha utari na kaugu na kanitha utari na kameni. Haleluya, haleluya, haleluya. Kiugo kia Ngai gigathie na mbere gikaiga atiriri muraini wa kana na arikia kumunyitithia akimuikia korokoro-ini akimuneana kwi athigari ikundi 4 aria marangaga Shamu na aria mamurangire na ni endete ati giathi kia Bathaka giathira amurute hau amurehe mbere ya kirindi. Shaitani we wa maheni. Haleluya, haleluya, haleluya. Shaitani we wa maheni ni tondu wetereire ni ihinda ria kuria giathi kana ria kuria migate itari na ndawa ya kuibia, na wetereire Petro giathi giathira umurute umurehe na goko mbere-ini ya kirindi, tondu ni oi mandiko ni uramenya ni hindi ya giathi na wathaka hindi ya giathi onawe no wone uru ni tondu uthinjiri ni mwaki na no ugucine uthire. Koguo wituaga ni uratia giathi na nduratia giathi. Roho waku wa maheni niguo twi nyumba-ini ya Ngai utuku kuringana na mandiko thiini wa Thaburia 134 ati gukena ni aria marugamaga thiini wa nyumba ya Ngai utuku. Naguo utuku wa muthenya wa umuthi turakararania na roho waku shaitani wa maheni, tondu Petro ndumuneana na ithuĩ tutineana ciana
iria cithĩinĩ witũ, iria ciarĩtwo nĩ Ngai, ciana cia kĩroho iria ciarĩtwo nĩ Ngai, cia kwanĩrĩra na kumbũra wega no tugi wa Ngai. Koguo tũrarangĩrĩria roho wa maheni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twĩ thĩinĩ wa njĩra ya Ngai na twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũndũ ũmwe araigĩrwo thigari inya, ikundi inya, tũngiuga maita 4 icio igoka 16. Mũndũ ũmwe ararangĩrwo nĩ andũ 16. Haleluya. Na ona ngĩũragĩra ona tiga no hĩndĩ ĩrĩa ya Jesu Kristo aingĩrirwo nĩ roho wa Mikaeli thĩinĩ wake, akĩoya rũhiũ agĩtinia ngombo gũtũ nginya ngĩũragĩra. O ta ũrĩa mekire Jesu Kristo, magĩũka na hiũ na ndotono atĩ nĩgetha mamũnyite, na ona ngĩũragĩra. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ atwarirwo ta kagondu gagĩthiĩ kũmurwo guoya, kana gagĩtwarwo gĩthĩnjĩro. Ũguo nĩguo etwarire gĩthĩnjĩro, athĩnjwo nĩ tondũ wa mehia makwa, athĩnjwo nĩ tondũ wa mehia maku, athĩnjwo nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. Tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ ũtukũ wa ũmũthĩ no tũkugĩrĩria tũkĩgoca Ngai, no tũkugĩrĩria maroho ma maheni, maroho mohinga, maroho mothe marĩa magiragia ndungata cia Ngai ithiĩ na mbere na Ngai, tondũ Jesu e hakuhĩ kũgĩra kanitha, na nĩ ararekia hinya wake, nĩ ararekia ũhoti wake, nĩ ararekia roho wake, nĩ ararekia ũtheru wake, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ make, tũmũtungatĩre ũtukũ na mũthenya. Maandĩko makanjĩra thĩinĩ wa kĩambĩrĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jakubu athire agĩkoma, akĩoya ihiga agĩtira narĩo, araika maikũrũkagĩrĩra makĩambatagĩrĩra, na ihinda rĩgĩkinya Jakubu akiuga atĩ haha hatingĩhĩtia gũkorwo nĩ itonyero rĩa nyũmba ya Ngai, haha hatingĩhĩtia gũkorwo nĩho itonyero rĩa igũrũ. Kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ ararekereria hinya mũtheru mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha na ithuĩ twetira na ihiga rĩrĩ na nĩrĩo kiugo kĩa Ngai, twokĩra tuge haha hatingĩhĩtia gũkorwo nĩho itonyero rĩa igũrũ. Nĩ tũragoca Ngai nĩ gũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake, nĩ tondũ mũndũ ũmwe ararangĩrwo nĩ andũ 16. Haleluya. Na Ngai ndatari ũguo, nĩ tũgũthiĩ na mbere na maandĩko nĩ tũkũigua hinya wa Ngai nĩ mũnene, wenyenyagia irĩma na itina ciacio. Hinya wa Ngai nĩ mũnene, gũtirĩ ũngĩhota kũũtuĩria. Hinya wa Ngai nĩ mũnene, gũtirĩ ũngĩhota kũmenya ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, tondũ njĩra citũ ticio njĩra cia mũndũ, njĩra citũ ticio njĩra cia Ngai, meciria maitũ timo meciria ma mũndũ. Hallelujah. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, verse 5, tondũ wa ũguo Petero agĩikario korokoro-inĩ, no andũ a kanitha nĩ mamũhoyagĩra Ngai na kĩo. Na rĩrĩa Herode atigaririe hanini amũrute, haleluya, atĩ Petero rĩrĩa aikirio korokoro, andũ a kanitha nĩ mamũhoyagĩra Ngai na kĩo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuona ũndũ wa gĩconoko ũgĩikio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ gũteithia tũgũteithia thĩ kwaria, nĩ gũteithia tũgũteithia thĩ na njukũ, tũkĩaria tũkiugaga aragĩtuaga nĩ ndakĩrirwo nĩ Jesu atĩ ka igũrũ rĩake nĩkuo kũrakwo kanitha, rĩu takĩmũrorei ona tũgĩtheke mũno, mĩtheko ya ndaimono. Petero ũcio rĩ nĩwe rĩu erekeire gũitwo, erekeire kũninwo, no andũ a kanitha nĩ mamũhoyagĩra na kĩo. Haleluya. Tũtigũtigithĩria kũhoya na kĩo, tũkwenderea kũhoya na kĩo,
tondu yo niyo ngwataniro iria ya ma na ya gutura tuhoe na kio tutegutigithiria hakinye handu Petro riu niwe na Ngai wake toria na ithue tuingiragio magerio-ini o mundu agathi na Ngai wake na ithuothe mundu muciare ni mundu muka kuringana na maandiko thiini wa Ayubu 14 uria maandiko moigaga ati mundu wothe muciare ni mundu muka ni mwathiriria matuko na ikero iria atangiagarara atumukaga ta kiro agacoka kahoha arirukaga ta nyeki gugikinya hwaini akahoha ogwo norogwo mundu muciare ni mundu muka ni mwathiriria magerio o maria makoraga andu aria angi kwoguo riria magerio makora nginya ituge tutiguciugiriria tutigutheka mitheko ya ndaimono tugutungana tuhoe na kio twitikitie Ngai toria mundu uyu gwitwo Shadrach, Meshach na Abednego marogamire makiuga ona Ngai uyu angikorwo ndegutuhonokia kuma moko-ini ma muthamaki tutikoinamirira mihianano ogwo norogwo na ithue turauga hindi no Petro aikio korokoro na ikario ni andu 16 turahoya na kio ati ono ngoro Ngai wake ndekumuhonokia ithue tutikoinamirira mihianano na tuguthie na mbere na kuhoya na kio tugithaithanagirira wira wa Ngai muhuro uyu wa riũa tondu ni tutuĩtwo aira a kiugo kia Ngai ni tutuĩtwo aira a uhoro uyu mwega Paulo akaragia kiugaga ati ni kuorwo njoretwo njoro cia jamio cia Jesu ni undu wa Jesu Kristo iboko iria huritwo ni tondu wa uhoro uyu mwiri wakwa wiyurite njoro ogwo norogwo muthenya wa umuthi na ithue njoro iria tuiyuritio ni roho wa Herode na undu wa roho wa igenyo na undu wa roho wa hinga na undu wa roho wa maheni njoro icio ciothe gutiramakania ta ati nitukumbura na nitukuga Jesu ni mwathani kuma riu kinya tene na tene na kiria kiriciaragwo guku thiini wa nyumba ya Ngai na ndiraria ndikigongona-ini ati kiria kiriciaragwo guku kiriumburaga uhoro wa uhoti wa Ngai uria uturaga tene na tene naguo roho wa hinga unyuo wothe ni mugambo uria mwega wa kugathiriria Ngai. Hallelujah kanitha wa Ngai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Verse 6. Na riria Herode atigaririe hanini amurute utuku oro ucio Petro agikorwo akomete gatagati ka athigari eri ohetwo na minyororo eri. Oi mundu mwema thigari 16 ici nacio ni igiri na minyororo. Oi Petro ndakuiguira tha na ni kwari andu a kurangira korokoro kihingo-ini ati ona ngigeria akiiguithanie no mwamwira oi njitekeria tu ndimunye wona ndanyitwo ndikumaka nginya kihingo-ini thigari ciari okuo. Muraini wa mugwanja atiriri muraika wa mwathani akimuhumirira akirugama hariwe naguo utheri ukiara kanyumba karia ari. Hallelujah. Uraona ngihia urona Petro akihia urona ndungata cia Ngai ikihia no utheri ugiuka nduraona. Shaitani we wa maheni, shaitani we wa maheni tondu utheri ukiario kanyumba-ini ga korokoro ndurona no Petro niona utheri ukirikia kwario ni Ngai. Hallelujah ndungata cia Ngai. Nake akigutha Petro mwena. Hallelujah. Muraika mwega muraika wa Ngai ni tondu wa mahoya maria marahoywo
ndukananoge nĩ kũhoya na ndũgatigithĩrie kũhoya na kĩho nĩgetha Ngai arekie mũraika oke agũthe Petero mwena. Haleluya. Akĩmwarahũra akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra narua. Nawe Petero karĩkĩ ũgĩkomire, ũkĩra narua. Nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgathũka ĩkĩgwa thĩ. Haleluya. Mĩnyororo ĩrĩa ohetwo ĩkĩgathũka ĩkĩgwa thĩ. Haleluya. Ũcio nĩguo hinya wa Ngai ũrĩa tũkaga kwaria tũtegũtigithĩria. Atĩ ũngĩnengerwo kamero gaka no warie ndeto citarathira, tondũ hinya wa Ngai ndũngĩhota kũũtarĩria na ũhoro ndũngĩthira thĩinĩ waku, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Verse 8, nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhotore na wĩohe iratũ ciaku. Nake agĩka o ũguo, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, haleluya, erirwo wĩhotore na wohe iratũ. Mũini wa rwĩmbo arainire atĩ ngwĩhotora mwĩhotoro wa ũhoti nĩgetha ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa. Na mũini wa rwĩmbo akaiga atĩ magũrũ make megwĩkĩrwo ihenya tarĩ athwariga ya mũgoma. Haleluya. Wĩhotore ona hĩndĩ ĩrĩa ũkomete, Ngai agatũma ũrote agĩkũrekeria hinya wake, akwĩraga wĩhotore, tondũ nĩ ũgũthiĩ gathabarĩ ndũrĩ ũrakinya, ona ngoro no ngũkũhonokia. Wĩhotore na wohe iratũ. Arĩa manaikio cero nĩ moĩ mũndũ aikagio cero na kĩratũ kĩmwe, na ndiĩka kwa Herode agĩikagio na kĩmwe kana akĩrutaga cierĩ. Hau tũtikũmenya, no andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Isiraeli matwĩrire kana kũu cero ya kũu nĩ ya iratũ igĩrĩ, no gũkũ bũrũri wa Kenya mũndũ aikagio korokoro na kĩratũ kĩmwe, ũrutaga kĩratũ kĩmwe agĩtiga na hau thigari irĩ, nakĩo kĩu kĩngĩ ũkaingĩra nakĩo. Arĩa manakĩingĩra cero ũgagĩcoka ũgakĩingĩra ũgagĩkora Mr. Do hau. Haleluya. Ugakora Mr. Do agwetereire, ni Mr. Bucket agwetereire hau. Wakĩigua haja kubwa dogo, Mr. Do anakukaribisha hapo. Haleluya. Na wagĩthiĩ wĩna guoya ũgĩkore arĩa magĩkoreire kũu, ũgĩtuĩke gĩtĩ magĩkwĩre inamĩrĩra tũgũikarĩre. Ũgaikarĩrwo nĩ arũme ta atatũ kana atumia ta atatũ, na Mr. Do akũng'etheirie ritho ũguo. Arĩa mwanagĩthi korokoro no mũgĩtwĩre kana hau nĩguo kana tiguo. Nake agĩgĩka o ũguo, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhumbe nguo yaku ũnũmĩrĩre. Oi, arutithĩtio manginya nguo. Oi, roho wa Herode ona ndũrĩ thoni ma. Ũraũra mũndũ nguo nginya nguo ya ũthingu. Ũraũra mũndũ nginya nguo ya wĩtĩkio. Ũramwaũra na ũcoke ũmũikarie plus mĩnyororo. Oi, Ngai tũiguĩre tha. Verse 9, nake Petero akiuma nja akĩmũrũmĩrĩra, na ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio wĩkagwo nĩ mũraika nĩ wama, no kwĩgereria egeragĩria atĩ nĩ kĩoneki onete. Onawe thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ, korokoro-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũkũrutwo nĩ Ngai, ũkĩgereria nĩ kũrota na nĩ kĩoneki. Ũkũrutwo o ũguo ũkĩona nĩ kama drama. Haleluya. Agatiguo aganĩguo, aya kaimĩnyororo yohokire. Ũkuohorwo nĩ Ngai na hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na nĩkĩo twĩtĩkie Ngai makĩria ma ũrĩa tũramwĩtĩkĩtie. Haleluya. Na marĩkia kũhĩtũka arangĩri arĩa a mbere ona arĩa a kerĩ, magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩgera kĩrĩa gĩa kumĩra itũũra-inĩ, nakĩo gĩkĩmahingũkĩra kĩo kĩene. Haleluya.
Ngai ambĩrĩria wĩra wa gũkuohora ũkuohorwo nginya cioho ciothe iria wohirwo ũtekũmenya no kĩmenya cigũka ciohokete ũkorwo wĩ mũndũ ũngĩ mwerũ na ti rũciũ nĩ ũmũthĩ kũhĩtũkĩra hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai igongona rĩkĩgemio nĩ Bishop John Gĩthirĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Magĩkiuma nja magĩthiĩra njĩra o ĩmwe na kahinda o kau mũraika akĩmũtiga agĩthiĩ. Haha nĩ kuonania Petero ndaimire wiki maimire na andũ arĩa marĩ kuo kũringana na ũrĩa maandĩko maratwĩra kana itiguo tondũ merwo magĩthiĩra mũraika akĩmũtiga agĩthiĩ. Tondũ haha harerwo atĩrĩ na itũũra-inĩ na kĩo gĩkĩmahingũkĩra kĩo kĩene magĩkiuma nja magĩthiĩra njĩra o ĩmwe na kahinda o kau mũraika akĩmũtiga agĩthiĩ. Na rĩrĩa Petero eiguire akiuga atĩrĩ rĩu ndĩkũmenya nama nĩ atĩ Mwathani nĩareketie mũraika wake akahonokia kũrĩ Herode na kũrĩ maũndũ marĩa kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩtanyĩte kuona. Haleluya! Kĩrĩndĩ maũndũ marĩa gĩtanyĩte kuona gĩtikuona tondũ ũhonokania wa Ngai wĩ hamwe na andũ ake. Maũndũ marĩa maharĩrĩirio nĩ Herode matikuoneka tondũ hinya wa Ngai nĩ wĩharĩirie kuohora na kũhonokia andũ aingĩ arĩa mekwenda. Ũrĩa ũkwenda kũhonoka nĩ ekũhonokio, ũrĩa ũkwenda kuohorwo nĩ ekuohorwo. Na kwoguo twĩrĩgĩrĩre maũndũ manene na mega thĩinĩ wa nja cia Ngai na thĩinĩ wa njĩra cia Ngai tondũ Ngai hamwe na ithuĩ nĩgetha atũhonokie. Na rĩrĩ verse 12 arĩkia gwĩciria ũhoro ũcio agĩthiĩ kwa Mariamu nyina wa Johana ũrĩa wetagwo rĩtwa rĩngĩ Mariko. Na ndũkariganĩrwo Mariko. Haha he handũ Paulo arĩkirie kuga akiuga atĩ Johana Mariko nĩ amũtiganĩirie. Kwoguo Mariko akĩmũtara ta kĩguoya na ithuĩ roho wa gũtiganĩria wa guoya ũtwaũke mũthenya wa ũmũthĩ twĩhotore ta arũmeki. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki twĩhotore ta arũmeki nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na andũ aitũ. Haleluya! Nakuo nĩkuo andũ aingĩ monganĩte makahoya Ngai. Na rĩrĩa aringaringire kĩhingo gĩa thome mũirĩtu wetagwo Roda. Maũndũ maya nĩ tũĩ tondũ twanathomerwo. Ithuĩ no gũcokerithia maathani tũrarĩkia gũcokerithia maathani. Ma nĩ maũndũ tũhetwo na wathoma wathiĩ na mbere nĩ ũkũigua atĩ Petero hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie athiĩ na mbere na kũringaringa o makĩhoyaga. Petero aringaringa rĩrĩa mamũhingũrĩire na nĩma makĩona nĩwe. Acokire wathoma nĩ ũkũigua atĩ acokire akĩmatiga agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Kwoguo harĩa ũkuohorerwo nĩ Ngai ndũgũikara o hau, nĩ ũgũthama nĩgetha ũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ werekerio nĩ Ngai harĩ guo. Na kwoguo ngagoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wega wake, ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa hinya wake, ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũgoci wake, ona kũgĩa na kamweke kangĩ nĩgetha twaranĩrie twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai amũrathime mũno makĩria ma mũno, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. We ũratũthikĩrĩria na we ũratwĩrorera, we wĩ itũũra-inĩ, karibu sana. Ũke tũnyitanĩre tũigue ũhoro mwega ũrĩa ũthagathagĩtwo na ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Ngai we mwenyewe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Wĩrirĩrie kuohorwo, ndĩrirĩrie kuohorwo,
tuthie twikariko kamwe twerekera ihoya-ini tukuhoya undu umwe twerekeire njira imwe ngwatariro imwe roho umwe witikio umwe uhotani umwe twi mbere-ini ya Ngai thiini wa muthenya wa umuthi koguo Ngai amurathime na mwike maundu mega na motugi tukihariria tuthie na mbere na utungata uyu twi thiini wa nyumba ya Ngai aini aitu makihariria nigetha moke matutwarithie na mbere thiini wa wira uyu wa Ngai. Ngai amurathime Ngai amwike maundu mega na motugi menya ndunoka gutetoro hakuburi woka kwina gitumi kiega na kiiganu kia iguru rigikwariria kia uhoti wa Ngai ugiguthamakira kia hinya wa Ngai ugikorwo wi hamwe nawe utuko uyu wa umuthi na Ngai ni mwega na ni mwagiriru na ni egututirira ni egututeithia ni egutuongerera hinya ni egututigithukania na mauru mothe twi thiini wa njira ino ni tweyamuriire kindu kiega tondu Jesu ni ari cama murio gukira uki roho wa Jesu Kristo ni uri murio gukira uki ni tondu ni hotithagia mundu guikara uria Ngai endaga. Ngai amurathime tugithie na mbere no tungata. Ndoka kiugo-ini kia aria atheru aria matuanĩirwo nĩ Ngai aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kia ma na kia ũthingu. Nĩ ndoka kiugo-ini kia aria atheru aria mahotanĩirwo nĩ Ngai aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kia ma na kia ũthingu. Aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru moigaga ũrĩa Ngai arenda kugwo. Aya matirĩ ũhinga kana mũku ngoro ciao itherete ta riũa. Aya mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Nĩ ndoka kiugo-ini kia aria atheru aria mahotanĩirwo nĩ Ngai aria matuĩte matua kũrũgama na kiugo kia ma na kia ũthingu. Aya mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. ciao ciaragia ciugo theru
oigaga ũrĩa Ngai arenda kugwo aya matirĩ ũhinga kana mũkuĩ ocitherete ta riũa aya mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. O mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo, na thutha wa mwaka nĩaraiharayagia o ũrĩa Samueli athiaga agĩkũraga. O mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo, na thutha wa mwaka nĩaraiharayagia o ũrĩa Samueli athiaga agĩkũraga. Kĩoneki gĩaku Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo. Kĩoneki gĩaku Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo. O mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo, na thutha wa mwaka nĩaraiharayagia o ũrĩa Samueli athiaga agĩkũraga. Kĩoneki raiharaia Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo. Kĩoneki raiharaia Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo. Na gũkinya kwĩyarĩria kũgemia kanyũmba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ, na nĩmadirikanaga na ngĩkinya kwĩyarĩria kũgemia kanyũmba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ, na mahũa ma rũci nĩ mathaka no maciarĩirwo nĩ mĩigua ĩkũraraka. Na ngĩkinya kwĩyarĩria kũgemia kanyũmba gakwa na mahũa gatuĩke mũciĩ, namo mahũa ma rũci nĩ mathaka no maciarĩirwo nĩ mĩigua ĩmũrarako. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga ndĩ kahũa gaciarĩrĩirwo nĩ mĩigua ĩmũrarako. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga niĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Mũhunjia wanjĩraga mũriũ tiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai, na nĩmadirikanaga kwĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩonekaga. Mũhunjia wanjĩraga mũriũ tiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai, na
nĩ mandirikanaga kwĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩonekaga na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Kĩariragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria akoria Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũrana maithori maya nginya rĩ ngoro yakwa ririkana kĩrĩro kĩariragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria akoria Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũrana maithori maya nginya rĩ na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga niĩ njigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga niĩ njigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga niĩ atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka-inĩ nĩ mũthamaki. Jesũ nĩakorire kĩonje gĩetereire mĩaka mĩingĩ agĩkiuria ngwĩkire atĩa mũthenya ũyũ wa mũthĩ Jesũ nĩakorire kĩonje mĩaka mĩingĩ agĩkiuria ngwĩkire atĩa mũthenya ũyũ wa mũthĩ ũkĩra Ukira rĩu wĩtware oya kĩbarĩ ukira rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware iwetereire mĩaka mĩingĩ Jesũ oke akũrathime mwĩhoko waku ũgathira ũkarigwo ũgwĩka atĩa wetereire mĩaka mĩingĩ Jesũ oke akũrathime mwĩhoko waku ũgathira ũkarigwo ũgwĩka ũkĩra Ukira rĩu wĩtware oya kĩbarĩ ukira rĩu wĩtware oya kĩbarĩ ĩni Jesũ nĩakorire kĩonje gĩetereire mĩaka mĩingĩ agĩkiuria ngwĩkire atĩa mũthenya ũyũ wa mũthĩ Jesũ nĩakorire kĩonje gĩetereire mĩaka mĩingĩ agĩkiuria ngwĩkire atĩa mũthenya ũyũ wa mũthĩ ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ
Ukira rĩu wĩtware Ukira rĩu wĩtware Ukira rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware Ukira rĩu wĩtware Ukira rĩu wĩtware Ukira rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware Ngai ũrĩa wakũrĩa kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe ũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ mabatania nawe Ngai ũrĩa wakũrĩa kwaraganu nowe na wa kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ wabatania nawe onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire nawe ũtũraga hau karia-inĩ wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ itĩrĩria ũigue ni uge wa Jehova oya kĩbarĩ gĩaku nawe tware onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire gĩtige kũmaka amũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyi igũrũ nyamarĩka gwaku ũkamũkinyĩra wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ tũine wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Jesũ wĩ mwega Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria ũrĩ igũrũ roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ Ngai warĩa me muoyo ndũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũthie watongoririe Musa na gĩtu
gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ĩwatongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba na tondũ wĩ mũnene na tondũ wĩ mũnene tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩaku tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩamo na tondũ wĩ mũnene na tondũ wĩ mũnene na tondũ rĩ mũnene na tondũ wĩ mũnene na nĩkĩo rĩ mũiguaga ndũgatũtige. Tũmbũra kanua gaku wĩre Ngai na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga. Ngai ndũkae gũtũtiga ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku ũthaithe Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ. Mũthaithe nĩ tondũ wa kĩgoco kĩngĩgocwo ũtukũ wa ũmũthĩ na nĩgetha wohori waku wonekane. Mũthaithe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũngĩrutĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku mwĩre na tondũ nĩ ũĩ Ngai nĩ mũnene na nĩ mũiguaga. Mũthaithe ndakae gũtũtiga. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We wĩ mũnene na wĩ mũtugi na wĩ mũiguaga mũthĩnjĩri mwega. Ndũtigaga andũ aku na ndũtiganagĩria wĩra wa moko maku. Ndũrĩ watiganĩria wĩra wa moko maku kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ũmbi waku. Ona rĩu kĩgongona kĩama no tũĩ na nĩ tũraiga. Wĩ mũnene na wĩ mũiguaga kĩgongona kĩama. Ndũgatũtige mũthĩnjĩri mũnene. Maũndũ-inĩ mothe twerekereirie na kũrĩ we. Ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thayũ. Ihinda rĩrĩ rĩa ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ twaneana kĩgoco na kũrĩ we mũthamaki wa thayũ. Rwĩmbo rũkũinwo Ngai wa ngai ciothe. Reke ruohore na rũtuange macegera mothe. Reke ruohore na rũtuange mĩguĩ yothe. Reke ruohore na rũthike marima mothe. Reke rwĩmbo rũrĩa rũkũinwo rwa kĩgoco mũthĩnjĩri mũnene ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ rũgocithie rĩtwa rĩaku. Kĩrathimo twĩgwatĩre mũthĩnjĩri naguo ũgoci wothe ũgũcokerere ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũra nĩkĩo tweneana na kũrĩ we mũthĩnjĩri mwega. Tũkiugaga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru tũkĩerekera thĩinĩ wa kĩgoco thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah kĩgoco. Hallelujah. Yes. Tũharĩrie nĩgetha tũgoce Ngai witũ. Mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai Ithe witũ. Nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo.
arĩaga kĩgoco nĩkĩo tũkwenda tũmũgoce we wĩ hau TV-inĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩharĩrĩria weheherie kĩrĩa gĩgũkũhĩnga ũgocere Ngai witũ nĩgetha twambararie Ngai witũ. Aya, wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Ndiwe mwega na ndiwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe ndĩkĩte. Ndiwe mwega na ndiwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe ndĩkĩte. Ngoro ni wekete ndio toate gayo ngoro mwana ndi waereire awetire okewana tawe wekete mwana ndi waereire wekete. Tuine tuge mwana ndi waereire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe ndĩkĩte. Tuine tuge mwana ndi waereire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe ndĩkĩte. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Matinde no mene mene matinde matinde no mene mene matinde matinde no mene mene matinde una mwedo mugari modo muve matinde no mene mene matinde matinde no mene mene matinde matinde no mene mene matinde una mwedo mugari modo muve sa. Matinde matinde tokata matinde matinde tokata matinde una mweja mutheri maundu mo we matinde tokata matinde matinde tokata matinde matinde tokata matinde una mweja mutheri maundu mo vendisa niguo Ngai witũ. Matinde tokaroha matinde matinde tokaroha matinde matinde tokaroha matinde una mweja mutheri maundu mo matinde tokaroha matinde matinde tokaroha matinde matinde tokaroha matinde una mweja mutheri maundu mo vendisa. Matinde tugakana matinde matinde tugakana matinde matinde tugakana matinde una mweja mutheri maundu mo matinde tukatha matinde oi matinde tukatha matinde matinde tukatha matinde
oi mauna mwenda mutheri maundu matuine twathio maya matuine oi matuine twathio maya matuine matuine twathio maya matuine oi kuna mwenda mutheri maundu mutheri sai Nego Ngai witũ atĩ nĩkũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa othe matũire metaĩrĩra Jehova nĩgetha nanangatũrwo nĩ hinya gũtirĩ igothe magaconoka ũiĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie nĩngũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa othe matũire metaĩrĩra Jehova nĩgetha nanangatũrwo nĩ hinya gũtirĩ hingo-inĩ mũgaconoka ũiĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie haya wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Yoria ina aya inyawanga izera oh inyawanga izera Wapishangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Watamania na layo wangai na mwaka ugaruruke. Watamania na layo wangai na mwaka ugaruruke. Kana mwaka, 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 kana mwaka. Korea jeto adia ekaya. Korea gua jeto adia ekaya. Korea gua jeto adia ekaya. Adie akora
thuria kamaonokia athiĩ akora thuria kamarathima aya athiĩ akora tumia kamarathima athiĩ akora tumia kamaonokia guothe ndĩtwathia guothe ndĩtwathia ayayayayaya ni Sayuni kwa baba ni Sayuni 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 oh ni Sayuni kwa baba ni Sayuni ni Sayuni kwa baba ni Sayuni chezea Bwana chezea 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 Bwana chezea sababu yu mwema chezea Bwana chezea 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 Bwana chezea sababu yu mwema oh inua Bwana inua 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 Bwana inua mwema inua Bwana inua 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 Bwana inua sababu mwema bariki Bwana bariki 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 Bwana bariki oh sababu mwema bariki Bwana bariki bariki Bwana bariki sababu mwema ayo inua Bwana inua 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 Bwana inua sababu mwema inua Bwana inua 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 Bwana inua sababu mwema bariki Bwana bariki bariki Bwana bariki sababu mwema wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu reke goco goko Theophilus TV na Murata wa Ngai TV wenda gutukinyira tenyera hau uguo TV-inĩ yaku utwirorere na ukatwirorere twega haya wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu nite Murata mwega unyendete Jehova Ngai Murata kwa na yoga ndasera ero akawa edera ero tuina nikugukumia ndio kana goitari kana tendo nitware akubaba baradio atekumona asine akutoina de Murata mwega unyendete Jehova Ngai Murata kwa na yoga ndasera ero akawa edera tuina nikugukumia ndio kana goitari kana tendo nitware akubaba baradio atekumona asine yaku Mulandelo, Nigo Canari, Ronadema, Aguno Cana, Yakuba, Okava, no Canope, Inande Gogo Gumia, Elia Cana, Itali Canaveno, Etoria Cuba, Baradio, Atecumana, Tinetiaku.
lazima waku Yeni go kumia Yeni agana goitare kana deno Ne tore akubaba ne balario Na jabu mona atine tiaku Nige kolekya kudoge rakanyo modo ayoko nitoina nekogo kumya ni ajana goitari kenadero nitore akubaba ya balario ajabu mona atine tiaku Atere une mwavani Atere utinie tiniere une mwavani Atere utinie dolare une mwavani Oire utinie dolare une mwavani Ile une mwavani Ile utiba ile une mwavani Ile utiba tola ile une mwavani Wapisha kwa vigegere kwa Bwana Yesu Yere utinie tiniere une mwavani Ile utinie tiniere une mwavani Ay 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 Israeli magina Jordani Akerigalo era Jordani Ekukwale na itora de Jericho Narito ilio narudi koronebe Narito ilio narudi koronebe Oiro di koroare alonene wa Jericho Oiro kemamoka Eina de wa munene waita Oiro kemamoka Nina de oga munanda waita Oye Giovanni alire modo anundi Itoralele nedere anete Magoine makuja twatia guaya Mera ure ove kuada Oye mera ure ove kuada Oye dikaro ale alonene wa Jericho Mamoka Nina de oba munene waita Diole tambo de babele Makareva tatuna kana Atano tina tanato Dewana Oye wamuada Deuga keonania Oye dikoro wale alunene wa Jericho Oye kemamoka Eina deuga munene waita Oye kemamoka Imeina de oba munene waita
Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Ay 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 ay. Tuthakire Ngai witũ hanini kanitha. Ate oyo nĩ Ngai wa magegania. Oyo nĩ Ngai wa magegania. Ya oyo nĩ Ngai wa magegania. Oine tũmũinĩre nĩ tondũ nĩ Ngai. Ya oyo nĩ Ngai wa magegania. Nĩire cia Ngai, nĩirio kĩgotanĩire cia Ngai, nĩirio kĩgotanĩire cia Ngai, nĩirio kĩgotanĩire cia Ngai, nĩirio. Athuri tũmũrugĩre, nĩirio kĩgotanĩire cia Ngai, athuri tũmũrugĩre, nĩirio kĩgotanĩire cia Ngai, nĩirio. Anake tũmũrugĩre, nĩirio kĩgotanĩire cia Ngai, anake tũmũrugĩre, nĩirio kĩgotanĩire cia Ngai, nĩirio. Aya, wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Ay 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 ay. Inua Yesu, inua. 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 Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Gĩthima kĩa maĩ ma muoyo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda, mũrito-inĩ mũrito ũrĩa wa Daudi, nĩ hatherũku gĩthima kĩa maĩ muoyo mbiri mbiri rai rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete mbiri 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 rai rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Nĩ Jesũ witũ waigire rĩo kanyua maĩ marĩa kũmũhanda kanyota ũrĩ ũrĩ ngoro-inĩ yake kũrĩ therũka njũĩ cia maĩ maĩ matarĩ atĩ mbiri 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 rai rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete mbiri mbiri rai rai gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Nĩ Paulo na Sila marĩ Korotoro ĩrangwekei ũkana rwĩmbo-inĩ ruo Sila marĩ Korotoro ĩrangwekei gũcoka itũmũinĩre marĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya Ngai itũmũinĩre igũrũ rĩa mahinya.
Daudi wainĩire Ngai mũgambo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ringa ũcio nĩ Daudi nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ringa Ngai tũmũinĩre igũrũ rĩa mainyo Ngai tũmũinĩre igũrũ rĩa mainya Burigana ya mera kaeta no que me homo que ataque la burigana de que ataque o va caí como inele guru de maina la burigana de mera caeta no que me homo que ataque la burigana que me homo que ataque o va caí como inele igoro de maina caí como inele igoro de maina Vito oye verde dame te canua na maria la mate te dia aquí nada male o tenia queñu nadie me adore oye verde dame te canua na maria la mate te dia aquí nada male o tenia queñu nadie me adore que tu ole ole que tu ole que tu que maka ale gira que to bere ako adone ako ni no dige maka vera kala ale que to ole la ole la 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 que to kanitha mutharu ni wetereirwo utuike ta muhiki kuri iguru kumeria andu kamaka ira tore ole gitwe olela olela gitwe olela olela gitwe olela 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 Jesu Vito oye moda nyore monana delira elia akuwe kinya de totoke oriane aria koine aku totoke kumadani mole oye moda nyore monana akuwe kinya de totoke oriane aria koine aku totoke kumadani mole oye na toira de mera mira toa iguru de meike
Oienenie mwathani wanyu ũrĩa ũtetĩkagia arĩa matetĩkagia maingĩ mwaki-inĩ nao arĩa metĩkagia mwana guoyo kĩũngano-inĩ kĩa wagaatu andũ ndatũira ndĩmwĩra ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie ũndũ ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ ĩratũ ya igũrũ nĩ mĩige. Oye akora mutumia aitaga maĩ wathani akĩmuoya maĩ ma kũnyua mutumia akĩmwĩra ndĩmuoya ũndi na nĩ mũtamaria ũtu oye ndatũire ndĩmwĩra ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie ũndũ ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ ĩratũ ya igũrũ nĩ mĩige. Sayuni netoina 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 sayuni. Athuri akanira inyue mũhonokete ũkai mwĩnawe thĩinĩ Ngai witũ athuri akanira inyue mũhonokete ũkai mwĩnawe thĩinĩ Ngai witũ thĩinĩ Sayuni netoina sayuni netoina sayuni netoina sayuni netoina sayuni netoina sayuni. Kanitha inyue mũhonokete ũkai mwĩnawe ndo yatumia kanitha inyue mũhonokete ũkai mwĩnawe ndo nĩtũina Sayuni nĩtũina Sayuni tũrũge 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 Sayuni Sayuni. Ay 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 Gaivito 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 wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ay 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 de morata muega uñadete Jehova Ngai morata kwa na yo nada será ero apaga edera ira toina de gogo kumia ni akana veitare kana dero etore akuba varia bario atia kumona atine tiaku aya njĩra Ngai ũtangĩgera ũngĩhũta kũhegio rĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke ũterera toro iria wĩthurĩire ithe ndũtũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa.
Mwire jira kayura kera Oge oka kwe jure mukwe oti Duwa ine na eke na ine no oke Uterera kora iria edhure Atena githe no tomire yurure onye Samaria kwengara Akaroeka kwelira Simami kwa mwatumia aliwa Ndioka kwa bararia nduroranagia undu aciarirwo kuna ciarirwo ndu arerirwo tathomete nginyaku ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra ithe ndatumire ihuru rĩũnie Elija Samaria kwĩng'aragu na karũĩ ka mwĩrire athiĩ ithandĩkwo mũtumia wa thĩ ĩmuĩ ithe ndatumire ihuru rĩũnie Samaria kwengara Enienda karũĩka mwĩrire athiĩ ithandĩkwo mũtumia wa thĩ wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu aya wapi makofi ya Yesu Inua Yesu makofi twende Inua Yesu inua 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 Bariki Yesu bariki Bariki Yesu bariki Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Hallelujah Ndateire tana waerikana woyoya na iromo nĩgũgũthaitha rũciakwa cianyona gĩcikanjũria kayũrokagĩra ndinaite niĩ ndateire tana waerikana woyoya na iromo nĩgũgũthaitha rũciakwa cianyona gĩcikanjũria kayũrokagĩra ndinaite nĩkĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka Wanirikanĩire kuga Ĩni Manueli wa Ngai Nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka Wanirikanĩire kuga nĩ wega Manueli wa Ngai Nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga Namo mathaithana marĩa ndanathaithana Ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ Koguo ndianatuĩka kĩrĩa Nĩkĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka Wanirikanĩire kuga nĩ wega Manueli wa Ngai Nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu Nakuonjororia kuingi ruria kuingi Natuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina Na ndirenda noga nĩgũkũmatha Nawe Jehova njire ũkĩndirika Niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka Wanirikanĩire kuga nĩ wega Manueli wa Ngai Nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga Nakĩo gĩtũngano gĩkĩ gakwa na baba Ndakĩheire rĩtwa ngĩgĩta Ciro Nĩho riri wakwa oimire Mĩtheko yakwa yoimire andũ Nakĩo gĩtũngano gĩkĩ gakwa na baba Ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Ciro Nĩho riri wakwa oimire Mĩtheko yakwa yoimire andũ Nĩkĩ ndingĩriganĩrwo Wanirikanĩire Manueli wa Ngai Nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga niĩ ndingĩriganĩrwo Wanirikanĩire kuga nĩ wega Manueli wa Ngai Nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka Njĩra-inĩ ciaku Ngai Nĩkũhoota mũthamaki Ũrĩa baba wĩkĩte Mawĩko makũgegania Igongona rĩrĩa ngũruta Gĩtĩkĩrĩke harĩ we
tondu ũretĩkĩrĩka indo ciothe nĩguo. Haleluya. Haleluya. Wapi sangwe kwa Yesu. Inde cia kugai nĩkũgoca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte marĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke tondũ ũretĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnĩguo. Haleluya. Haleluya. Mũthiro wokire nĩwaiguire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha ũkũgocithagie nĩrĩkũgocaga rũcinĩ ngakoinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ nĩguo. Haleluya. Wapi sangwe kwa Yesu, shangilia Yesu. Haleluya. Mwĩre nĩ wega no mwĩre ũũ nĩguo ũrĩmũinagĩra nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa rĩrekeire gũthiĩ na mbere ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wĩtagwo ũmũthĩ ũgũtũũra tumũra kanua gaku mwĩre ĩra Ngai ereke igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yake neana ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ mbere-inĩ ya Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na nĩgetha igongona rĩrĩa ũkũrutĩrwo rĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ ya Ngai tumũra kanua gaku ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ tondũ igũrũ nĩrĩkwanĩrĩirie na nĩgetha rĩthikĩrĩrie mũthamaki wa thayũ na mũthamaki wa riri twĩ nja-inĩ ciaku na twĩ mbere-inĩ ciaku Mwathani o tũkĩriragĩria baba wona watuohora na watũhotanĩra ũrĩa tũrĩ kũinagĩra na ũrĩa tũrĩ kwaragĩrĩria gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ mũthĩnjĩri mũnene rĩa ũthĩnjĩri waku mũthamaki wa thamaki twaneana ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ mahinda-inĩ na mathaa maya Mwathani ũmwĩke maũndũ mega na ma ũtugi mũhotanĩre Ngai wa Ngai ciothe nyita meciria make nyita ngoro yake nyita mwĩrĩ wake nyita moko make nyita kanua gake nyita magũrũ make agĩgũtungata ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno ũmũkũmĩre mũthamaki wa thamaki mahinya mothe na mothamaki mothe marĩa mangĩrehe mĩnoga mwĩrĩ-inĩ marĩa mangĩrehe mĩnoga meciria-inĩ marĩa mangĩrehe mĩnoga moko-inĩ nĩgetha rĩrĩa gũkwambarĩria moko ithe witũ igongona rĩtigetĩkĩrĩke twamũneana na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki ũmũrĩithie ũmũtungatĩre na ũmũmenyerere nĩ tondũ nĩwe Ngai kĩgongona kĩama
nĩ wamũrire mũthenya wa ũmũthĩ na wa ũtheria kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha akorwo hamwe na rũũru rwaku arũrĩithia akĩrwerekagĩria kũrĩa ũkwenda agũthĩnjĩre ũthĩnjĩri ũrĩa ũkwenda ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthĩnjĩri mũnene kenyitithania rũrĩmĩ rwake na igũrũ rĩa gatatũ kĩgongona kĩama nĩgetha wĩkĩre ciugo thĩinĩ wa kanua gake nĩgetha wĩkĩre rwario rwerũ thĩinĩ wa kanua gake nĩgetha wĩkĩre ũgoci mwerũ thĩinĩ wa kanua gake ũiyũrĩtio nĩ roho waku mũtheru na hinya wa ũhotani waku na ũthamaki wa matu-inĩ ithaa rĩrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũrorio nĩ ndungata ciaku Mwathani o mũndũ ũrĩa aragũtumũra agĩkũhoya nĩ tondũ wa ndungata yaku Mwathani nĩguo Baba witũ twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ciaku na gũtwĩkĩrĩka nja-inĩ ciaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ o ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũtũrĩte kĩgĩe nake mũthenya wa ũmũthĩ gĩa nake ndagĩka ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twarĩkia gũcokia ngatho. Thank you, Lord. Ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire we Ngai kĩgongona kĩama. Thayũ waku nĩ ũtũkinyĩrĩire Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe gũtongorio nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Njiguĩrĩra tha ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na arĩa waiguĩrĩra tha nĩ ũtwaranaga nao no kameka maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV ona mwena-inĩ wa YouTube. Othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo na arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Watũhe mũthenya wa gũka kwambararia rĩtwa rĩaku, kũgoca rĩtwa rĩaku, ona kuga wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jesu kĩgongona kĩama. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wambanĩrĩirie naguo. Na hau ũkinyĩtie arĩa matungatĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtukũ wa kĩrathimo. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtukũ wa magegania. Nĩ thengio nĩ gũthura andũ arĩa mekũrara meiguĩte. Jehova arĩa mekũrara kĩgongona-inĩ gĩaku. Reke mwaki ũyũ ndũkanacenjanio na ndũkanahore. Reke kĩgongona-inĩ tũtikanakie mwaki wa kũngĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ngai cia Baali ti citũ. Ngai cia mĩhianano nĩ twacikana. Ngai cia mũhuro wa riũa iria itaiguaga na iria itaragia ti citũ. We wĩ Ngai waragia na Ngai ũtũthikagĩrĩria. Ngai iria ciendete gũtũgĩrio na gũtĩo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ mũhuro wa riũa icio ti Ngai citũ. Ngai witũ nĩ tũkwĩnyihagĩria na tũgakwambararia mũno. Nĩ tondũ nĩ ũbataire kwambarario na gũtũgĩrio na gũtĩo. Ngai ici itahonanagia ti citũ. Ngai ici itarĩ tha ti citũ. Ngai ici itarĩ cia mairingaga ti citũ. Ngai ici cia mwĩtĩo ti citũ. Ngai witũ nĩ mũtheru. Ngai witũ nĩ mũtheru. Ngai witũ nĩ mũtheru. Ngai ici itarĩ tha ti citũ. Nĩ twakararia ngai ici itarĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ici cia ũiru ti citũ. Ngai cia kwananga ti citũ. Ngai cia ũiru ti ngai citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩama. Ngai cia mawaganu ti citũ. Ngai cia ũmaraya na ũtharia na ũici na ũragani ti citũ. Ngai cia gũcumĩkĩra na gũtunyana ti citũ.
ngai cia kũiguĩra wĩra waku ũiru icio ti ngai citũ, nĩ twacikararia tũiga ngai cia mĩhianano ti citũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra ti itherũ ngai icio ti citũ. Ngai witũ twoiga we wĩ ngai witũ tondũ wĩ mũtheru, wĩ ngai witũ tondũ wĩ mũigua tha, wĩ ngai witũ tondũ wĩ mũhotani, wĩ ngai witũ tondũ nĩ ũhonanagia, wĩ ngai witũ tondũ nĩ ũiguanagĩra tha, wĩ ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũrutaga rebo-inĩ ĩrĩa tũrĩ ũgatũtwara rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ ũtũrutaga riri-inĩ ũrĩa tũrĩ ũgatũtwara riri-inĩ ũcio ũngĩ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ũguo ngai witũ nĩ atũkũrĩtie, ngai witũ nĩ atũkũragia, ngai witũ nĩ atũrathimaga, ngai witũ nĩ atwĩkaga maũndũ mega, ngai ũrĩa wĩ witũ nĩ atũhonagia, ngai ũrĩa wĩ witũ nĩ atũrathimaga, ngai ũrĩa wĩ witũ nĩ atũiguagĩra tha, ngai ũrĩa wĩ witũ nĩwe twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga ũcio nĩwe ngai witũ ũrĩa twĩhokeire mũthenya ũyũ nĩgetha twambararia rĩtwa rĩake itheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we nĩwe ngai witũ tondũ nĩ ũtũnyitĩire ciana, nĩ ũtũnyitĩire athuri na atumia, nĩ ũtũnyitĩrĩire wĩra-inĩ waku, nĩ ũtũnyitĩrĩire biacara-inĩ citũ, nĩ ũtũnyitĩrĩire mawĩra-inĩ maitũ. Ũguo we nĩwe ngai witũ, we nĩwe ngai ũrĩa twatambũra, we nĩwe ngai ũrĩa twainamĩrĩra, we nĩwe ngai ũrĩa twanenehia twoiga wĩ mũtheru Ngai, we nĩwe ngai witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe ngai witũ, ngai ũtarĩ maheni, ngai ũtarĩ ũhinga, ngai ũhũthagĩra kĩhoto, ũyũ ngai ũtũthikagĩrĩria nĩwe ngai witũ. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ we nĩwe ngai witũ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ũyũ nĩwe ngai wakwa. O mũndũ nĩ arute ũira wa ngoro yake oige ũyũ nĩwe ngai wakwa. Ũyũ nĩwe ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, ũyũ nĩwe ngai ũrĩa tũkũnenehi, ũyũ nĩwe ngai ũrĩa tũkwambararia, ũyũ nĩwe ngai ũrĩa tũkũgoca. Ũyũ nĩwe ngai ũrĩa tũkũinĩra, ũyũ nĩwe ngai ũrĩa tũkũhunjia na tũkũgoca tondũ ũyũ nĩwe ngai witũ. Rĩtwa rĩa ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ nĩwe ngai ũrĩa tũhotithagia kwaria kiugo gĩake, ũyũ nĩwe ngai ũrĩa tũkwĩnyihĩria mũno. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe ngai, we nĩwe ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka, we nĩwe ũtũgarũrĩire mĩtũrĩre, we nĩwe ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ ngai nĩwe ngai witũ, ũyũ nĩwe ũgirĩtie tũkorwo twĩ kaburi-inĩ, ũyũ nĩwe ũgirĩtie tũkorwo twĩ gĩkuũ-inĩ, ũyũ nĩwe ũtũhonoketie. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga ũyũ nĩwe ngai ũrĩa ũgirĩtie tũkue, ũyũ nĩwe ngai ũrĩa ũgirĩtie tũcemanie na gĩkuũ, ũyũ nĩwe ngai ũrĩa ũgirĩtie tũthiĩ ũkiri-inĩ. Kĩrĩndĩ no kĩĩrirĩrie tũkorwo tũrĩ ũkiri-inĩ, thũ citũ no ciĩrirĩrie tũkorwo tũrĩ ũkiri-inĩ, no ũyũ ngai witũ nĩ agirĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aingĩ twanatũmwo wondi ngai ũyũ akagiria, aingĩ twanaikĩrio mĩtino ngai ũyũ akagiria, aingĩ twanathĩrĩrio mũthiro ngai ũyũ akagiria, aingĩ twanathinĩkanio ngai ũyũ akagiria. Ũyũ nĩwe ngai ũrĩa tũgũtungata, no ũyũ nĩwe ngai ũrĩa tũkwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we nĩwe ngai, we nĩwe ngai, we nĩwe ngai. Mĩaramano nĩwe ũheanaga, ũtugi waku nĩwe ũrekagĩrĩria, hinya waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa riri waku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mũrungu ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. We wĩ ngai ũtanyararĩkaga,
wĩ Ngai ũtangĩmeneka, wĩ Ngai ũtangĩthũrwo nĩ mũndũ, nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria mũno na tũgakwambararia mũno, tondũ ti itherũ we nĩwe Ngai. Thank you, Lord. We nĩwe Ngai. Thank you, Lord. O harĩa mũndũ arĩ nĩ atumũre kanua gake oige ũyũ nĩwe Ngai. Wĩ muoyo tondũ wa Ngai ũyũ, wĩ na hinya tondũ wa Ngai ũyũ, wĩ na ũgima wa mwĩrĩ tondũ wa Ngai ũyũ, ũhonetio nĩ Ngai ũyũ, ũrathimĩtwo nĩ Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ti itherũ ũyũ nĩwe Ngai. Thank you, Lord. We nĩwe Ngai. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte, gĩthomithia arĩa atheru, arĩa me thĩinĩ wa ma, o ta ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ. Rũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna, nĩ njũĩ nĩ mwaigui. Mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩkai njamba, rũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ, mwena ũrũmwe na ũcamba, andũ macoka thutha. Rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe mũreire, thĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha, matiga Ngai wao. O rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi, Ngai rĩao no mwaki. Ona to acio aiki, mũndũ wothe ũrĩa mwĩyia, Ngai rĩake no mwaki. Oneka atĩa kana atĩa, arĩkia kuma thĩ no, Ngai rĩake no mwaki. Jerusalemu njerũ, mũciĩ wa baba witũ, ũrĩa mwathani oire, nĩathiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga, ngoro cia andũ arĩa atheru. Mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ, na nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga etereire. Nĩkĩo ndainire thĩna na ngĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ. Rĩrĩa thĩ yamenyire nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo, ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie gũtigĩrĩra ihenya. Notigwo iwegarata njerekeire muoyo-inĩ, Jerusalemu njerũ, gũtirĩ kĩndũ kwenda kiumanĩte na thĩna, na igai rĩa muoyo. Karumbeta kamũico ke hakuhĩ kũhuhwo, mũndũ nĩagacĩra aikare thĩinĩ wa ma, Mwathani nĩacokete gũcirithia thĩ yothe. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte, gĩthomithia arĩa atheru, arĩa me thĩinĩ wa ma, o ta ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. Rũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna, nĩ njũĩ nĩ mwaiguire. Mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje, tuĩkai njamba cia ma. Rũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ, mwena ũrũmwe na ũcamba, andũ macoka thutha. Rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe mũhoreirie, thĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha, magatiga Ngai wao. O rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi, Ngai rĩao no mwaki. Ona to acio aiki, mũndũ wa
oneka thĩna kana thĩa arĩkia kuma thĩna igai rĩake no mwaki Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani oigire nĩathiĩ gũthondeka andũ ao ikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa tũraya yetereire nĩkĩo ndoimire thĩna na gĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ rĩrĩa thĩ yamenyire nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo koma naguo thĩ yambĩrĩirie gũtiĩrĩra igenyo njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ gũtirĩ kĩndũ kwenda kiumanĩte na thĩna ndĩna igai kwa baba arubeta akamũica kĩakuĩ kũu mũndũ nĩaracina ndare thĩinĩ wa Mwathani nĩacokete gũcirithia rĩothe ndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo koma naguo thĩ yambĩrĩirie gũtiĩrĩra igenyo tigwo iwega rata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ gũtirĩ kĩndũ kwenda kiumanĩte na thĩna ndĩna igai rĩa muoyo gũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na rĩaremi Ngai rĩao no mwaki ona to acio aiki mũndũ wothe ũrĩa mũiya igai rĩake no mwaki oneka atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩna igai rĩake no mwaki thigari cia Jesu mena ũrũmwe na ũcamba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ gũthoma muoyo-inĩ rũgendo nĩ rwa thĩna nĩ rwa mathĩna nĩnjũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ mũtuĩke ciothe tuĩkai njamba cia ma njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ gũtirĩ kĩndũ kwenda kiumanĩte na thĩna ndĩna igai rĩa muoyo rĩrĩa thĩ yamenyire nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo koma naguo thĩ yambĩrĩirie gũtiĩrĩra igenyo ndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo koma naguo thĩ yambĩrĩirie gũtiĩrĩra igenyo Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani oigire nĩathiĩ gũthondeka andũ ao ikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa tũraya yetereire nĩkĩo ndoimire thĩna na gĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ rũgendo nĩ rwa thĩna nĩ rwa mathĩna nĩnjũĩ nĩ mwaiguire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke ciothe tuĩkai njamba cia ma thigari cia Jesu mena ũrũmwe na ũcamba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoyo mũhoreire na kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao o rĩrĩa moĩ wega iguoya na rĩaremi Ngai
Mũndũ wothe ũrĩa mwĩria igai rĩake no mwaki. Oneka atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩno igai rĩake no mwaki. Rũgamai na hinya Na thigari cia Jesũ mwĩna ũrũmwe no Baba. Andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoye mũhoreire. Ũcio nĩguo njũĩ Na nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga yetereire. Nĩkĩo ndaimire thĩna na ngĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ. rĩrĩa ndĩamenyire Nĩndakararia watho wa mũthamaki wa ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra ihenya. rĩrĩa ndĩamenyire Nĩndakararia watho wa mũthamaki wa ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra ihenya. gĩthomo nĩ kĩnene Kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa atheru, arĩa me thĩinĩ wa ma, o ta ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. rũgendo nĩ rwa thĩna Rũrũ nĩ rwa mathĩna nĩnjũĩ nĩ mwaiguire. Mũtigethigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje tũtaitamba cia ma. rũgamai na hinya Na thigari cia Jesũ mwĩna ũrũmwe no Baba. Andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoye mũhoreire. Nĩmetia nĩ andũ arĩa Megũcoka na thutha magatiga Ngai wao, o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki. ona acio aiki Mũndũ wothe ũrĩa mwĩria igai rĩake no mwaki. Oneka atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩno igai rĩake no mwaki. Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani oigire Nĩathiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru. mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ Na nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga yetereire. nĩkĩo ndaimire thĩna na ngĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ. rĩrĩa ndĩamenyire Nĩndakararia watho wa mũthamaki wa ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra ihenya. nyotigwo iwega na ta nyerekeire kwaya-inĩ Jerusalemu njerũ, gũtirĩ kĩndũ ngwenda kiumanĩte na thĩno, ndĩna igai rĩa muoyo. karumbeta ka mũico Gakuĩtwo ũguo, o mũndũ nĩaracĩria aikare thĩinĩ wa ma. Mwathani nĩacokete gũcirithia thĩ yothe. rĩrĩa ndĩamenyire Nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra ihenya. rĩrĩa ndĩamenyire Nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra ihenya. ndĩnakĩeha nĩ andũ arĩa Megũcoka na thutha magatiga Ngai wao, o rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki. mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na Na nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga yetereire. Nĩkĩo ndaimire thĩno na ngĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ. rĩrĩa ndĩamenyire Nĩndakararia watho wa mũthamaki wa ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra
ũrĩa ndũraga nĩ thĩinĩ wa ũrĩa ma. Rũgendo nĩ rwa thĩna, Rũgendo nĩ rwa mathĩna, nĩ njũĩ nĩ mwaiguire mũtiĩtigĩre thĩ, na mũtuĩke coke tũkaitamba ciama. rũgamai na hinya Thigari cia Jesũ kwĩna ũrũmwe na ũcamba. Andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe mũũrĩire. thĩna kĩeha nĩ andũ arĩa Gũcoka na thutha magathiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa anene Ngai rĩao no mwaki. igoi wega rata Njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ, gũtirĩ kĩndũ kwenda kiumanĩte na thĩna, ndĩna igai rĩa muoyo. gĩthomo nĩ kĩnene Kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia kĩrĩa theru arĩa me thĩinĩ wa ma, ta ũrĩa ndũraga nĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. rĩrĩa thĩ yamenyire Nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo, ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie gũtiĩrĩra igenyo. rĩrĩa thĩ yamenyire Nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo, ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie gũtiĩrĩra igenyo. thĩna kĩeha nĩ andũ arĩa Gũcoka na thutha magatiga Ngai wao, rĩrĩa moĩ wega iguoya na arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki. Jerusalemu njerũ Mũciĩ wa Baba witũ ũrĩa mwathani nĩathiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru. mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na Nĩguo ngoro yakwa tũraga etereire, Gũtirĩ kĩndũ kwenda kiumanĩte na thĩna, ndĩna igai mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa tũraga etereire. Gĩkĩondoini ĩno nĩ kĩrezi gĩa kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ. Thank you Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, twagũtũũgĩria mũno Ngai, twakũnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ hinya, tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ maũndũ-inĩ mothe. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ũtukũ wa ũmũthĩ twoiga nĩ ũrĩ hinya, tũgĩũkĩrĩra mothamaki mothe ma nduma, tũgĩũkĩrĩra ma roho mothe ma ndamathia, tũgĩũkĩrĩra ma hinya mothe ma caitani, magongona mothe mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, marĩa mararutirwo tũburi-inĩ, marĩa mararutirwo rungu rwa iria, marĩa mararutirwo nyũmba-inĩ cia Illuminati, nyũmba-inĩ cia members only, tuoka kinyume na magongona manyu. Ona ithuĩ twĩha tũkĩambararia igongona rĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩrĩ na hinya, thakame ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti. Twambararia igongona rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twambararia igongona rĩa thakame na twanĩrĩra twoiga nĩ rĩtĩkĩrĩku, nĩ rĩtĩkĩrĩku. Igongona rĩa thakame nĩ rĩtĩkĩrĩku, nĩ rĩtuohorete, nĩ rĩrĩ na hinya, nĩ rĩrĩ na ũhoti, na nĩ tũrĩ na ũira tũnua-inĩ twitũ wa gũtoria ndamathia atĩ Jesu nĩ mũthamaki, Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, Jesu aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩwe mũthamaki wa thamaki, nĩwe mũnene wa nene. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we nĩwe mũthamaki. Twakwambararia mũno twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe Ngai witũ.
twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũhonokio witũ, we nĩwe ũhonio witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũtonga witũ. Tuoiga we mũtheru, tuoiga we mũtheru, tuoiga we mũtheru Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twakũnenehia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Thĩ yamenya nĩ twataũkwo nĩ ũthamaki wa nduma ũrĩa ũtariĩ, yambĩrĩirie gũtũũkĩrĩra na gũtuorota na gũtũigĩrĩra igenyo. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtuohorete Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhonetie meciria maitũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhonetie ngoro citũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhonetie mĩĩrĩ ĩno itũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete thayũ. Ndaria thayũ meciria-inĩ manyu, ndaria thayũ ngoro-inĩ cianyu, ndaria thayũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndaria thayũ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ndaria thayũ meciria-inĩ maitũ, ndaria thayũ, ndaria thayũ, ndaria thayũ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ona igũrũ rĩa ũruti wa wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndaria thayũ igũrũ rĩa arĩa maratwĩrorera, arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV. Ndaria thayũ igũrũ rĩanyu. We mũthuri ũyũ wĩ mũrata-inĩ wa Ngai TV, ndaria thayũ wĩ hau ũrĩ. We mũtumia ũyũ ndakwarĩria thayũ, we mwanake ũyũ ndakwarĩria thayũ, we mwana mũnyinyi ndakwarĩria thayũ. Inyuothe ndamwarĩria thayũ. Arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, ndamwarĩria thayũ, ndamwĩtĩria thayũ, ndamwĩtĩria thayũ. We wĩ gĩtanda-inĩ nĩ mĩrimũ, ndagwĩtĩria thayũ, na thayũ ũcio kũrute gĩtanda-inĩ, thayũ ũcio kũrute mũrimũ-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaria thayũ igũrũ rĩa andũ othe arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, ndaria thayũ igũrũ rĩanyu. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ndaria thayũ wa Ngai, ndaria thayũ, ndaria thayũ. O harĩa mũndũ arĩ ndaria thayũ, ona arĩa tũgomanĩte ndaria thayũ, arĩa twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ndaria thayũ igũrũ rĩa mĩthiĩre na miumagarĩre, igũrũ rĩa mĩĩkĩre ya maũndũ, ndaria thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thayũ wa Ngai nĩguo ndaria, ndaria thayũ wa Ngai. Arĩa mahatĩrĩrĩkĩte ndaria thayũ, arĩa hinyĩrĩrie ndaria thayũ, arĩa thinĩkanie ndaria thayũ, arĩa matunyĩtwo indo ciao ndaria thayũ. Thayũ wa Ngai nĩguo ndaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twambararia moko maitũ na igũrũ twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twaria thayũ wa Ngai witũ, twaria thayũ wa mwene hinya, twaria thayũ wa mwene ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twaria thayũ wa Jesu witũ, twaria thayũ wa ũhotani. Arĩa othe arwaru ndaria thayũ, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria thayũ. Ndamwarahũra itanda-inĩ cia thibitarĩ, ndamwathĩrĩria gũcoka mĩciĩ yanyu mwĩna thayũ wa ũhonio, mwĩna hinya wa Ngai, mwĩna ũtorania wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Biacara-inĩ cianyu ndaria thayũ, mawĩra-inĩ manyu ndaria thayũ, miumagarĩre-inĩ na mĩhũndũkĩre-inĩ ndaria thayũ. Ndĩmũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩwe Ngai ũrĩa we. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio mwene ũhotani, nĩ thengio gatũrũme keriri, nĩ thengio Ngai mwene thayũ, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwĩhokeku, nĩ thengio Ngai mwene gĩkeno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai mwagĩrĩru. Thank you Lord. Ti-itherũ we nĩwe Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Twaria thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Thank you Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga. Ti theru wewe Ngai. Thank you, Ngai. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ Roho nĩegũtwenda mwaki ũkirie gũitĩka ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti Ainye ciana cia thamaki wa Yesu mũikare twĩkũraine ikumakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua kũmakio nĩ kĩũria Roho nĩanyandĩkaga kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Yesu mũikare twĩkũraine ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa wĩirie na mbere ũmakio nĩ ũrĩa wĩtie hinya Roho akwamũra kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Yesu mũikare twĩkũraine Nĩũtharia wiki na ũici ona ti kũrarana Umena mũndũ na maitho ona ihenya na mũku kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Yesu mũikare twĩkũraine andũ arĩa marĩ na Roho amwe nĩmegarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Yesu mũikare twĩkũraine Saitani akerwo nĩeyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake nĩrorerera tũrũme tũrĩe kũinĩrwo nĩ ngiri kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Yesu mũikare twĩkũraine Nĩũtharia wiki na ũici ona ti kũrarana umena mũndũ na maitho ona ihenya na mũku kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Yesu mũikare twĩkũraine ikumakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua ũmakio nĩ kĩũria Roho
ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũrũ-inĩ. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩmegarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka kũiguana matũnie na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũrũ-inĩ. Saitani akerwo nĩeyũmbe Mũrĩmo ũrĩa na andũ ake mĩrorere atũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri na matũniĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũrũ-inĩ. Saitani akerwo nĩeyũmbe Mũrĩmo ũrĩa na andũ ake mĩrorere atũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri kũigua na matũniĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie ũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũrũ-inĩ. Amen, amen, amen. Tageithia mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre mwana wa ũthamaki wa Jesũ ũikare wĩ kũũra-inĩ tondũ nduma nĩ ĩroka. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre mwana wa ũthamaki ũikare wĩ kũũra-inĩ tondũ nduma nĩ ĩroka. Geithia mũndũ ũngĩ wa gatatũ ũmwĩre we wĩ wa ũthamaki, bata nĩ ũikare wĩ kũũra-inĩ tondũ nduma nĩ ĩroka. Na ndũkendio thamaki na ndũkendio rigithathi, we wĩ wa ũthamaki. Ambarĩrĩriai moko andũ arĩa marĩ TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, mũmere inyuĩ mũrĩ andũ a ũthamaki, mũikare mwĩkũũra-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambarĩrĩriai moko arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa othe tũnyitanagĩra nao, arata Ngai, mũmere inyuĩ mũrĩ ciana cia ũthamaki, mũikare mwĩkũũra-inĩ tondũ nduma nĩ ĩroka. Mwathani arogocwo. Tũkĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ na ũikare thĩ na ũikarĩre itĩ ici cia haha mbere. Thati ciakwa nĩ ũrona hatirĩ mũndũ ũikarĩte, ũikarĩre ho, ũikarĩre itĩ ici cia haha mbere. Na nĩ mũgeririe mũno mũno gũka keca ya mahoya, Ngai amũrathime na mwĩke wega, one mũihũrie itĩ icio. Ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩre, wage gũgĩikarĩra wakorwo ndũrĩ na thĩna wa muonere wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Na andũ mataratondoira maitho, ndĩroiga gĩtĩ kĩu, angĩkorwo ndũratondora kuona gĩtĩ kĩu kĩ mbere yaku ndũkareke gĩikarĩrwo nĩ mũndũ, nĩwe wetereirwo ũikarĩra. Angĩkorwo ndũratondoira kuona, ndũrĩ na thĩna wa maitho, ndũrĩ na thĩna wa gwathĩka, angĩkorwo ndũrũngũragĩrwo nĩ gwathĩka thĩka. Bwana asifiwe sana. Ĩni ndĩrona nĩ mwahorera, mwena kũrĩa thutha nĩ mũkunyanganaga mũno na gũkinyana. Rĩu haha nĩnguona mũndũ agĩikia kũgũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani,
na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu, na nĩ wega nĩ tondũ woguo mũkire keca-inĩ ya kĩgoco. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ, no we nĩ ũtiganire na maũndũ macio woka kũmathia kĩrĩra kĩa Ngai. Kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩrĩ thogora wakĩo. Ũrutani ũyũ nĩ ũrĩ thogora waguo, na tarĩu ũcio nĩ thogora ũrĩhire ũkĩrĩte mbeca. Gũte toro waku ũcio nĩ thogora, na no wone tondũ ũcio ta hatarĩ handũ ũrekondagwo, nĩ ũrekondagwo na ũkaigwo, nĩgetha hĩndĩ ya kĩririkano yakinya ũkaririkanwo. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa ũrĩririkanwo nĩ Ngai akũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai angĩkũiguĩrĩra tha atũmaga maũndũ manene mekĩke. Ngai angĩkũiguĩrĩra tha nĩ gũkũhonia kũhonagia. Ngai angĩkũiguĩrĩra tha nĩ gũkũriũkia kũriũkagia. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Angĩkũiguĩrĩra tha ta ũrĩa aiguĩrĩire mũtumia ũrĩa woiraga akĩhona. Ngai angĩkũiguĩrĩra tha ndagĩka-inĩ ĩno, ona mũtũrĩre waku nĩ wacenjia. Na tondũ nĩ akũiguĩrĩire tha agakwĩhokera ithaa rĩrĩ gũkorwo wĩho, gĩtĩkĩre mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ndirenda kwaria kiugo kĩhũthũ mũno, no nĩ kĩritũ na nĩ kiugo njarĩtie mũno, na ti handũ hangĩ itarĩ ingĩthoma. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩ kũndũ kũingĩ mũno ingĩthoma, no ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 17:655. Na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũhũthũ mũno. Na nĩ ndĩwarangĩtie rĩu maita matiratarĩka marĩa njarĩtie ũhoro wa Thaburi 17. Ona nĩ ndĩrathiĩ kwarĩria mũndũ ngakora ndĩramũhe ũhoro wa Thaburi 17. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova, taigua ũhoro ũrĩa wa kĩhoto. Ikaya rĩrĩ rĩakwa kĩrĩthikĩrĩrie. Tega gũtũ ũigue ngĩkũhoya na mĩromo ĩtarĩ ya ũhinga. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa na uge na thauti nene kũngĩra, Jehova. Toiga ina thauti nene. Ũguo nĩguo mũngĩanĩrĩra biũ. Kũngĩingĩra mũndũ harĩa na mũcinga na ndegũkĩingĩra, mbui ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ gũkũ nĩ nene gũkĩra ĩyo. Koja ta we ndũranĩrĩra kiugo kĩa Ngai, no mbu no wanĩrĩ tananĩrĩra ũrĩa ũngiuga mbu. Jehova, taigua ũhoro ũrĩa wa kĩhoto. Ikaya rĩrĩ rĩakwa kĩrĩthikĩrĩrie. Tega gũtũ ũigue ngĩkũhoya na mĩromo ĩtarĩ ya ũhinga. Ndĩna ma ũtukũ wa ũmũthĩ, ndĩna ma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, hamwe na andũ arĩa maratwĩrorera TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV Kenya yothe, na Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Nairobi area. Ngai nĩonete kĩhoto gĩa kũigua ihoya rĩaku. Onawe wĩ gũkũ Ngai nĩonete kĩhoto gĩa kũigua
guthaithana gwaku. Uguo Ngai ni aguthikireirie. Bwana asifiwe sana. Toigana hinya tega gutu uigue ngikuhoya na miromo etari yohinga. Mwathani arogocwo. Nduri haha tondu ni uhingiirwo nyumba. Bwana asifiwe sana. Nduri haha tondu nduri na gwa gukoma. Wi haha tondu nduri no hinga na wira wa Ngai. Wi haha tondu nduri no hinga no honoki uria wi thiini waguo. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu cio muriganetie. Umwira ni maduri no hinga. Ona wendo cio wina guo ni wama. Nduri no hi. Hau ha wendo ni kimwainama. Mwire ona wendo cio wina guo. Wa gukiririria. Ona kwibura. Ona kwiheho. Wendo cio wina guo ni wama. Ati ni wendete Ngai. Nario ihoya ririo kuhoya. Hena kihoto Ngai akuigue. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Uguo hena kihoto giaku kuiguo ni Ngai. Hena kihoto giakwa kuiguo ni Ngai. Na niĩ ngĩambararia Ngai nĩ nyambararia Ngai itarĩ no hinga. Ngeria kĩrathimo igũrũ rĩaku nĩ njarie kĩrathimo itarĩ no hinga. Nake ũrĩa tũrahoya nĩ ategete athikĩrĩrie aigue ũrĩa tũkuuga. Na athikĩrĩrie aigue ũrĩa tũkũhoya. No twage maũndũ maingĩ. Ona no twage kũhoya ũtonga na maũndũ manene, no tũmwĩre wĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. O uguo tu wambararie guoko gwaku kũrĩ ũmwĩre wĩ Ngai. Uguo nĩ kũiganu. Bwana asifiwe sana. O kũmwĩra tu nĩ Ngai nĩ ekuona kĩhoto gĩa gũgũthikĩrĩria. Nĩ ekuona kĩhoto gĩa gũtwarana nawe maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ ekuona kĩhoto gĩa gũtega gũtũ gwake agũthikĩrĩrie. Na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Rekei tũhoyage Ngai atege matũ make atũthikĩrĩrie. Ngai ndangĩaga ũndũ wa mwĩra na ndangĩaga kũigua ũndũ wa mwĩra. Niĩ no ũke gũkomba kũrĩ niĩ na raini 6 ndoka gũkomba ĩyo raini ya mbere tondũ mwana nĩaraingatirwo kĩ. Bwana asifiwe sana. Kana tondũ nyũmba nĩhi kana tondũ nĩ ndarĩire. Raini icio ciothe njage gũcigua. No Ngai angĩgũtegera gũtũ ndangĩaga kiugo egũkũiguĩra. Tondũ nĩ Nga. Waturia maru ũgĩthaitha Ngai. Ciugo iria kuga ciumanĩte thutha. Ndĩna ma Ngai nĩ egũgũtegera gũtũ na ndekwaga kiugo ekũigua kiumĩte kanua-inĩ gaku. Na Ngai nĩ ekũhingia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ndekwaga ũndũ egũgũthikĩrĩria. Na Ngai ndangĩaga ũndũ aiguĩte waku. Na Ngai ndangĩaga ũndũ onete waku. Ũguo Ngai nĩ Ngai. Haya. Ũguo Ngai ũyũ ena Ũguo Ngai ũyũ ena kĩhoto gĩa gũcokia ihoya. Hena kĩhoto gĩa gũcokerio ihoya. Mwathani arogocwo. Hena kĩhoto gĩa gũcokerio ihoya. Hena kĩhoto kĩa njokerio ihoya. Tondũ hatiagĩte kiugo njugĩte kana hoete Ngai aiguĩte tondũ nĩ ategete matũ make. Tega gũtũ ũigue ngĩkũhoya na mĩromo ĩtarĩ ũhinga. Bwana asifiwe sana. We ndũrĩ na ũhinga. Niĩ ndirĩ na ũhinga.
kigongona kĩa Ngai gĩtirĩ no hinga. Mwathani arogocwo. Ũguo matũ ma Jehova nĩ mathikĩrĩirie. Matũ ma Ngai nĩ mathikĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre laini ya kerĩ. Thĩinĩ wa Thaburi 17 laini ya kerĩ. Na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ kũrĩa gũtongoragio nĩ Pastor Lucy Njoki na nĩ amũtongoretie wega. Na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na oho tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Na nĩ njũĩ nĩ tũraiguĩka Kenya hakuhĩ 75%. Na nĩ tũkũmĩgomania tondũ tũtirĩ no hinga. Bwana asifiwe sana. Ũguo na Ngai ndũkage kũigua kiugo gĩkĩ atĩ nĩ tũkũgomania Kenya na kiugo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ona nja ya bũrũri no tũkũgomania na ũigue kiugo kĩmwe tu Ngai tondũ wĩtagwo Ngai. Na tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa laini ya kerĩ. Ituĩro rĩakwa ta nĩ riumĩrio, riumane na harĩwe. Bwana asifiwe sana. Tanyita mũndũ ũcio guoko ũguo mũikarĩte nake. Okorwo nĩ mũrũ mwĩte mũrũ wa baba, okorwo nĩ mwarĩ mwĩte mwarĩ wa baba. Haleluya. Ituĩro rĩaku rĩrĩa rĩratuĩtwo nĩ andũ rĩ nĩ ithatũ. No ituĩro rĩa Ngai nĩ ekũriumĩria tondũ nĩ Ngai. Na andũ othe no marĩmenya atĩ ituĩro rĩrĩ nĩ Ngai wariume. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ kũrĩ magũtuĩrĩire gũthira na makarĩkia na magathiĩ gwetha mbaũ cia ithandũkũ. No ituĩro rĩa Ngai nĩ ekũriumĩria riumane na harĩwe. Ndũkamake nĩ ituĩro rĩa andũ. Ndũkamake nĩ ũrĩa andũ matuĩte igũrũ rĩaku. Ndũkamake nĩ ũrĩa andũ marakwarĩrĩra. Hena ituĩro njetereire Ngai oimĩrie tondũ nĩ Ngai. Onawe gĩa na ituĩro wetereire Ngai oimĩrie tondũ nĩ Ngai. Na gatagatĩ-inĩ ka matuĩro marĩa ũtuĩrĩirwo hena gũtũgũ gũtegeire gũthikĩrĩirie ciugo iria kuuga kuma mĩromo-inĩ yaku ũtarĩ no hinga. Bwana asifiwe sana. Ituĩro rĩakwa ta nĩ riumĩrio na riumane. Ũrenda rĩaku riumane na ha? Na riumane na harĩwe. Bwana asifiwe sana. Ndũkende ituĩro rĩaku riumane na athuri a kanitha. Ndũkende ituĩro rĩaku riumane na acirika wĩ mũtungatĩri. Reke ituĩro rĩaku riumane na kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ituĩro rĩakwa riumane na kũrĩ Ngai. Riumane na harĩwe Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũhũrire thimũ nĩ mũthikaneira. Aranjĩra arenda kwĩyũraga nĩ tondũ akĩrĩ na mathĩna namo. Ndiramũria rĩu nĩrĩo itua rĩa Ngai. Anjĩria itua rĩa Ngai, Ngai no atue ndĩite. Ngai wakwa ni arariganĩrwo, Ngai wakwa no atue niĩ ndĩite. Ndamũguo wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ũguo wĩ wa devil worshipper we. Tongoma nĩcio iratua andũ mei. Wanjĩra atĩa we. Bwana asifiwe sana. Tũratheka na tũtiũaine, ndĩratheka mũno. Ndĩramwĩra itua rĩu ũtuĩte ti rĩa Ngai. Na Ngai ndatuĩte ũkue. Bwana asifiwe sana. Na ti gwĩtua ararĩ wa kwĩita. Nĩmenyaga mũndũ ũrathaka na meciria makwa. Ndiriga kuoya thimũ ũguo nĩmenyaga. Ngai no ahete ũhoti ũrĩa ahete.
na ndiramwira itua riu tuite ni ria Ngai. Aranjuria tondu Ngai no atue ndeite. Uguo niramenya ni kuhitia reka atia. Ndugetikire kuhuthirwo meciria maku ni mucukani. Utuire mundu ucio ngeitua tondu Ngai hena itua riria gwika atia. Ndugatue matua morimu ma kwiruta muoyo tondu Ngai riu tirio itua riria. Ngai ni agutwiriire itua riega ria guguthikiririo kimuthaitha na ria gugutwira thayu na gikeno uturo-ini waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha nyingi. Ituiro riaku reke riumirio ni mwene hinya. Reke riumirio ni mwene hinya na mwene uhoti. Na tondu rakihoya na miromo itari no hinga ri, Ngai ekwaga gukiumiria uria gutwiriire atia. Bwana asifiwe sana. Ngai ndekwaga guguthikiriria tondu rahoya na miromo itari na ki. Uguo ituiro riaku reke riumane na kuri Ngai. Nawe umwire na riu mwathani uyu itua riakwa kaigwa ndarimane na kuri we. Tondu riumana na nyumba itu ri iratua cira uria ri. Riumana na kuri arata ri maratua cira uria mare. Riumana kuri andu a kanitha ri maratua cira kuringana na uria mundu ena kanya. Mwathani erogoco. Niki hau hakanya mumutananirira. Bwana asifiwe sana. Ona kanitha ni tuaga cira uria ri. No Ngai ndagutwiriire cira. Eterera itua riaku riumirio ni Ngai. Jeterera itua riakwa riumirio ni Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri, reke maitho maku marore uhoro uria mwerekereru. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganitie no mukuhiririo guo. Ohana tora muhutia na thithi. No na wakuhiriria mundu ni kumunyira uramunyi. Ndure wamenya ugikuhiriria mundu ati ni kumurora murorera ha ni kumunyira ukoragwo gikatia. No Ngai ndangikunyira. Ritho ria Ngai ringikurora ritingikunyira ta ucio muriganitie. Bwana asifiwe sana. Rigukurora wega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ritho ria Ngai ritingikunyira. No niona no ngurore ngunyire. Bwana asifiwe sana. Ona we no undore na unyire. No ritho ria Ngai ringikurora. Haleluya. Rigukurora na thayu na gikeno na maundu mega. Bwana asifiwe sana. No horo uria ungiheanwo ni ritho ria Ngai ni uhoro mwerekereru. Ni turatorana andu a Ngai. Nie ngiheana rugano rwaku no njugire sande wanyire cai kombe cigana na tothi cigana na ciarĩagwo. We nĩwe watũmire ciana ciage mĩga. Ndirĩ ũndũ waku mwega ingĩaria. Ona ndirĩ ũndũ waku mwerekereru ingĩka atĩa. Ona ingĩgeria kũheana ũhoro waku no njuge no ũyũ mũndũ ũhoro wake nĩ mũritũ ndacenjagia tũratũ. Ugai amen. Nĩkĩ hau mũtaroiga amen. Ithuĩ ũhoro ũrĩa tũheanaga ũhoro atarĩ mwerekereru nginya wa mwĩhumbĩre wamo. No Ngai ndatari ũguo. Tondũ Ngai witũ ndatĩagĩra andũ kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndatĩagĩra andũ kĩ. Ona tarĩu ũngĩrwo ũheane ũhoro wakwa nĩ ũkũheana. Ũyũ bishop akibishop gũtohaga tai. Harĩ o ũrĩa ũngĩhea. Ũyũ nĩandigithagia ekĩraga jini na sandu na akarũgama akoiga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ciaku. Ndũrĩ ũhoro wa mũndũ ũngĩheana mwerekere tondũ ũhoro ũheanaga ũrĩa maitho mareka atĩa.
no nĩ kũrĩ ritho rĩngĩ rĩrakũrũthĩrĩria rĩkaheana ũhoro mwerekeru waku na mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ mũthingu wakwa. Ritho rĩa Ngai rĩerekeire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli agĩkonfirmwo matu-inĩ akiuga igũrũ rĩothe rĩkiuga ũyũ nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Ritho rĩa Ngai no ũngĩrwo heana rũgano rwakwa kũrũheana mũno tondũ harĩ ũrĩa ũnyonaga na kĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu rĩngĩ nĩ thiaga kũingĩra haha ũkona mũndũ nĩ ndaingĩra ũkona mũndũ agĩthiĩ kuma nyona ũguo agacoka na mũndũ ũcio ndarĩ njaga ona kĩmũndũ kĩhana kĩrimũ tondũ ũngĩkĩnjũrĩra hana atĩa ũngĩũrio ũraga nĩkĩ ũngiuga ũraga nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ ũrĩa maitho maku maranyo no Ngai harĩ ũrĩa aranyona, harĩ ũrĩa ndĩrakuona no igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩrakuona. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie ndikũmaka nĩ ũguo ũnyonaga. Nĩ harĩ ritho rĩnjerekeire wega na rĩna thayũ na niĩ na rĩna gĩkeno na niĩ na rĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake nĩ kũrorwo nĩ mũndũ aheana riboti njũru. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathire interview Nakumatt, yetagwo Nakumatt UK kũrĩa Westland, na ndetĩtwo no mũhunjia ũmwe wanjiguĩrĩire tha. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ o ũguo we ngĩgĩthiĩ na niĩ ndamenyaga ndikũhĩtũka interview tondũ niĩ ndingĩetĩkĩrire kũruta wĩra wa supermarket. Ndinde na ngĩire mĩgate hau na ndĩ mũhũtu. He mawĩra nderire Ngai anjehererie kuma kĩambĩrĩria. Ndingĩrangĩra irio cia mũndũ na thwiti na mĩthigwiti ona irai-inĩ ndingĩetĩkĩrire. Mwathani arogocwo tondũ kĩrai kĩ harĩa nĩ ũrona mĩgate ĩha. Ũguo niĩ nĩ ndagwĩte interview ngĩthiĩ na ngĩthiĩ tondũ ndirenda kũfail mũtungatĩri ũcio na hunjagia kwa Full Gospel. Nĩ mũrata wakwa mũno tũrutanĩtie kũraihu. Ngĩkinya mũndũ ũranjĩkithagia interview ambĩrĩirie na kĩnyũrũri ati sasa wewe ni mchungaji. Ngĩmwĩra mimi ni mchungaji. Pastor ngĩmwĩra ndikwenda ũrimũ na ndikwenda kĩnyũrũri, ikara na wĩra waku. Wambia kũnyũrũria title ĩrĩa hetwo nĩ mũndũ. Haleluya. Ũrona kĩrĩkĩrĩro gĩakwa, nĩ Ngai ĩrona kĩrĩkĩrĩro gĩakwa, tiga we ũrona ũmũthĩ. Ndũkanetĩkĩre kũnyũrũrĩrio ũhonokio waku. Usikubali. No ngũnyararĩre ũmũthĩ no rũciũ rwaku rwĩna Ngai. Erire mũnene ũcio, kwani huyo mtu akoaje? Akimwĩra kwani uli mtusi, huyo ukimtusi hataki kazi. Ucio ndakĩrĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Kicoka ngiuma hau ngĩandĩkithio nĩ my sister handũ hangĩ, no my sister akĩnjĩra na mũtumia ũyũ nĩ arumanaga mũno. Ũguo menyerere, akũruma we ũmĩrĩ. Ngĩmwĩra ndikũmĩrĩ. Ndũkanetĩkĩre mũndũ atake advantage ya thĩna waku tondũ hena ritho rĩrakuo na rĩrakũbangĩra maũndũ kĩ? Maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetĩkĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratũra na andũ a Ngai. Maitho ma Jehova maroraga ũhoro ũrĩa mwerekereru. Ngoro yaku ĩngĩkorwo yumiranĩte na Ngai no kĩhoya na mĩromo ĩtarĩ yo hinga, menya he harĩa mũtwaranĩte na Ngai. Kana wĩna thĩna kana wĩna ũtonga, he harĩa mũtwaranĩte na Ngai. Bwana asifiwe sana. Thutha ũcio nĩguo ndacokire ngĩandĩkwo kũndũ gwetagwo Express Kenya Limited. Ikinyitana na andũ meitaga Kwene na Njero kũrĩa airport, na kũu nĩ ndarutire mĩeri 3 ndĩ ndereba wa marori manene.
he kamuhindi kari ho kari karumani muno na getigiritwo muno tondu kambuni yari ya ithe adika ni gakuire tondu ndakerire gatikara riu ndiacokire kurora uguo ndire na report ndire na uira ingika atia ingiruta riu wa gutura muoyo kana Bwana asifiwe sana we tugicongoirana na ndari o muhonoku Bwana asifiwe sana agikirumana uria marumanaga na tondu maguta twekagira he maguta metagwo maritwa maingi ni kwari Kibo kwari Cowboy nimo mabokagirwo matwarwo kundu gugwitwo Naivasha na rori yakwa niyo yagikagirwo nigetha ngiambatie maguta makigwa katoni-ini ithundo ni uthia guikio guo gutiri wira tutarutite mutigacio tukinyete hate tondu tuimire na iguru tubokerete icio rori mirigo tukirumagwo Bwana asifiwe sana uguo no nginya ukinya ikinya nigetha uthie na ki maguta magicomoka maguta mari ma 500 manuru macomoka mari matweku tondu kwari na riwa magiiteka kamuhindi karia gagiuka na irumi ndingori kitu gani aithi kungo thangio maguta pa na mangi pa ndugutura urumaga nduku ono muthi undoimire kuo matekurumwo tondu ndakagutha matatu we no wetere na niguo ithe githĩ ti wetagie mbeca na thimu na hĩndĩ ĩyo ũmenye gũtiarĩ thimũ Mwathani erogocwo ndukanareke mũndũ ona ũmwe atake advantage ya thĩna waku Bwana asifiwe sana na ngĩthiĩ na ndiagaga wĩra we no wĩtĩkĩre kwaga wĩra na gũtũ kũrĩa kũragũtegera ũkĩhoya na mĩromo ĩtarĩ no hinga nĩ kũrakũigua he kiugo kĩraiguĩka na no ndĩrarũĩrĩra ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo tondu ndaga kũrũĩrĩra ũhonokio niĩ njĩtĩkagia Ngai nĩ angũrire tiga kũhonoka gũkũrwo nĩ maya moko ariũ na arĩa ithe witũ tona ndĩ mũhonoku menye kwanja kanitha ũrĩa ngĩrereirwo nĩ gũikara wĩharĩirie ũkiuga na rĩtwa rĩa ithe we ũikare wĩre tondũ no kumĩre ũndũ na no nginya ũkorwo wĩmba bala Mwathani erogocwo Ngai witũ nĩ atũteithie na hatikagie mũndũ ũgũtake advantage ya thĩna waku Bwana asifiwe sana keto kiume hau tero cio mũriganĩtie tũrorete kũingĩra ũhoro-inĩ wa ngoro thĩinĩ wa raini ya gatatũ mwire na hinya na twĩ Thaburi 17 Bwana asifiwe sana ngoro yakwa nĩ ũmĩgeretie wanoka kũng'ethera ũtukũ tareke twambe tũingĩre thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Ayubu Ayubu ena ũira atĩ ngoro yake nĩ yageretio nĩ Ngai tara mũndũ ũgwĩtwo Jakubu Isiraeli ngoro yake nĩ yageretio nĩ Ngai na nĩ agereirio kũndũ kũritũ mũno agĩgatuĩka nĩ atuĩkania na nĩ arathimwo etwo Isiraeli Bwana asifiwe sana ndiracokire kũmenya tondu Ngai aikaraga ngoro nikio ngoro wegeragio ukaiguaga ngoro yaku irituhire ona ndurenda kuona mundu ucio ungi tondu ngoro yaku ni nditu ni igeririo itikira kuma muthenya wa umuthi ngoro yaku ihituke kigeranio giothe kia Ngai itikira na nĩ gũgũthaitha ndĩragũthaitha ĩtĩkĩra ngoro yaku ĩhĩtũke kĩgeranio kĩa Ngai ndungata ici cia Ngai iroiga ngoro yakwa nĩ ũmĩgeretie ka kwĩ mũndũ wagereire kĩgeranio-inĩ kĩritũ ta mũndũ ũgwĩtwo David nĩ aitĩrĩirio maguta ma ũthamaki na acokio gĩthaka nĩgetha ine rwĩmbo rũrũ rwa Thaburi rũtũkinyĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ
Saũlũ ndarĩ ũtiganu na mũthamaki wetagwo Herode. Tondũ Herode igua nĩ gũciarĩtwo mũthamaki wa Ayahudi, oragire ciana. Mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ amenya mũndũ ũgwĩtwo David nĩ aitĩrĩirio maguta, atuĩkire mũigua mũtũrĩre-inĩ wa maguta ma mũndũ ũgwĩtwo David. No ngoro ya Daudi ndĩrĩ yagwa kĩgeranio kĩa Ngai. Onawe ngoro yaku ndĩkanagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Ngoro yaku ndĩkanagwe kĩgeranio gĩa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Nĩ gũcũnga mũracũnga? Abai mũrute mĩeo mwarĩkia mũnjĩre. Tondũ ũtukũ wĩ maũndũ maingĩ na ndũkenogore. Ũtukũ andũ matiĩnogoraga, twĩnogoraga mũthenya. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku nĩ ĩgeretio, no reke ngoro yaku ĩhotane kĩgeranio kĩa Ngai. Nĩ mũranjigua? Na wona ngoro yaku yahotana kĩgeranio kĩa Ngai, andũ aingĩ mendaga mahĩtũke kĩgeranio kĩa Ngai nĩgetha matonge, magĩe mĩgũnda na magĩe ngumo na igweta. No ithuĩ rebu ĩrĩa tũkinyĩte nĩ tũhĩtũke kĩgeranio kĩa Ngai, tũgatũrania na Ngai, tũgatũrania na Jesu Kristo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Rĩu ndirenda kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai atĩ nĩgetha ndĩe wega kana ngĩe na nguo cia magarũrĩra merĩ. Ndĩrenda kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai nĩgetha ngatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngoro yakwa nĩ ũmĩgeretie Ngai. Ngai anagũkora gĩtanda-inĩ ũkomete ũtukũ, agakumĩrĩra na kĩroto na kĩoneki, ũkamwĩta ngoma. Ĩno nĩ hĩndĩ andũ marataũkirwo nĩ iroto cia Ngai na cia ndaimono. Tiga tũthomete rĩ, thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ manoimĩrĩrwo nĩ araika Ngai, nginya kĩroto-inĩ makoraga. Mũndũ akora tondũ ndaramenya ũũ nĩ atĩ. Na tiwe wa mbere, ona Samueli kayambĩrĩirie ha? Tarekei twarie, Samueli yambĩrĩirie ha? Githĩ ndetagwo agathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo atĩa? Tondũ eciragia thauti ĩyo nĩ yae? Kaba Samueli wathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, ithuĩ nĩ mbutuga na tũkora. Na nĩ ũrona biũ biũ nĩ mũraika wa ũtheri wa kumĩra na ũramwĩta ngoma. Ndakwa ndaimono iria macinyumĩrĩire ũtukũ, ona tiga nĩ Ngai icio ndaimono nĩ ingĩngĩrire ngero. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩtũmaga tũhĩtũke kĩgeranio gĩake ona rĩrĩa tũkomete. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngoro citũ nĩ igeragio ona rĩrĩa twĩ toro. Ngai nĩ arĩrekaga ngoro yaku yagerio nĩ spiritual wife kana spiritual husband, Ngai akareka ũhotane ona wĩ toro, tondũ mwĩrĩ waku nĩ mwamũre na nĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ tũranyitanĩra? Ngai nĩ arĩrekaga ũhotane. Ngai nĩ arĩrekaga ũtoranie, tondũ Ngai anoka agakũng'ethera akĩenda kwaria nawe, we ũkambĩrĩria matũhũhũ. Ngai arotheria meciria maku, Ngai arotheria rũrĩmĩ rwaku, na Ngai arotheria mwĩrĩ waku, tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Daudi akiuga ngoro ĩno yakwa ndũrĩ ũndũ ũtamĩkĩte, nĩ ũmĩgeretie. Ngoro ĩno yakwa nĩ ũmĩhĩtũkithĩirie ruo-inĩ. Ngoro ĩno yakwa nĩ ũmĩhĩtũkithĩirie mwaki-inĩ, ona kũnoga arĩ mũnogu. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũingĩraga mbara-inĩ, ũkarũa, ũkahotana, ona mũhoto na mũhotane atĩrĩ ũtanogaga. Ngoro yaku ndũkanareke ĩgwe kĩgeranio kĩa Ngai. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Mũtikanagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Tondũ ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai,
kwanja wi mũrĩithi hũthĩra ta Pastor Lucy tari Pastor Lucy angĩgwa kĩranio kĩa Ngai mũrĩithi kana mũnabii acokagĩra thutha wa mĩaka 40 na wĩna mĩaka igana nĩ ũkinyĩti 50 rĩu ta njĩra ningĩ ũkĩiguĩrwo thutha wa mĩaka ĩngĩ 40 rĩu wĩna mĩaka 90 ũgeragie kuga Theophilus to magego gũtire Theophilus Bwana asifiwe sana ũguo ũmenyerere mũno ndũkae kũgwa kĩgeranio tondũ ngoro nĩyo ĩgeragio kũndoria nĩ ũndoranĩtie ũkona ndirĩ kaũndũ kanua gakwa ndĩtuĩrĩire atĩ gatikahĩtia Bwana asifiwe sana tera mũndũ ũcio mũriganĩtie ndũkaragie matũhũhũ menyerera kanua gaku gatikahĩtie thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kanua nĩ ka wĩra ũrĩkũ Mairana defled ate kũrathima thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kanua nĩ ka wĩra ũrĩkũ Karanja na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani oiga nĩ ga kũrathima iwe nawe ũkuga nĩ gakĩ tikuia ikaya andũ nao mahana tena nĩ maratũthakĩra macini atũrĩga gwĩka atĩa njatha tikuia tikũrĩa kaĩ mũhũtu njatha gũkũ andũ mena maũndũ njatha nĩ arorwo wega ayo kanyamũ angĩrĩa Bwana asifiwe sana haleluya torania ihau ũrie mũndũ ũcio we wĩciragia nĩ gakĩ torania iye mwethe anja Bwana asifiwe sana tendeka juko ikaya haleluya kanua gakwa ndĩtuĩrĩire atĩ gatikahĩtia mata marĩa me thĩinĩ wa kanua gaku ũhetwo me ma kwambararia Ngai kanua gaku ũhetwo ge ga kũgoca Ngai na gũcokeria Ngai ngatho ũngĩmenyeria kanua gaku kwambararia Ngai na gũcokeria Ngai ngatho wĩtuĩrĩre ũndũ ũcio nĩguo mwagĩrĩru kũna kanua gaku gatingĩgĩa na mahĩtia na ndũgacirithĩrio kanua ndika nĩ mwakorire aciari arĩa matũhũraga na mĩiko kanua eheria kanua gaka gaku kana ndika nĩ mwakorire aciari acio Lakini twĩtĩkĩre aciari aitũ matiarĩ ega tondũ rĩngĩ wahota gũkorwo woima na kũu ta kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndekire ũndũ we wa ũrimũ kana wa ũgĩ no warĩ ũndũ wa marakara ngĩruta mũndũ gĩtambaya to gĩtiarĩ kĩremba no kĩahanaga exactly kĩremba na ngĩgĩcina kũnjũgũna gũkũ niwe ndoragĩria Bwana asifiwe sana njũgũna gũka nĩ inũkire njũgũna guoya ekĩganda agĩkorwo nĩ kamũkũrinũ no ti mũkũrinũ nĩ gĩtambe nĩ cuka ekĩte atĩa akĩheo tũnyamũ twĩho twarĩ tũrũrũ mũno twa ũrĩa andũ maherithanagia tene nĩ mwakĩnyita rũgano
ngĩingĩra ngĩkora mũrũ wa ithe witũ enyitĩte 6 na anyitĩte njũgũma waga kũrĩa rĩ na waga gwĩka ũrĩa ndĩrakwĩra rĩ ngũkũgũtha thikĩrĩrio na njoke njĩke atĩa njũna tondũ guoya we nĩ akĩrĩangĩte tũnyamũ tũu ekagĩra atĩ arũgamĩte tondũ wa guoya tũindo tũrĩa araheo ũcio mwana witũ no Ngai amũteithirie. Bwana asifiwe sana. Ngĩkora mwanake ũcio ngĩmũria nĩkĩ ũreka, akĩnjĩra o nawe no ngũhiũhĩre na njũgũma ĩrĩkũ, we no wĩtĩkĩre wambie gũthwo. Niĩ ndakorire ndaruta gĩtambaya na ndakĩgwatia, akiuga atĩrĩrĩ woi, ngĩmwĩra ona kanua gaka thengia tondũ nĩ ngũgatuma na cindano, na ndathiĩte gwetha cindano rĩa gũtuma makũnia kana ya kĩrĩa kana ya iratũ. My brother rĩa wonire haha makiuga mbu woi, ona kaba tangĩacina gĩtambaya mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera thengiai kanua gaka, Mwathani arogocwo. Thengiai kanua gaka ndikwenda gũkaigua. Na mbara yarĩ nditũ mũno tondũ nĩ yaritũhire makĩria ma ũrĩa andũ meciragia nginya itũũra-inĩ. Na Ngai nĩ andeithirie, Ngai nĩ andeithirie we, na Ngai nĩ ateithagia andũ kĩ ũhoro ũngĩ ona reke tũtigana naguo. Kanua kanahĩtia, no rekei mĩromo itũ ĩgoce Jehova, rekei mĩromo itũ yambararie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũnua twitũ nĩwe ũgwĩtuĩra, gũtirĩ mũndũ ũgũgũtuĩra. Wenda kanua gaku kahĩtie nĩ gekũhĩ tondũ nĩwe wĩnako. He mũndũ ũgũkuĩire kanua? Kanua gaku nĩwe wĩna, kana tiguo maandĩko marauga kanua gakwa ndĩtuĩrĩire. Ũguo nĩwe ũgwĩtuĩrĩra kana kanua gaku nĩ gekũhĩtia kana gatigwĩka atĩa. Nĩ ũkoraga mĩario nĩ yatũma mũndũ ahĩtie tondũ nĩ waigua. Wĩtuĩrĩre kanua gaku gatikae kũhĩtia. Waigua ndungata cia Ngai ikiuga nĩ kuoha ngũkoha na mũkwa, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ mbere yakwa, kanua nĩ kageraga ngero. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana? Tarũgamai tondũ na ta mũracũnga. Toiga thutha wakwa, ngoro yakwa nĩ ũmĩgeretie, wanoka kũng'ethera ũtukũ, kũndoria nĩ ũndoranĩtie, ũkona ndirĩ kaũndũ. Bwana asifiwe sana. Kanua gakwa ndĩtuĩrĩire atĩ gatikahĩtia. Uga na hinya, kanua gakwa ndĩtuĩrĩire atĩ gatikahĩtia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Noguo tuĩte kanua gaku gatikahĩtia, tigana na irumi, tigana na marakara. Kanua gaku nĩ wĩtuĩrĩire gatikahĩtia, njukũ igĩrĩ ciake kana njukũ tikũhĩtia. Bwana asifiwe sana. Irumi igĩrĩ ciake. Angĩkorwo kanua gaku nĩ wĩtuĩrĩire gatikahĩtia, tiga itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, tiga itherũ ũtungata-inĩ wa Ngai, tondũ kanua gaku nĩwe wĩnako. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku nĩwe wĩnako. Na rekei twĩtuĩre kuma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũnua twitũ tũtikũhĩtia. Kanua gakwa gatikũhĩtia, kanua gaku gatikũhĩtia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũguo na wakora gũgĩcukanwo gathe, to kanua gaku nĩwe wĩnako. Wenda kũmenwo, menwo, no ndũkae kwĩhia na rũrĩmĩ rwaku.
kanua gaku gatikae kuhitia. Na Ngai nĩ akũroranĩtie akona we ndũrĩ thĩna tiganĩka. Ngai nĩ onete ndũrĩ kaũndũ kangĩ gakũhĩtagĩria. Ta rĩu nĩ kũĩkaine ng'ania nĩ mwega tiga nĩ mũhahĩa. Kana mũhahĩ umaga kũ? Bwana asifiwe sana. Ng'ania nĩ mwega tiga mwaria mũno alafu we mahe. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ ng'ania wĩ maheni. We nawe no gwĩtĩkia wĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai nĩ akũroranĩtie na akona nĩ wagĩrĩire mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na akona kanua kau gaku rĩ nĩ gakũhunjia kiugo kĩa Ngai. Nĩ gakwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. No ti ka mũhahĩ na ti ka njuku. Tero cio mũriganĩtie gaka gakwa ngũgatuma ũguo na cindano nĩ kahonoka. Mwĩre ũguo gaka takanyite ũũ. Gaka gakwa nĩ kahonoka. Gatiriaragia maũndũ ma matũhũhũ. Gatiriaragia njuku. Tondũ Ngai nĩ aroranĩtie akona ndũrĩ na ũndũ ũngĩtiganĩka. Tiga nĩ mũhahĩ we ũngĩrĩ mũndũ wa bata mũno. Tiga nĩ njuku ũngĩrĩ mũndũ wa bata. Tiga nĩ irumi ũngĩrĩ mũndũ wa bata. Tondũ Ngai arora nĩ arona kaũndũ ka mũndũ nĩ kaũndũ kawathe kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũratwarana. Ĩtĩkia Ngai nĩ akũroranĩtie na akona wathe waku nĩ kanua. Ũguo honoka. Bwana asifiwe sana. Wathe waku nĩ kanua. Ngai arokũhotanĩra na arohonokia kanua gaku. Tero cio mũriganĩtie kata mwingi. Nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ Ngai lazima ukate mwi. Kati ko nĩ gĩthweri kĩngĩroiga atĩa kanua gakwa ndĩtuĩrĩire atĩ gatige kate. Bwana asifiwe sana. Na nĩma kanua ka Daudi gatiahĩtirie. Ona agererio ruo-inĩ ruhana atĩa nĩ Saũlũ ndoimire amũrumĩte. Ndoimire amũcinũrĩte. Ndoimire amuorote. Tondũ rwĩmbo rũrũ rwarũinĩire werũ-inĩ. Ũguo nĩ gũturwo aturagwo nĩ Ngai. Tondũ nĩ kwamenyekaga nĩ egũtũngana na mũndũ mũrũrũ. Na mũndũ ũgũrũka. Kana maandĩko matiga Saũlũ nĩ agũrũkaga. Mũndũ ũgũrũkaga. Ũtũngane na mũndũ ũgũrũkaga. Nawe ũmwĩre ndikwenda ũgũrũki ndaimono ĩno. Ona hakuhĩ ũmwĩte ĩrĩa ya magũrũ manakurĩrwo. Na kanua gaku karendwo gatungate. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Damu ĩtagwo kurĩrwo. Waigua kurĩrwo we ũkamenya nĩyo ya magũrũ kĩ. No we wĩ mũhono. Nĩ kanua gatũmĩte ngwatanĩro itũ na Ngai ĩthũke. Nĩ mĩario ĩtũmĩte ngwatanĩro itũ na Ngai ĩthũke. Ũtangĩaria gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ũrĩa ũreka atĩa. Ta rĩu itangĩario na ngĩtinda ngĩanĩrĩra gũkũ. Ũguo ũraigua ngĩanĩrĩra. Kanua gaka gakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana na Ngai. Ndũngĩmenya ndĩ mũhunjia. No ũteithirio nĩ roho wa Ngai. We na mũndũ ũcio rĩ nĩ arutana. No ingĩkira. Nĩwonire mũthuri ũrĩa uma harĩ na jaketi ya white. No andũ ekũrora. Ndikanĩrĩ wona andũ ona rĩngĩ gũkĩgocwo ndagocaga. Maitho nĩ mona we kanua gatikae gwĩka atĩa. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rĩrĩa ũgũtua gũtungata Ngai mũtungate na ngoro yaku yothe. Na kanua kambĩrĩrie ũhonokio. Honokai kanua andũ a Ngai. Na wĩtuĩrĩre atĩ kanua gaku gatigwĩka atĩa. Tondũ Ngai arorania arona nĩ kaũndũ kanini. Kaũndũ kau kanini nĩko kagirĩtio tungate Ngai. Na nĩko gatũmĩte wage kumĩrania ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ kũndoria nĩ ũndoranĩtie. Ũkona ndirĩ kaũndũ kangĩ. Tigaka. Bwana asifiwe sana. Tiga kanua ndirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcukĩrwo. Onawe nĩ wĩũĩ tiga mũhahĩ wakwa niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩcuke.
Mũhahe na Mũcene nĩ cia nyina ũmwe? Nĩkĩ kĩũru gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ? Mũcene na Mũhahe nĩkĩ kĩ goro? Nĩkĩ kĩ raithi? Nĩkĩ gĩteithagia mũndũ? Ũguo cio Mũhahe wĩ naguo we nĩguo giragia Ngai agũtunga ta makamũhahe kaũndũ kani. Na Mũhahe ndũoragia ndeto ciaku, oragia ndeto cia. Ũguo Mũhahe na Njuku na Mũcene Ngai nĩ aroranĩtie akona nĩcio iragirio mũtungate. Ariũ na arĩa ithe witũ, rekei tũhonoke na tũhonoke biũ. Mwathani arogocwo. Tuthiĩ na mbere. Nĩ mũnogire? Tathikĩrĩria haha na uge thutha wakwa. Ha ũhoro wa maũndũ ma andũ, niĩ rĩ, tondũ wa uge wa mĩromo yaku, nĩ ndũire ndĩgiragia cia arĩa atoi, ikĩro cia arĩa atoi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa andũ tigana, ũhoro wa andũ arĩa atoi tigana na kĩ? Na wĩgirie gũtwaranaga na andũ arĩa ato. Marĩtie ũhoro wao nĩ gũcokerithia maathani. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũndũ matangiuga na matangĩaria maiguĩke nĩ maririe. Na nĩ kũrĩ andũ matarĩ thoni ya mĩario. Rĩu nĩ harĩ pastor ũmwe Ngai andeithĩtie tũgakorwo twĩ nake Thĩka. Gũtirĩ pastor ũrĩ wanjonora ta ũcio. Twathiĩte na gũkũ Limuru kũhunjia. Reverend nĩwe wathiĩte na ngari ĩyo Eldoret. Ũguo tuokaga na matatũ. Kenge kwĩre. Tũgĩikara matatũ harĩa thutha. Tũiga harĩa thutha. Mũtungatĩri akĩambĩrĩria sto. Ndũkanende. Ndageragia gũtua matũ makwa nĩ mahonoku akongerera thauti. Na nĩ ciugo nditũ arahũthĩra. Na mwĩ gatagatĩ-inĩ kando. Abu nĩ arĩa maragia magaita mata haha. Mangaire kenge kwĩre ma. Mĩkora ĩyo yaingĩra maũndũ marĩa. Kaigua ai. Ngĩmũria kawe mũtoi kanua mũndũ ũyũ. Na nĩguo ndamwĩre kuma rĩu nginya rĩrĩa Jesũ akagĩra kanitha ndigatwarana nawe. Tiro Yohana ũguo. Bwana asifiwe sana. Toka haha Eriki. Nĩ kũrĩ andũ angĩ atoi. Mũtwaranĩte na mũndũ. Kĩanjũke haha. Mũrũ wa ithe witũ. Ũrathiĩ ũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ, na wĩ smart. Na kĩraka ine ona niĩ rĩ ine. Kĩu nĩ gĩtoi tigana. Bwana asifiwe sana. Kĩratũ kĩu gĩaku nĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Nawe ũkambĩrĩrio toi. Ona kĩrĩa gĩ thito rĩ. Nĩ kĩega gũkĩra kĩrĩkũ. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ara ine ta igue. Kĩu nĩ gĩtoi kĩeherere no kĩrĩa ndikwenda ũrimũ na ndikwenda wana tondũ kanua gakwa tiga gũcindanwo nako. Nĩ ũrona andũ agĩthemba kĩu? Me gũkũ? Gũtirĩ. Kwenda tũkĩmoigithie ihoya rĩa tomba. Andũ matarekaga warie. Na andũ matangĩreka ũgwete ũndũ. Tondũ nĩo mo kwanja taya-inĩ. Take nyingĩrĩre-inĩ hanini. Aya matiheanaga nafasi. Mũini o wothe thĩinĩ wa Kenya angĩnyita microphone. Aikare ũguo. Nĩ gũtwarithia gũtuĩke nĩ athĩrĩrĩkagia nyĩmbo 40. Tondũ kanua gake nĩ gagũcindana. Bwana asifiwe sana. Heanagai nafasi. Na ndiroiga nĩguo mũkĩhana tũrĩ ũrutani-inĩ. No we ũngĩhutio wehere mbere yake. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ atoi mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Nĩ kũrĩ itoi. Na nĩ kũrĩ andũ ũru. No andũ aya atoi tigana nao. No matũme ũng'ũrĩke. Tau nĩ harĩ my cousin ũmwe ahana ũguo.
mutwaranite nake njira ni thia mbere ona ngari-ini ona ingimukua na gakari gakwa reke ngwire tiga nĩ kũhonoka no henanie nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ na maũndũ marĩa arakũhe nĩ motoi mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru ĩrĩa yarĩtie ũhoro wayo nĩ gũcokerithia maathani rekei yehere mĩromo-inĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩario ya ũrathoni nĩ yarĩtie ũhoro wayo na ibuku rĩa gũcokerithia maathani ĩyo no ĩtũme ũrano na Ngai, no itume presence ya Ngai ya ithame. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Kamwarakara. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũigua ũru? Nĩ mũigua ta mũrenda kũrĩra? Nĩ kũrikĩra? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũtungata-inĩ o wothe teithia Ngai na kanua gaku. Teithia Ngai na mĩarĩrie yaku. Teithia Ngai na mĩkĩre ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Tareke nginyie haha ũguo raini ya kĩrĩa ya gatano nĩgetha ndigĩre ndungata ici cia baba tondũ nĩcio ũmũthĩ iragoca. Makinya makwa matũire makinyĩrĩirie o ing'aratua ciaku. Magũrũ makwa matikĩrĩ Mwathani takĩrore one ndirĩ nonge ndirĩ wa kũndeithia makinye arĩa atenderũ ndikanagwe njĩtwo mũgarũ. Bokinye hau brother. Nĩkĩ kĩratũma ũgwe wĩtwo mĩgarũ? Nĩ magũrũ. Tondũ magũrũ maya nĩmo magũtwaraga njohi-inĩ. Magũrũ maya nĩmo magũtwaraga ũmaraya-inĩ. Magũrũ maya nĩmo magũtwara ũgogo-inĩ. Kawathiĩ. Nguga nĩ kũinũka ikara haha. Mwathani takĩrore one. No thikĩrĩria ũhoro wa magũrũ. Ngĩnjigĩte ngoro-inĩ wĩ mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ndirĩ no ngĩnjigĩte ngoro-inĩ iuhaga kũndeithia Mwathani iuhaga kũndeithia Mwathani wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye arĩa atenderũ ndikanagwe njĩtwo mũgarũ ndikanagwe njĩtwo mũgarũ. Megũcithirie na Daudi ĩraikirie rĩa mĩrũthi endaga kũmũrathinde mwĩhoko na kũndeithia Mwathani iuhaga kũndeithia Mwathani wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye arĩa atenderũ ndikanagwe njĩtwo mũgarũ ndikanagwe njĩtwo mũgarũ ndũkanandige magerio-inĩ wĩgocithagie ndĩ thĩna-inĩ wegocithirie na Danieli rĩrĩa aikirie irima rĩa mĩrũthi mĩrũthi ĩkĩmwĩrorera mĩrũthi ĩkĩmwĩrorera wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye arĩa atenderũ ndikanagwe njĩtwo mũgarũ ndikanagwe njĩtwo mũgarũ. Ni wandiga ndirĩ
ndirĩ wa kũndeithia, wandekia ndirĩ wa kũnyita. Ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderũ, ikana gwenjĩtwo mũgarũ, ikana gwenjĩtwo mũgarũ. Mwathani ta kĩrore wone, ndirĩ no ngĩnjigĩte ngoro-inĩ, wĩ mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, ndirĩ no ngĩnjigĩte ngoro-inĩ, ndiũraga kũndeithia Mwathani, ndiũraga kũndeithia Mwathani. Wandiga ndirĩ wa kũndeithia, wandekia ndirĩ wa kũnyita. Ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderũ, ikana gwenjĩtwo mũgarũ. Amen. Gwenjĩtwo mũgarũ. Haleluya. Nĩkĩ gĩgũgũtwara kũrĩa gũtagĩrĩire? Ũguo nĩ nĩ mũkwarĩria magũrũ manyu. Ta mere ndũkareke ngwenjĩtwo mũgarũ, ndũkandware kũndũ gũtagĩrĩire, tondũ ndikwenda kũgwa njĩtwe mũgarũ. Ndikwenda magũrũ makwa matindirũke. Kei tũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime. Haleluya. Teke tũthome raini ya 6 na nĩ ngũhiũhia rĩu. Niĩ ona niĩ ndĩragũkaĩra tondũ nĩ tondũ we Mũrungu nĩ ũgũkĩnyamũkĩria. Nyinamĩrĩria gũtũ ũigue ndeto ciakwa. Ugai ameni. We tiwe ũkĩũĩ ndeto iria wĩnacio cia kũhe Mũrungu? Wĩnacio? Wĩnacio? Wĩna ũhoro ũngĩhe Ngai? Wĩna ihoyo ũngĩhoya Ngai? Haya, tũma ũtugi waku wonekane ũrĩ wa kũgegania, o we ũhonokanagia arĩa megiritagia harĩwe, ũgakĩmahonokia na guoko gwaku kwa ũrĩo kũrĩ arĩa mamokagĩrĩra. Ngai nĩ egũkũhonokia kũrĩ andũ arĩa othe magũkagĩrĩra. Andũ arĩa othe itoi mokaga mũtũrĩre-inĩ waku, Ngai nĩ egũkũhonokia harĩo. Nĩ tũranyitanĩra? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ ekũhingia kiugo gĩake. Twĩra-inĩ ya kaigana, kĩmenyagĩrĩre o ta kĩũma kĩa ritho, hitha kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩkũmenyagĩrĩra wona wahingia maũndũ macio mothe, na arĩkũmenyagĩrĩra ta kĩũma gĩa kĩa ritho. Ngai nĩ egũkũhitha handũ kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu make. Ndũkanone kĩndũ kĩega ariũ na arĩ ithe witũ ta kũhithwo nĩ Ngai. Ndũkanone ũndũ mwega ta kũhithwo nĩ Ngai. Na kũhithwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 9, ndigakorwo nĩ andũ aaganu arĩa mang'ũmagia, nĩo thũ cia muoyo wakwa icio indigicĩirie. Thũ cia muoyo waku githĩ ndwakĩmenya nĩ irĩkũ? Nĩ wamenya? Nĩkĩ ũretĩkio ũnyitithanĩtie magego? Nĩ wamenya? Kanua kau githĩ tũkahũthĩre kũgocithia Ngai? Uga ĩĩ nĩ ndamenya. Kwanja wathamĩtie gothe. Tondũ Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wamenya atĩrĩrĩ, thũ cia muoyo waku iria ikũrigicĩirie. No menyere ndũgakorwo nĩ andũ arĩa aganu, tondũ andũ acio nĩo thũ cia muoyo waku. Bwana asifiwe sana. Thũ cia muoyo waku wa tene na tene nĩ andũ arĩa aganu. Haleluya. Laini ya kaigana, ngoro ciao nĩ makibibanĩtie, tũnua twao twaragia o ndeto cia ngũrũ. Nĩ ũrona mũndũ aragia ndeto cia ngũrũ?
mundu ta ucio kamwehere ukamweherera. Kanua gaku reke karagie o ndeto cia guteithia Ngai. Kanua gaku reke gakoragwo ge gakugocithia Ngai, no menyerere ndukagwe kigeranio kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Laini ya 11 koiga atiri riu nĩ matũmbagĩrĩra o makinya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ matũmbagĩrĩra o makinya-inĩ maitũ. Thiĩ na mbere. Matũkarangagĩra maitho ya gũtũrũnda. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ magũkũragĩra maitho ũguo, magũthimĩire, maretha harĩa ũngĩthirĩra na harĩa ũngĩgwe. Ngai arokũhe maitho mena hinya gũkĩra maitho ma andũ aya. Maitho mahonoku, maitho marataũkwo, maitho ma kĩroho, mĩbango ĩrĩa yothe ũbange. Nĩtũranyita. Ona andũ aya mangĩgũkarangĩra maitho mone hĩndĩ ya gũkũrũnda, we ndũngĩnyitĩkana. Nĩ kũrĩ andũ makũrora guo magagwĩkĩra mathabu, no maragwĩkĩra mathabu methe hĩndĩ ya gwĩka atĩa? Ya gũkũrũnda. Ngai arogũtigithũkania na andũ aya. Andũ aya gũkaranga maitho, kana arĩa mabucabucagia makĩria atĩrĩrĩ, nĩũrona andũ a gĩthemba kĩu, mũndũ arabucabucia kĩaria maita maingĩ. Anga nĩndamenya. Ningĩ korwo no ũkĩbucabucia ũkĩhe ũhoro nĩ gũkweherera, tondũ wahota gũkorwo nĩ ritho ũrakaranga nĩgetha ũnũ. Bwana asifiwe sana. Tukĩaria nawe ũkamĩkaga cua wabucia maita maigana. Wabucia makĩria ya matano ngamenya ũyũ nĩ maitho. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũkarekaga na imone ciaku ciĩhande. Ti kũbucabucia gũkarangĩra mũndũ maitho tondũ wohinga. Gũkarangĩra mũndũ maitho. Bwana asifiwe sana. Ndiraririkana nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩa mũnabii, no nĩ rĩarĩtie ũhoro wa gũkarangĩra mũndũ maitho na njĩra ya yohinga, na njĩra ya ũrathoni. Bwana asifiwe sana. Rĩa thimo. Taigue pastor witũ mũhũrĩre irohe. Alafu amenya kwĩ bishop. Ucio ndabatiĩ kũheo promotion. Mwathani mũhũrĩre irohe wega. Nĩkuonaga he kiugo ta kĩu no niĩ ndikũririkanaga gĩkũ, na harĩa itararirikana njuga ndireka atĩa. Noga mũgũkĩmena nĩ gũkĩrigwo. Atĩ nĩ thimo cigana? Thimo cigana? Oh, nĩ tũkũrora. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũkarangĩri ũrĩa ũngĩ kĩ? Ũguo ona mũndũ ũcio wakũbucabucia ũguo ũtigane nake. Totoko nĩ ihinda rĩega arageria gũgwethera nĩgetha eke atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ thengiũ Pastor Lucy nĩ kiugo kĩu. Nĩkuona nĩ kĩandĩke no niĩ ndikũririkana kũrĩa kĩrĩ. Na handũ itoĩ njugaga ndiũĩ, no nĩ ngũmenyaga nĩ harĩ kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na to nginya tũririkane maũndũ mothe, kana tiguo? Matũkarangagĩra maitho nĩguo mone hingo ya gwĩka atĩa? Ũguo andũ matũrangagĩra maitho nĩgetha matũbangĩre mbara, nĩgetha mabange ũru. Mũndũ ũcio nĩgetha gũthoronjanie. Ngai arotũma ũkũrane thũ ciaku. Laini ya 12 koiga atĩrĩrĩ, mwene ũhoro ũcio ahana ta kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ta ngatia ĩrĩa ĩgitĩtie harĩa hagitaru. Mwathani arogocwo. Ngatia nĩ ndũ, ngatia nyanake, tondũ nĩ gwetangĩtwo kũndũ kũingĩ. Mwathani arogocwo. Ngatia nĩ ndũ. Nĩ mũgũcokia. Nĩ mũkũnjĩra ngatia nĩ ndũ. Kana nĩ ngatia mũndũ.
Ithu ti andu metagwo ngatia. Ndukanetwo ngatia to nona ni nyamu itari njega na Biblia-ini. Ona ko baba nyetagwo ngatia mucenjie ritwa. Marĩtwa tũtarĩtaga andũ. Gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo ngatia. Anga ti rĩtwa rĩega no. Nĩ mwana wa mũrũthi. Bwana asifiwe sana. Ngatia ti itherũ nĩ kĩana kĩa mũrũthi. Bwana asifiwe sana. Thimo 10 mũraini wa 10. Ngai arokĩgocwo na Ngai agĩkũrathime. Hallelujah. Ugai amen. Ngatia no nyanake ĩgitĩtie harĩa hagitaru. Na harĩa hagitaru nĩ kuga nyamũ ĩyo ndũramĩona wega. Kana tiguo? Ũguo ngĩtua gũkũhithũkĩra. Egũkũhithũkĩra o rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Laini ya 13 ĩroiga atĩrĩrĩ. Arahũka Jehova. Mũtũnge na kĩ? Na kũmũirũra ũkĩmũirũre. Tathikĩrĩria ũigue. Hatũra muoyo wakwa na njomo yaku harĩ acio. Bwana asifiwe sana. Njomo nĩ hinya. Hatũra njomo. No nĩ ndiarĩ kuo. Nĩ thikagĩria ng'ano cia athuri na atumia arĩa marĩ kuo. Atĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe Mũthee Jomo Kenyatta athire muoyo the late haha Mathari Hospital. Na no menya aragia na kĩgũthũko tondũ arĩ mũthuri mũkuhĩ. Kwa majina akiarĩria arwaru acia Mathare. Kwa majina yangu naitwa Mzee Jomo Kenyatta. Agoluki magĩmwĩra ona ithuĩ gũkũ tũgĩũka twĩtaga Jomo. Nĩ ũgũtwĩtĩkia. Ona ithuĩ twĩtaga Jomo ta. Bwana asifiwe sana. No niĩ nĩ rũgano ndiũĩ kana nĩ rwa maru ũguo niĩ. Rĩu na ingĩtwarwo ICC niĩ ingiuga atĩa. Nĩ kũigua ndaiguire na arĩa maragia nĩ makuire. Ũguo ndirĩ evidence ingĩhota gwĩka atĩa. Kũheana. Atĩ ona ithuĩ tũgĩũka gũkũ twĩtaga. Na twakuagwo nĩ arũme aigana. We ona wĩ Jomo gũtũkĩra tondũ rigicĩirio nginya nĩ thigari. We tũgũgũtiga gũkũ. Ũguo we nĩwe mũrwaru gũtũkĩ. Tondũ rehetwo nginya nĩ ngari. Andũ no magĩkiriĩtaga maũndũ mao. No Ngai akĩrĩ o mwega. Atĩ tũgĩũka gũkũ twĩtaga Jomo. Na ithuĩ twarehetwo nĩ andũ erĩ kana atatũ. We ũrehetwo nĩ andũ. Ũguo we nĩwe mũthũku gũtũkĩ. Na niĩ acio maheire ũhoro niĩ ndiũĩ kũrĩa mathire. Ngĩtwoka rute wĩra ICC ngĩthiĩ kũruta atĩa. No ng'ano cia kũheana na thamaki ndũngĩthitangĩrwo nĩ mũndũ. Noga mũndũ wĩna rwake. Tũrutanaga na thamaki na nabii. Bwana asifiwe sana. Ũguo hatirĩ na ũndũ wĩna thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Tambararia guoko gwaku kuorĩo ũikarĩte thĩ. Uge thutha wakwa. Honokia na guoko gwaku. Jehova harĩ andũ. Honokia na guoko gwaku. Jehova harĩ andũ. Harĩ andũ o aya a gũkũ thĩ. Harĩ andũ o aya a gũkũ thĩ. Arĩa rũgai rwao no rwa muoyo ũyũ tũrĩ. Honokia Ngai. O arĩa we ũhũnagia nda ciao hũni cia mũthithũ waku. Magĩaga ciana makaigania. Naguo ũmathi ũrĩa matigaga magagĩtigagĩra tũkenge twao. Honokia na guoko gwaku Ngai. Honokia na guoko gwaku Ngai.
honokia na guoko gwaku Jehova na uhonokie kuri andu aya na andu aya urahonokia kuri o nowe o mahunagia huni uguo mariaga kuma guoko-ini gwaku no matiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia matiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia Ngai honokia harĩ andũ aya honokia harĩ andũ aya andũ aya maroneka marĩ arathimĩku tondũ magĩaga ciana makaigania matũraga meyonagĩrwo maũndũ mega no niĩ ndũraga maru-inĩ Ngai honokia harĩ andũ aya mathekagĩrĩra wĩra waku honokia harĩ andũ aya manyũrũragia wĩra waku honokia harĩ andũ aya matũgũtĩaga Jehova honokia harĩ andũ aya matatĩaga ũtungata waku Ngai honokia na guoko gwaku Ngai harĩ andũ aya mendaga thire harĩ andũ aya mendaga ngue harĩ andũ aya mendaga nyonje honokia na guoko gwaku Ngai njiguĩrĩra tha ũhonokie na guoko gwaku honokia na guoko gwaku Jehova ũhonokie harĩ andũ aya o a gũkũ thĩ honokia harĩ andũ aya gũkũ thĩ aya mahoyaga mĩhianano honokia harĩ o aya mainamagĩrĩra ngai cia Baali honokia harĩ o aya maikaraga njuko-inĩ honokia harĩ o aya marĩ rũthũũro-inĩ honokia harĩ o honokia harĩ andũ aya Ngai tondũ we nĩwe Ngai wakwa we nĩwe hinya wakwa we nĩwe ũhonokio wakwa rugai rwao rũrĩ o muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ Ngai honokia harĩ o ũguo ndingĩkũranĩka nao no ngũrĩkana nao nĩ tondũ wa ũhonokio waku ndambararia guoko gwakwa kuoria ũtukũ wa ũmũthĩ ngĩkwĩra ũhonokie harĩ andũ aya Ngai ũhotanĩre harĩ andũ aya Mwathani ũhotanĩre andũ aya manyariraga ngoro yakwa aya maragariũrana na niĩ honokia harĩ andũ aya mũrĩithi mwega tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti honokia harĩ ahoi othe a mĩhianano honokia harĩ andũ othe arĩa matakwendete o aya ndĩ thĩinĩ wao matakwendagĩra maũndũ mega nĩ guoko gwaku gũkũnduta gatagatĩ-inĩ ka andũ aya nĩgetha ũnjehererie kĩnyũrũri njehereria kĩnyũrũri Mwathani njehereria kĩnyũrũri gĩkĩ Ngai ũhonokie na guoko gwaku Jehova honokia harĩ andũ aya o aya gũkũ thĩ aya matekaga maũndũ mega no marĩaga rũgai-inĩ rwaku Ngai njiguĩrĩra tha Ngai hotanĩra ndetigithũkania na gĩkuũ kĩrĩa gĩathĩrĩirio kũrĩ niĩ nĩ andũ ndetigithũkania na mĩrimũ ĩrĩa yathĩrĩirio kũrĩ niĩ nĩ andũ ndetigithũkania na ũthĩni ũrĩa wathĩrĩirio kũrĩ niĩ nĩ andũ honokia makĩonagĩra aya mathugundĩire maũndũ moru Ngai honokia makĩonagĩra aya mabangĩire njama nditũ Ngai honokia makĩonagĩra aya manjirĩire ũru Ngai honokia makĩonagĩra aya matuĩte matua kũnyũnũha Ngai honokia makĩonagĩra aya matuĩte matua kũthinĩkania ndambararia guoko gwakwa Ngai ũnyite na guoko gwaku gwatha ũhonokie harĩ andũ aya ũguo nĩ andũ marathugundĩra ũru ũguo nĩ andũ mataranyendera maũndũ mega ũguo nĩ andũ maranjathĩrĩria roho wa thĩna no mararĩ o rũgai-inĩ rwaku ũguo marĩ o ũhonokio-inĩ no maranĩrĩra no maranyendera maũndũ moru no maranĩrĩra na makoiga ngoga yaku nĩ njega
honokia harĩ andũ aya Ngai, nyitana guoko gwaku gwatha, nyitana guoko gwaku kuohonokio, honokia na guoko gwaku Jehova. Aya magĩaga ciana makaigania, marĩ na ũtonga mũnene Ngai, no maranyũrũria, honokia harĩ andũ aya mũrĩithi mwega, tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Ndanĩrĩra ndagũthaitha na mĩromo ĩtarĩ o hinga, honokia harĩ andũ aya, honokia harĩ andũ aya, honokia harĩ andũ aya, honokia Jehova harĩ andũ aya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũmathi wao mamathaga nĩgetha matigĩre ngenge ciao, methaga indo nĩgetha matigĩre ngenge ciao, no niĩ nĩ ũthiũ waku ndĩramathia, niĩ nĩ ũhotani waku ndĩrenda. Ndiramathĩria ngenge, ndĩramathia ũthamaki wa Ngai, ndiramathĩria andũ aitũ, ndĩramathia ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke, tondũ Ngai ũrĩa nyendete nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikiuge na hinya ameni. Bwana asifiwe sana. Toigai thutha wakwa o rĩngĩ, no niĩ rĩ nĩ ndekwo. Uga na hinya, no niĩ rĩ nĩ ndekwo, ndĩonagĩre ũthiũ waku, ndĩona ũthingu. Ndahindũka rĩ njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. Ndahindũka rĩ njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. Njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. Ndehũgũra rĩ njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. Ndaturia maru rĩ njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. Ndambararia moko makwa na igũrũ rĩ ngoiga wĩ mũtheru Ngai, njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. Ndagũthaitha rĩ na mĩromo ĩtarĩ o hinga rĩ njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. Ndatua matua mega matĩ ona ndehũgũra nĩwe ndĩrĩonaga o ũrĩa ũtariĩ. Ndaturia maru nĩwe ndĩrĩonaga o ũrĩa ũtariĩ. Ndoimagara nĩwe ndĩrĩonaga o ũrĩa ũtariĩ. Ũguo we nĩwe Jehova, reke njiganwo nĩ ũguo ũtariĩ, reke njiganwo nĩ gũkuona tondũ we nĩwe Ngai. Reke njiganwo nĩ ũtugi waku tondũ we nĩwe Ngai. Ndehũgũra ngona ũrĩa ũtariĩ, ndoimagara ngona ũrĩa ũtariĩ, ndĩ wĩra-inĩ ngona ũrĩa ũtariĩ, ndĩrĩ ũtungata-inĩ ngona ũrĩa ũtariĩ, tondũ we nĩwe Ngai, tondũ we nĩwe Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, rũgama na magũrũ maku, uge ndũgamĩte na magũrũ makwa no ndĩonaga ũrĩa ũtariĩ. Nyambararĩtie moko makwa no ndĩonaga ũrĩa ũtariĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Ndagũthathaiya Jehova, reke nyonage ũtugi waku, reke nyonage wega waku, reke nyonage thayũ waku, ngonaga ũrĩa ũtariĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. No niĩ rĩ nĩ ndekwo ndĩonagĩre, ndĩonagĩre ũthiũ waku, ndĩona ũthingu. Ti-itherũ nĩ ndĩonagĩra ũthiũ waku, ndĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩ ndĩonagĩra ũthiũ wa Jehova. Ndĩrĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩ ndĩonagĩra Jehova. Maitho makwa nĩ mekwĩonera Ngai na ti mũndũ ũngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahũgũka rĩ njiganagwo nĩ gũkuona,
ngiumagara ũguo ndĩroimagara rĩ njiganagwo nĩ gũkuona ngĩthiĩ na magũrũ makwa rĩ ngaiganwo nĩ hinya waku ngĩthiũrũrũka haha ndĩrĩ ngakuona Ngai ngĩruta wĩra waku rĩ ndĩrĩonaga hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno reke tũiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ reke njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ ona ndĩ mbara-inĩ Mwathani njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ ona ndĩ ruo-inĩ Ngai njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ ona thinĩkanĩtio Jehova njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ ndĩ hatĩka-inĩ Ngai reke njiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ndakwĩhoka we na nĩ ndĩiganagwo nĩ wega waku nĩ ndĩiganagwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ nĩ ndĩiganagwo nĩ kuona hinya waku ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tumũra kanua gaku wĩre Ngai niĩ nĩ ndĩiganagwo nĩ gũkuona nĩ ndĩiganagwo nĩ hinya waku o ũrĩa ũtariĩ ona ndĩ ruo-inĩ no ndĩiganagwo nĩ hinya waku ndĩ thĩna-inĩ no ndĩiganagwo nĩ hinya waku ndĩ ng'endo-inĩ no ndĩiganagwo nĩ hinya waku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno nĩ ndĩiganagwo nĩ wega waku nĩ ndĩiganagwo nĩ ũtugi waku nĩ ndĩiganagwo nĩ thayũ waku nĩ ndĩiganagwo nĩ ũmenyo waku nĩ ngũiganwo nĩ ũtungata ũyũ Ngai o ũrĩa ũtariĩ ndĩkuonaga o ũguo ũtariĩ tondũ wĩtagwo Ngai ndĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ndĩkuonaga o ũguo ũtariĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja muonage Ngai o ũguo atariĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ũiganagwo nĩ wega wa Ngai o ũguo atariĩ thayũ wa Ngai ũrokũigana o ũguo atariĩ tondũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu iganwo-inĩ wega wa Ngai o ũguo atariĩ o ũguo ũtariĩ iganwo-i nĩ ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thank you Lord. Thank you Lord. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũrembe ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno
ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na wakia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani njĩta makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie nĩngendete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na wakia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na wakia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno mũrorathimwo nĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie amũkĩrai hinya wa Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru mwamũkĩre ũtorania wa Ngai ũrĩa ũrekagĩrĩria tha na gĩtĩo iria ciumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mũrothamakĩrwo nĩ Ngai kanua-inĩ kanyu mũrothamakĩrwo nĩ Ngai meciria-inĩ manyu mũrothamakĩrwo nĩ Ngai ũyũ ngoro-inĩ cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Uka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ riũa nĩ itũ na tũre nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ iga nĩ rĩagĩru ngwenda mũno ũtonye thĩinĩ ũcanaka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ingĩonacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeni nĩ nemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu nĩkwenda ũrũgame ta akwenda nĩ ũgũthondekera
Magirie muciĩ wakoro Gwatheria ngoro yakwa nĩ njũru. Ũgũthondekera magirie muciĩ wakoro Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ nĩ rĩagĩrĩru ngwenda mũno ũtonye thĩinĩ Gũcemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja mathĩna macio nĩ manyonagia atĩ nĩ mbataragio nĩwe Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ Nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja mathĩna mecio gũthondekera magirie muciĩ wa ngoro yakwa riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru ngwenda mũno ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru ngwenda mũno ũtonye thĩinĩ Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame Kwararia moko maku wamũkĩre kĩrĩa wĩ thĩinĩ mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ Gũcana kata ndũkũrĩ thĩna ona nĩ kũrĩ Mwathani njũĩ itherũ nacio iurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũthendia atĩa Nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera ndikwenda ũrũgame nja mathĩna
mathĩna macio nĩ manyonagia atĩ nĩ mbataragio nĩwe. Riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. riũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ingĩonacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgenia, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, mathĩna macio nĩ manyonagia atĩ nĩ mbataragio nĩwe. Nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, mathĩna macio nĩ manyonagia atĩ nĩ mbataragio nĩwe. ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ingĩonacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgenia. ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, mathĩna macio nĩ manyonagia atĩ nĩ mbataragio nĩwe. nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, mathĩna macio nĩ manyonagia atĩ nĩ mbataragio nĩwe. tondũ ũcio ndakuoya gũtirĩ mũgeni
nĩũngĩtawe watonya nĩũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa tondũ ũcio ndakũyauke gũtirĩ mũgeni ũngĩtawe watonya nĩũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa inemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja mathĩna macio nĩmanyonagia atĩ nĩmbataragio nĩwe ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ tondũ ũcio ndakũyauke gũtirĩ mũgeni ũngĩtawe watonya nĩũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ tondũ ũcio ndakũyauke gũtirĩ mũgeni ũngĩtawe watonya nĩũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa Ngai waĩire mwana wake guoya thĩinĩ wa ũthamaki ũndũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakubu akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ irio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ akiuga nĩahotwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩiyĩrĩirwo irarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtherũro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa tũrũme makainĩrwo me hamwe arĩa methambĩte na maathani makagomana arĩ Ngai ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana ciao mehothe na Mwathani muze thĩinĩ wao Jesũ mbere magakũnjũrĩrwo matheru abo igũrũ rĩao nĩ Jehova ũndũ akenera wĩra wa mwana wake arĩa ũrumate wa Saitani hĩndĩ mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩiyũrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtherũro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe athuri mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩiyũrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtherũro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe ia mũgwĩtwo kĩrĩma
maini Nĩirũiga rĩna muoyo Akĩonire rura nĩwe kĩrĩma Kĩnene gũkĩra irĩma ciothe Anake mũgwĩtwo Kĩrĩma-inĩ Kĩirũiga rĩna muoyo Akĩonire rura nĩwe kĩrĩma Kĩnene gũkĩra irĩma ciothe airĩtu mũgwĩtwo Kĩrĩma-inĩ Kĩirũiga rĩna muoyo Akĩonire rura nĩwe kĩrĩma Kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu Ena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova Arũatũrũme makainĩro me hamwe Arĩa methambĩte na mathani kĩrĩndĩ mũgwĩtwo Kĩrĩma-inĩ Kĩirũiga rĩna muoyo Akĩonire rura nĩwe kĩrĩma Kĩnene gũkĩra irĩma ciothe Thamaki mũgwĩtwo Kĩrĩma-inĩ Kĩirũiga rĩna muoyo Akĩonire rura nĩwe kĩrĩma Kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu Ena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova Arũatũrũme makainĩro me hamwe Arĩa methambĩte na mathani andũ othe tũgwĩtwo Kĩrĩma-inĩ Kĩirũiga rĩna muoyo Akĩonire rura nĩwe kĩrĩma Kĩnene gũkĩra irĩma ciothe tũgakũnjũrĩrwo Rema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova Tondũ akenera wĩra wa mwana wake Narĩo rumateo rwa Saitani tũgakũnjũrĩrwo Rema njerũ yambwo igũrũ ritũ nĩ Jehova Tondũ akenera wĩra wa mwana wake Narĩo rumateo rwa Saitani kĩrĩma-inĩ kĩu Ena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova Arũatũrũme makainĩro me hamwe Arĩa methambĩte na mathani kĩrĩma-inĩ kĩu Ena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova Arũatũrũme makainĩro me hamwe Arĩa methambĩte na mathani Harĩ Ngai ciana cia nabii na cia tumo na ciana cia roho mehothe na Mwathani Ute thĩinĩ wao gĩcemere mwana wake kuoya thĩinĩ gĩa ũthamaki Tondũ nĩthurĩire nĩguo thambie Jakubu Akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ nĩathurĩirio maru nĩ Araika hĩndĩ ĩrĩa othire hinya wa thĩ Akiuga nĩahocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ Na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo Kĩrĩma-inĩ Kĩirũiga rĩna muoyo Akĩonire rura nĩwe kĩrĩma Kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu
rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova aroya tũrũme makainĩrũme hamwe arĩa methambĩte na mathani majerũ na mũigũrũ nĩ Jehova tondũ arakenera wĩra hamwe nake arĩa ũrumate wa Saitani majerũ ya mũigũrũ ritũ nĩ Jehova tondũ arakenera wĩra hamwe nake arĩa ũrumate wa Saitani ndũrĩrĩ mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ igĩrĩirwo-inĩ na guoyo akĩonĩrĩrũro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova aroya tũrũme makainĩrũme hamwe arĩa methambĩte na mathani. Thank you. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe ũtungata ũyũ twaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme reke ũgũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge na ithuothe tuge Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngai tũikare thĩ niĩ ngũkinyia hau andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa TV inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Mũtuge amen na hinya. Inyuothe mũkĩte Ngai amũrathime na nĩ nyonire Pastor Daniel harĩa Ngai akũrathime na wanjĩra nĩ ũgũka nduokire nĩguo wĩna faini mũhũrĩre irũhĩ. Bwana asifiwe sana. Na no ndĩrona Eric na andũ arĩa angĩ othe twĩ nao tũnyitĩtwo ũgeni nĩ pastor witũ Pastor Lucy na timu ya Kĩgoco. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Niĩ no njage gũkĩithia na inyuĩ tondũ ndĩkĩrĩ o mũthuri mũkũrũ gũkĩra Wainaina. Kana tigwa andũ a Ngai ingĩgĩtigĩra nake wĩra rĩ hakĩrĩ na thĩna, ingĩtigĩra tũirĩtu wĩra hakĩrĩ na thĩna. Ithuĩ athuri akũrũ ti makĩinũke magagĩkoma. Ngai amũrathime na mwĩke wega na ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. God bless you. Guoko kwa Jehova ikuhinya ti kwonju nĩkũhonokanagia magerio-inĩ. Oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo oya ũtegũthangania wĩthere ini matũ ma Jehova matirĩ njika pamoyo gwateire nĩ gũkũigua. Oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo oya ũtegũthangania wĩthere ini maitho ma Jehova nĩmarakuona akamenya mathĩna makumo thĩinĩ. Oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo oya ũtegũthangania wĩthere nĩ mwana ngĩhoya ithe mũgate ahũtie akĩnengererio iganĩire. Oya Ngai oya nama oya nĩũkũheo oya ũtegũthangania wĩthere ini Jesũ nĩaigire mwana
akioya ithe kiunguyu ndakimuenya muya ilioya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo oyote guthangania withere ithiwi utore nama oye Ngai mahoya ni moinya watheruo ithiyoya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo oyote guthangania withere ithiwi utore nama oye Ngai mahoya ni moinya watheruo ithiyoya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo oyote guthangania withere ithiyoya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo oyote guthangania withere ithiyoya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo oyote guthangania withere ithiyoya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo oyote guthangania withere guoko kwa Jehova kwihinya kwa juu nikuonokanagia magerio ithiyoya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo oyote guthangania withere guoko kwa Jehova kwihinya kwa juu nikuonokanagia magerio ithiyoya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo oyote guthangania withere ithiwi utore nama oye Ngai mahoya ni moinya watheruo ithiyoya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo oyote guthangania withere ithiwi utore nama oye Ngai mahoya ni moinya watheruo ithiyoya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo oyote guthangania withere ithiyoya Ngai hoya nama hoya ni ukuheo oyote guthangania withere Kei turugame na iguru na tue moko maitu na iguru twarie kirathimo iguru ria Bishop John Githiri tondu wa wira uria wahuthika thiini wake tumwitirie hinya kiria kiaima Ngai agicokie na hinya ungi nigetha tuonage gia kunengererio tue moko maitu na iguru twatia ritwa riaku we kigongona kiama na kigongona kia matuini ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gutuonera kihoto muthenya wa umuthi na warikia kurekereria utugi muingi kuhitukira kiugo giaku Ngai kiria kiohorwo mwathani ni kiohoka muthinjiri mwega aria mahonio ni mahona kigongona kia matuini aria mahonokio ni mahonokio muthamaki wa thayo na aria makirukio gikiro kiu kingi ni makirukio mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gutuiguira tha ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira kuhuthira ndungata yaku mureithie umugitire no mumenyerere thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho Bishop John Githiri Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo ria keri Bishop John Githiri
Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa gatatũ, Bishop John Gĩthirĩ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Tũthiĩ na mbere na kĩgoco. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Tulira Jesu roho. Ikaile tomenya teinya waku, eva netone teoti waku, madani niogegetie korosito, ene kayure tureda, iria inanare kuonire rekiura. Ewa geria iga, rekai mama ya doa kumakanywa, ene kayure tureda. Ene wale na gari weruine, agĩkũrĩre na mwana ndagakue, nĩmũtuthũri wa itima weruine, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩkuonire rĩkĩũra. Rĩkoima maĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ni Firaũni akinyĩra Isiraeli, Jehova onanirie ũhoti waku, mũthondeki njĩra nyũmũ iria-inĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, iria inene rĩkuonire rĩkĩũra. Waragĩria iga, rĩkoima maĩ andũ aku makanyua, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Isaya akiuga ndĩrĩgũra ciaro mwana ũnene wothe okorwo ciande-inĩ ciake ũmenyi okorwo kanua-inĩ yake Jesu nĩtwarĩre nyenda kũigua Jesu nĩtwarĩre nyenda kũina Jesu rũgano
hamwe na ithuĩ rĩmũheanĩkĩrĩra kũgegania Baba witũ wa tene na tene Jesũ rĩtwa rĩrĩa nyenda kũigua Jesũ rĩtwa rĩrĩa nyenda kũina Jesũ rũgano rũrĩa niĩ nyenda kũgana nĩ rwa tene na nĩ rwa mũthenya Akora yarutire mawĩra maingĩ na kũhonia andũ aingĩ mĩrimũ mĩũru ona akĩingata ndaimono ingĩmba mũrĩ andũ marigĩrĩrio akĩambwo mũtĩ-inĩ Jesũ rĩtwa rĩrĩa nyenda kũigua Jesũ rĩtwa rĩrĩa nyenda kũina Jesũ rũgano nyenda kũgana nĩ rwa tene na nĩ rwa mũthenya Jesũ rĩtwa rĩrĩa nyenda kũigua Jesũ rĩtwa rĩrĩa nyenda kũina Jesũ rũgano nyenda kũgana nĩ rwa tene na nĩ rwa mũthenya Hallelujah. Rukia Yesu. Ego inare bara gotoria muthenya omothe Nondu woti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩruta kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ningĩ akĩeroha agĩtuĩka kĩmũrĩ nyandĩrĩire Mwathani bara njothe na mageria akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai mĩkuru yothe thĩ ĩno athiaga na niĩ kũrĩ nduma na gũtarĩ ndandirikaga ithuĩ gatingĩtigĩra tondũ ndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũteithia wa theru nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai Narĩo ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩkũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩkĩndĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩandũĩrĩire Mwathani nĩandũĩrĩire njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu rukia Yesu rukia Yesu aiya ruka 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 aiya kaino dio waku eka bueno kaera ya la padare muatu kai diera diria
ndirĩra gĩthithio kenete Ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio kenete ndirĩra gĩthithio Ngai Batairio niwe mũno ũrĩa batairio nĩ mũndũ na wamũtigĩra gĩthithi nĩ wamũheire mwana Samueli ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete Jamura ngoro yakwa Ngai watirĩra Sara gĩthithi watirĩria ũkũrũ wake wamũheire mwana Isaka Ngai ũkĩmwara ũrĩa mĩthemba ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete Ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete Ngai Baba ndora na ritho rĩa tha na wanyona ũnjiguĩre tha waria ciugo cia thaitho niĩ Ngai ũcoke ũnjĩke ciĩko cia tha ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa ndirĩra gĩthithi ũkenete ũguo nĩguo Ngai ndahoya Ndũkarore mahĩtia makwa na ndũkandige ũru wakwa Ngai tũra ũndirĩire gĩthithi ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete ndirĩra gĩthithi ũkenete Ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete Shangĩria Yesu Hallelujah Macaragia Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamuona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe arĩa macaragia Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamuona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe tuonekanĩra Baba na ũtũrathime Mamenye gũtirĩ ũturagĩirwo kahoya thĩna tũrathime na irathimo ciaku tũrathime Ngai atĩ nĩ aingĩ gũkĩaga ũi makamaka nĩkũrigwo gwakĩa mararĩ nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio nĩgĩa kũrĩa kũnyua ona ũi tuonekanĩre Baba na ũtũrathime mamenye gũtirĩ ũturagĩirwo kahoya thĩna tũgũtũrathime na irathimo ciaku naguo hinya na ũtirĩ moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũ
ũrĩa ũtwarĩire tũkiumagara na ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre baba na ũtũrathime mamenya gũtirĩ turagĩirwo kahoya thĩna tũhoya tũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime mamenya gũtirĩ turagĩirwo kahoya thĩna tũhoya tũrathime na irathimo ciaku ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ acio manene Wapisangwe na vigeregere kwa Yesu. Kwa madigire ogwato rora tigana mwa ngegene amaraye na meo tajuda siatene wali baba mukera iso kwa kumani nine wakwa ndengwane ema Yesu kabara ego bode na ruso kinyane Doike kiuga ine kwade tesiamana na kariga Getiona gavio kamana atumia na kanaire Wazo mukera iso Wakumani nile wakwa Nekwade Ema tesona mara Ewa mbone na lesu Baba dire na doike kiuga ine kwade tesiamana na kariga Getiona gavio kamana atumia na kanaire tuwe ora Wazo mukera iso Wakumani nile wakwa Nekwade Ema Yesu kabara rewe bode na rozo baba mukera iso Wakumani nile wakwa Nekwade Ema Yesu kabara rewe bode na rozo wapisango na vigeregere kwa Yesu rukia Yesu ruka Atenda bararia moko makwa ndagocare twarĩaku ndorere ciothe ciothe na nĩigwatiwe wega na ũtugi waku ũrĩa nginyĩrĩria andũ aku nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbĩie nĩũteithia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndereire rĩrĩa tũmathianĩirio ngoro mwenani nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Ngai Daudi wa mamũrĩire thamaki rũru-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera ndaru
Wapi sangwe na vigeregere kwa Yesu. Aiya. Aterere afaore nasira maikira korokoro. Matia soke kouja do matika honoke. Narera makora sana mure kile igura. Nera kora moina le todo. Nera kora sama bani todo ne bojupi. Nera kora kwa edera karaire. Nera matia de yo kora manani. Nera kora sane todo re moya. Aya. Nego gaito. Dira
Wagokinya Mutiotia Iguru Saitani Dazo Karuthi Babania Kaende Yanamo Auro Kienda Bolane Neje Dokadia Hallelujah.
andũ Jesũ nĩabataire andũ theru wana waga kwĩmenyerera o mũtheru ndarerwo mwana niĩ nacio nĩgatwarwo na gĩkuũ nĩũndũ wakwa ndarĩtongoria ĩmenyerere maya gwĩthima ngoro yaku ona waya kwĩrigwo gĩthime menyekana nĩguo o mũtheru aragũtagara nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ niĩ na wĩtigĩri na wanĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo mũtheru arĩkia wĩra Elie bosiri boedoka bona Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩothe Akibonani nĩakagathĩrĩria Arĩa metereire mategũthe Elie ngoro cioire wĩhokeku Okirĩrĩria Ndĩna Mwathani nĩakagathĩrĩria Arĩa metereire mategũthe ngoro cioire wĩhokeku Okirĩrĩria wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu Hallelujah Nĩnyonete wendo mũnene ma ũrĩa itonete ũgĩmbere wa mũndũ wathũire njaragia rĩtwa rĩake nĩ niĩ nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana rĩngĩ Kĩambĩrĩria nĩ kũhera mehia na gũtũũra ũmathũrĩte wendo wa Ngai nĩ gũtũũra nawe na irathimo itarĩ mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna niĩ kũrĩa ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja ahotana nĩngakinya kuo ndibataire niĩ roho Ngai nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire mathĩna makwa mothe mathĩna niĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona atakwa makĩmena ona makararia mwethakwa niĩ tũkwendana nginya mũthia nĩkũrarĩrĩra ndarĩrĩire na moĩ matukũ makwa mothe mathĩna Rũgĩra Jesũ niĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na arĩa mateithĩtie nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire matukũ makwa mothe mathĩna nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire na moĩ matukũ makwa mothe mathĩna ndikamaririkana nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire na moĩ matukũ makwa mothe mathĩna roho rĩna maitho rĩrĩrĩra ngoro iria
Jagete Rohari na maithori Jagete Jodere iria kabiro Wakoro siaremeru Rohagire kwambata Na maithori Ate marori ni monegu Etereire mwathani Na mugambo asoro Rohagire kwambata Jodere iria kabiro Wakoro siaremeru Rohagire kwambata Rohagire kwambata Ate matuku maithiriro No matore namo Uria mugine amenye Rohagire kwambata Erie jodere irie kabiro Wakoro siaremeru Rohagire kwambata Jodere irie kabiro Wakoro siaremeru Rohagire kwambata Hallelujah. Ate matuku maithiriro No matore namo Uria mugine Rohagire kwambata Namo matuku maithiriro Uria mugine amenye Rohagire kwambata Egodere iria kabiro Wakoro siaremeru Rohagire kwambata Edira kamahiga maine Nikukugoca riu ndina miumu Nikumenya wega tiganiwe Imuturire wakwa ngithania Edira kamahiga maine Nikukugoca riu ndina miumu Nikumenya wega tiganiwe Imuturire wakwa ngithania Israeli moima Misiri Thutha wakwa rina mbũtũ Ngai akĩringa kĩama makĩringa Iria mwenda kĩembe kĩgocaga Ndireka mahiga maine Nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩũmũ Nĩkũmenya wega tiganiwe Imũtũrĩre wakwa ngĩcaria Daudi nake akĩmenya ithano Akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo Nĩkĩhoce rĩtwa rĩa Jehova Nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ Ndireka mahiga maine Nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩũmũ Nĩkũmenya wega tiganiwe Imũtũrĩre wakwa ngĩcaria Ndireka mahiga maine Nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩũmũ Nĩkũmenya wega tiganiwe Imũtũrĩre wakwa ngĩcaria Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matana Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matana Ĩtira nĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa tũkĩtanagia na Ĩtira nĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa tũkĩtanagia na Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mũrema hĩndĩ matana
gũkena nĩ gũkena we mũndũ hei muoyo gũtũroria mũndũ ithenya rĩake akamũiga we mũndũ hei muoyo gũtũroria mũndũ ithenya rĩake akamũiga nĩ gũkena nĩ gũkena nĩ gũkena nĩmaniekĩte manene nĩ manene maũndũ matarĩ mũndũ nĩmaniekĩte manene nĩ gũkena nĩ gũkena ndũgĩkene na ũgothainda rĩrĩa mũre ndũgĩkene ndũgĩkene ndũgĩkena nĩ gũkena ndũgĩkena nĩ gũkena ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ngwambararia Ngai wakwa ngwambararia Ngai wakwa haleluya haleluya na vigerere kwa Yesu gorogera Ngai wakwa gorogera Ngai wakwa ngwambararia Ngai wakwa ngũtũrĩra Ngai wakwa ngũtũrĩra Ngai wakwa haleluya haleluya Rugira ne komwenda
utacenjagia nĩmwendete mwathani na ngoro yakwa nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda ũyi nĩmwendete mwathani na ngoro yakwa na Ngai ũyũ utacenjagia nĩmwendete ũyi Ngai ũyũ utacenjagia nĩmwendete mwathani na ngoro yakwa nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda nĩmwendete mwathani na ngoro yakwa nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda ũyi ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya. Wapi dansi ya Yesu kanisa tufanye hivyo. Haya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu inua. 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 Bariki Yesu bariki. Bariki Yesu bariki. Bariki Yesu bariki. Bariki Yesu bariki. Wapi shangwe na vigelegele wa Bwana Yesu. Ate adomalagira Israeli. Ate ijameyana na ndezi bebi. Ijono kwateo. Oye kero anebuna makatatu. Nidua domalagira Israeli. Ate ijameyana na ndezi bebi. Ijono kwateo akai muno. Kero anebuna makatatu. Nudule koga ngalagu. Oye nakazoka mama ngadeva. Eweka ile koga ngalagu. Oye nakazoka mama ngadeva. Eweka ile. Ego kegea ngalagu neni Israeli. Muthamaki agathana Israeli jasa. Israeli jokire. Oire una biri masemanie kere mayoro le okogea ngalagu. Oire katoka mwamenga Jehova. Eweka ile okogea ngalagu. Oire katoka mwamenga Jehova. Eweka ile. Oyina katoka mwamanya Jehova. Eweka ile okogea ngalagu. Oyina katoka mwamanya Jehova. Okogea ngalagu neni Israeli. Israeli jokile. Oire una imatamanie. Emailero ne okogea ngalagu. Oyina katoka mwamanya Jehova. Eweka ile okogea ngalagu. Oyina katoka mwamanya Jehova. Yesu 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 Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Boca daimano tio boca
boca, boca daimono, boca, boca daimono, tiaoiru, boca daimono, tiaoiru, boca, boca, dievio, boca, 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 let's your boca, let's your boca, let's your boca. Boca daimono tiaromena, boca daimono tiajuko, boca daimono tiajuko, boca dievio, boca dievio, boca boca, boca yo was your boca, hiya. Sio boca ici. Aya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ore agai mo onane. Ore agai mo onane. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Yesu witũ wakũnyua nĩ ũkũhona kũrĩ ndawa gũkĩrĩ na ndawa kanitha-inĩ wapisha mbona vigelegele kwa Bwana Yesu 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 wapisha mbona vigelegele kwa Bwana Yesu Ngai wakwa nĩ nakohoya meri yakwa ndĩgathirĩre meri yakwa ndĩgathirĩre Ngai wakwa nĩ nakohoya Ngai wakwa nĩ nakohoya Ngai wakwa nĩ nakohoya meri yakwa ndĩgathirĩre airĩtu ĩgĩthirĩra ya kĩroho ndĩgathirĩre Ira yana kaigethira ya kĩroho ndĩgathirĩre Ira Ngai wakwa nĩ nakohoya Ira athuri ĩgĩthirĩra ndĩgathirĩre Ira athuri ĩgĩthirĩra ya kĩroho ndĩgathirĩre Ira Ngai wakwa nĩ nakohoya Ithuĩ twĩ mana Ithuĩ twĩ mana Ithuĩ twĩ mana Oe mana kĩahonoka atuĩkaga inaĩ Oe mana kĩahonoka atuĩkaga inaĩ Ithuĩ twĩ mana Mũthuri ahonoka atuĩkaga inaĩ Mũthuri ahonoka atuĩkaga inaĩ Ithuĩ twĩ mana Wapisha mbona vigelegele kwa Bwana Yesu Wapisha mbona vigelegele kwa Bwana Yesu Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra Ngai na thayũ na mũgĩa naguo Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra Thayũ wa Kristo ũramũikũrũkĩra Inyuĩ athuri Kristo aramwĩra Oramũikũrũkĩra Ũraikũrũkĩrwo nĩ thayũ wa Kristo Enye tumia Kristo aramwĩra Enye tumia Kristo aramwĩra Enye tumia
Zayuni, Jeremiah, Jehovah.
Ngai Ika tukiga gwita kwena thina Ngai Itikira guthaithika Ngai itikira guthaithika Ngai Itikira guthaithika tukiga gwita kwena ruo Ngai Itikira guthaithika tukiga gwita twenyitie Ngai Itikira guthaithika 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 tukiga gwita twina thuri Ngai Itikira guthaithika tukiga gwita turia thuri Ngai Itikira guthaithika Ngai itikira guthaithika Ngai Itikira guthaithika tukiga gwita turia atumia Itikira guthaithika tukiga gwita turia atumia Itikira guthaithika Ngai itikira guthaithika Ngai Itikira tukiga gwita twenyitie Ngai Itikira tukiga gwita twenyitie Ngai Itikira guthaithika Ngai itikira guthaithika Ngai Itikira guthaithika Oye, que hiciste tú, dale,
uria turiaga tukahuna Ngai we niwe mutunda uria tunyuaga tukanyotoka muthĩnjĩri mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ mũthamaki wa thamaki Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrũgamĩte nja-inĩ ciaku tũrĩ athuri atumia anake na airĩtu atũrũme kaũthingu ciana cia tũheo na tũirĩtu mũthĩnjĩri ũrĩ tha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku tũgĩkwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩgũthathaia kĩroko gĩkĩ kĩega Ngai wa matu-inĩ tũgĩgũkaĩra awa mũthingu wamũkĩre mathathaiya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ wamũkĩre mathathaiya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ wamũkĩre kĩgoco gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ watũkĩre ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Baba twakũrutĩra igongona rĩmwe na rĩa mwanya Baba ũrĩ mahinda maya ma ũtukũ Baba mahinda maya ma gũkararia Ngai wakwa mwathani wakwa ndumaga tũrũme ka ũthingu mahinda maya ma gũkararia toro mũthamaki wa thamaki ithuĩ twarũgama nja-inĩ ciaku Baba Ngai wakwa mwathani wakwa tũgĩkũgoca na rwĩmbo Baba ithuĩ twarũgama nja-inĩ ciaku hawa mũthingu kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩna nyĩmbo mwathani tondũ ũratwĩrire thĩinĩ wa Thaburi 150 atĩ kĩũmbe gĩothe kĩ mĩhũmũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kĩgoce rĩtwa rĩaku twethanirie ng'ambi wega mũno Baba tũkũhũrĩre inanda mũthamaki wa thamaki ona tũrumbeta na macoro Baba mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ tũhũthĩrĩte nĩmĩ citũ ta igera ici Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku ĩthima-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku o haha kwatheru na hamũre hawa mũthingu Jehova twagũthaitha kĩgongona kĩa maha twagũthaitha mũthamaki wa thamaki twagũthaitha we ũtũũraga tene na tene twagũthaitha we ũtarĩ hĩndĩ ũtoragio nĩ nduma mũthĩnjĩri ũrĩ tha hawa ĩtĩkĩra kwamũkĩra kĩgongona gĩkĩ ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩrĩ ĩtĩkĩra kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ ĩtĩkĩra kwamũkĩra Jehova Ngai wa matu-inĩ magongona warutĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku mwathani na nĩmĩ ciao Baba ona ciĩga ciao cia mwĩrĩ Jehova mamenya Ngai wakwa mwathani wakwa ũramakũmbanirie na ndaka ũramarũkũngũ rwa thĩ Baba ithe witũ nĩgetha makũgocage ũramakũmbanirie na ndaka Jehova ũramatua ũrĩa marĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha wa mũthingu wĩgĩragĩre na gĩkeno Baba ũmbi-inĩ ũyũ wambire mũthĩnjĩri ũrĩ tha tondũ wĩ Ngai ithe witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndagũthaitha ta ndungata yaku ndagũthaitha ta mũtũmwo waku ndagũthaitha ta mũnabii waku atũrũme ka ũthingu ndĩnyihĩtie mũno tondũ ndiagĩrĩire ndĩnyihĩtie mũno tondũ ndigaine ndĩnyihĩtie mũno mũthĩnjĩri ũrĩ tha ndĩnyihĩtie mũno Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũrutĩirwo kuma rĩrĩa tũingĩrire kĩgongona-inĩ gĩkĩ mathaa ma thinacara cia mũthenya wa ira hawa mũthingu nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ nĩ ũkinyũkithanĩtie na ithuĩ ũkarũgamia ndungata itiganĩte mbere ya kĩgongona gĩaku ũkarũgamia ndungata itiganĩte gĩthima-inĩ gĩaku Baba Ngai wakwa na ũndũ wa hinya na ũhoti waku Ngai ũkamahotithia kwarĩria kĩrĩndĩ gĩaku njĩra cia kũgera Baba ũkamonia njĩra cia kũgera mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũkamũmũrĩkĩra na kiugo gĩaku gatũrũme ka ũthingu ũgathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ manene ma ũtugi kũgera mathaithana-inĩ Jehova ona rwĩmbo-inĩ Ngai ũgakorwo ũrĩ o Ngai ndagũtĩĩa mũno ndũkareke ũndũ ũyũ ũtuĩke wa tũhũ ndagũthathaia mũno ndũkareke ũndũ ũyũ ũtuĩke wa tũhũ ndagũthaitha mũno gatũrũme ka ũthingu mahinda-inĩ maya ma ũtukũ Baba torĩa ũrathurire andũ 300 gatagatĩ-inĩ ka andũ 22,000 arĩa mararĩ na Gideoni Jehova tuaya matigari ma andũ aya 300 ũrabatara marũgamage nja-inĩ ciaku makwambararagia na rwĩmbo magũthathayagie gatũrũme ka ũthingu magwĩtage me kĩgongona-inĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ ũgetĩka nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai we nĩ ũrarũire na andũ aya 300 ũramateithia kũrũa mbara marahota ita rĩrarĩ inene Baba marahota andũ mararĩ na hiũ na ndotono marahota andũ mararĩ na mbarathi iria cia mbara Ngai wakwa mwathani wakwa
nĩ tondũ nĩ ũrarĩ hamwe nao, nĩ tondũ nĩ ũrarĩ hamwe nao, nĩ tondũ nĩ ũramatongoragia, nĩ tondũ nĩ ũramarĩithagia. Na nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, as we commit our kĩgoco na Jehova moko-inĩ maku Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mbere, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwarana kĩgongona gĩaku, ĩtĩkĩra gũtwarana na atũmwo yaku Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana na ndungata ici ciaku wa mũthingu, ĩtĩkĩra gũtwarana na rũrũ rwaku tu Baba. Ndũkareke twagĩre hinya gatagatĩ-inĩ, ndũkareke twĩire, twehererie roho wa ndahi, twehererie roho wa ndahi, twehererie roho wa ndahi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na wĩkĩre ũhotani wa rwĩmbo Ngai gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku Baba, nĩ ũndũ rwĩmbo nĩ kĩhoti Mwathani, rũinwo na ũndũ wa roho waku mũtheru. Andũ aku nĩ mekuohorwo, rũinwo Jehova, ngoro ciĩrekereirie na kũrĩ we, andũ aku nĩ mekũrathimwo, rũinwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, andũ aku metheretie, mwaki waku nĩ ũgũikũrũka na ũcine kĩrĩa Baba gĩthĩnagia kĩrĩndĩ gĩaku. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Baba, nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũraria, nĩ wega tondũ nĩ ũraria Gatũrũme, ũkauga kĩgongona gĩaku nĩ kĩagĩirwo kĩene, ũkauga ũtungata waku nĩ wagĩirwo kĩene, ũtungata waku nĩ ũthinĩkanĩtio. Nĩkĩo andũ marathiĩ gũcaria ngai kĩng'eni, nĩkĩo andũ marathiĩ gũcaria ngai cia mĩhianano, nĩkĩo andũ marathiĩ Ngai wakwa oi kwĩ ngai cia mũhuro wa riũa, nĩ tondũ warĩ ũthurĩte na ũkamũra kwaga kũrũgama ithenya-inĩ. Thengio nĩ gĩkundi gĩkĩ ũthurĩte, thengio nĩ kĩgongona gĩkĩ ũthurĩte. Hawa mũthingu ũgocagĩrwo haha, wambararagĩrio haha. Oi Ngai wakwa, Ngai wakwa, torĩa ũtũũraga muoyo, torĩa ũtũũraga muoyo, hinya waku reke ũtũũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrokenagia kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku, tũrocanjamũraga ngoro ici cia ndungata ciaku. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Ndũkanareke andũ aya mage Baba, ndũkanareke andũ aya marĩrĩrwo Ngai, ndũkanareke andũ aya manyũrũrio Ngai, ndũkanareke gĩthima gĩkĩ kiunjugwo. Nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai, we ũtacenjagia kana ũkagarũrũka. Twĩiga guoko-inĩ gwaku, o hau rungu rwa mathagu maku Baba, harĩa tũtangĩona ũgwati. Ũtũhithia arĩ we Ngai, ũtũhithia arĩ we mũthamaki wa thamaki, ũtũhithia arĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, nĩ matua tũtuĩte Ngai mwega, nĩ matua tũtuĩte mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ matua tũtuĩte wa mũthingu, atĩ ona korwo wamenwo nĩ kĩrĩndĩ, korwo wamenwo nĩ ndũrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ, ona tũkĩrumagwo, ona tũkĩnyũrũragio, ona tũkĩmenagwo, nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa gũtĩithia kiugo gĩaku, rĩa kwambararia rĩtwa rĩaku, rĩa kuga nĩwe Ngai na ndũcenjagia. No gũtũũra wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ mũtheru, no gũtũũra ũrĩ mwĩhokeku, no gũtũũra ũrĩ wa kwĩhokwo, nĩ tondũ ciĩranĩro ciaku Ngai ithe witũ weranĩra nĩ ũhingagia. Nĩwe wĩrĩire andũ aku kũmarathima thĩinĩ wa Deuteronomy 28. Ngai wakwa torĩa ũtũũraga muoyo, kĩrĩndĩ gĩkĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, kĩhingĩria kĩĩranĩro gĩkĩ wĩrĩire Isiraeli aku, arĩa maraigua na magathĩkĩra maathani maku, arĩa maraigua na magathĩkĩra mũgambo waku. Hawa mũthingu gũgũtĩithia tu, ũkwambararia tu na kũrũgamaga nja-inĩ, kumbũranĩra atĩ wĩ Ngai, kumbũranĩra atĩ wĩ mũthamaki, kumbũranĩra atĩ ndũngĩringithanio na ngai cia mĩhianano. Rĩtwa rĩaku rĩrotugĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
gaturume ka uthigu kuri andu matuire kigongona-ini kuri andu matuire githima-ini giki Ngai Ngai wakwa mwathani wako no nio meingateire irathimo na njira ya tunua twao Baba nio meingateire irathimo na ciiko ciao gaturume nio meingateire irathimo matekumenya wa muthingu makira ni wega mareka Baba toria turaga muoyo gaturume ka uthingu mateithie na ugi na umenyo mateithie na gwitaukwo tuteithie Ngai wakwa mwathani wakwa tumenye haria twatereire njira yaku kuona njira yaku ni njeke tumirumirire tutigane na njira njari nigetha tukanona muoyo Ngai nigetha twigire na kirathimo nigetha twikinyanirie Ngai thi witu uria riguo wendi waku Ngai thi witu iguru ria kigongona giaku Baba andu aku mangithina Ngai kigongona giaku gikuhumbwo ririno andu aku mangiaga kiene mwathanire kigongona giaku gikuhumbwo ririno andu aku mangiaga hinya Baba ri kigongona giaku gikuhumbwo ririno Ngai ndugiikorokia uge na umenyo Ngai ndugiikorokia roho wa uge Ngai ndugiikorokia discerning spirit nigetha andu aku Baba maikare meiguite na memenye maikare mamenyete Ngai ati we wi Ngai na nducenjagia na ndutiagira andu mauthi kiria wambararitie ni wambararitie kiria Ngai wakwa mwathani wakwa urathimite ni urathimite turugame ikenya-ini ithenya-ini Baba ria gukihimbiria ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu urandutaga na Jefitha muthinjiri urira ukanjira kigongona kia matini ati ane maciaranĩirwo na Jefitha ni magire kuona bata wa Jefitha ni magire kumenya gitumi kia Jefitha ni magire kumenya Jefitha no hariho ni magire kumenya Ngai wakwa mwathani wakwa waharurukitie Jefitha gatagati-ini kao niki Ngai tondu wi Ngai mahinda-ini maya ma utuku muthenya wa umuthi torio turaga muoyo Ngai wakwa aria tuturaga kigongona-ini tutekumenya Jefitha witu no aria tuturaga kigongona-ini tutekumenya vario ya Jefitha muthenya wa umuthi utuku wa umuthi tuteithie Ngai tutikaingate Jefitha tutikaingate Jefitha tutikaingate Jefitha muthamaki urira tutikaingate Jefitha na tunua twitu Ngai tutikaingate Jefitha na uge witu muthamaki tutikaingate Jefitha na uingi witu gaturume tutikaingate Jefitha na icoka citu muthinjiri urira no tuteithie kumuhimbiria tuteithie kumuiyukia tuteithie Ngai wakwa mwathani wakwa kumuikara ikuhi ni tondu wi Ngai Vekio ni tondu kigongona-ini giki ni heanite Jefitha uria riwe Bishop John Githiri Ngai vekio ni tondu kigongona-ini giki Baba ni kuri na Jefitha mwathani uyu thurite ukarugamia kigongona-ini tuteithie gutaukwo Ngai ni kiria wikirite thiini wake tuteithie gutaukwo Baba ni inya wikirite thiini wake tuteithie kumenya Ngai mahinda maya twihokeire weri ni undu wa gitumi kiriku Ngai tuteithie Jehova aingĩ aitũ tũtiramenya aingĩ aitũ tũtirataũkwo aingĩ twĩ nduma-inĩ Baba no nĩ ihinda ikinyu Ngai wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai Ngai wa Jefitha we mũhingia wa irĩkanĩro iria wĩranĩire nĩ tondũ wa Jefitha na kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩothe gũtongoria Ngai wakwa mwathani wakwa Jehova ndukareke ithie na thu ndukareke igwe ciegune na kiri na nduriri reke muthamaki wa thamaki ciana cia nyumba ya Jefitha ciegire na kirathimo giki ikinyirwo ni kirathimo giki ciganwo ni utugi uyu Ngai ni tondu wi mutheru Ngai ciana cia Jefitha Ngai aya maraciaranĩirwo nĩ kũingata maraingatire Jefitha nĩ kuona maronire atĩ ararĩ mũndũ oro ũguo kuona araciarĩtwo wa mũmaraya kuona araciarĩtwo nĩ nyina kando na ciana ici Baba makona ta atarĩ we
makona tatagĩrĩire gũkorwo arĩ firstborn, makona tatagĩrĩire kũgeo Ngai, makona tatagĩrĩire Ngai kũrathimwo nyũmba-inĩ ĩyo Baba. Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, nĩ kũrĩ andũ amwe tũtuĩkĩte so mean that tunafukuza Jefitha wa nafasi hii, tunafukuza Jefitha wakati huu. Baba yangu na Mungu wangu, tusaidie kushikilia Jefitha, tusaidie Mfalme kusikiria Jefitha na mali yetu Bwana, na nguvu zetu Mfalme, na vipawa zetu Mfalme, katika nyumba yako Jehova. Nigetha wĩra waku wĩhande, nigetha wĩra waku ũrũgame, nigetha hinya waku wonekane kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki wa thamaki. Rĩrĩa andũ aku maraingatire Jefitha athiĩ kũrĩa arathire Ngai, ũramũtuire njamba ĩrĩ hinya, ũramũtuire njamba nene, ũramũtuire Ngai ithe witũ kĩ wa gũtongoria kĩrĩndĩ gĩaku Baba. Na tondũ wĩ Ngai nĩ ũratũmire kũgĩe mbara thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa araciarĩtwo, na ũndũ ũcio gatũrũme ka ũthingu ũratũma maririkane atĩ nĩ kũrĩ na Jefitha maingatĩte. Kuoya gũkorwo kũrĩ mathinĩkanĩtie Bishop, kuoya gũkorwo nĩ kũrĩ manyũrũrĩtie Bishop, kuona nĩ gũkorwo nĩ kũrĩ manyereire ũtungata wa ndungata ĩno yaku Mwathani. Torĩa ũtũũraga muoyo, ihinda nĩ ikinyu Baba, ihinda nĩ ikinyu Ngai, ihinda nĩ ikinyu Mwathani. Ũhotanĩre ndungata ĩno yaku Ngai, ũharũrũkie kĩririkano Jehova kĩa maguta marĩa wamũitĩrĩirie, kia maguta marĩa wĩitĩrĩirie, kia maguta marĩa Ngai ithe witũ wamũrire na mandungata yaku Baba, nĩ ũndũ wa ngoro na mĩĩrĩ itũ ona meciria maitũ gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. Rĩrĩa marathire gwetha Jefitha Ngai, ithe witũ nĩ mararĩkanĩire na Jefitha atĩ twathiĩ twarũa mbara na yahotanwo mũtiĩnyingata rĩngĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mekũhotanĩrwo mĩtũrĩre-inĩ yao Baba nĩ ũndũ wa kũririkana Jefitha, nĩ kũrĩ andũ mekũhotanĩrwo mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai nĩ tondũ wa kũrũgama na Jefitha, nĩ kũrĩ andũ mekũhotanĩrwo mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra Jefitha, nĩ kũrĩ andũ mekũhotanĩrwo mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai nĩ ũndũ wa kũrũgama na ndungata ĩno yaku ĩgwĩtwo Jefitha, nĩ kũrĩ andũ mekũrathimwo Ngai nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ maririkanĩte Jefitha, nĩ kũrĩ andũ mekũhonio Baba nĩ kũririkana Jefitha, nĩ kũrĩ andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekũrathimwo gatũrũme ka ũthingu nĩ kũririkana Jefitha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndagũtĩĩa mwenji wa gĩthima, ndagũtĩĩa mwei wa gĩthima gĩkĩ, ndagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu. We ũtũũraga ũtheragia gĩthima gĩkĩ na Roho waku Mũtheru, we ũtũũraga ũtheragia haha haku hamũre. Ngai wakwa torĩa ũtũũraga muoyo, rũru rũrũ rwaku Jehova Witũ rũikũrũkĩre na gĩkĩro kĩa mwanya, tũikũrũkĩre na gĩkĩro kĩa mwanya, tũrĩ atungatĩri, tũrĩ athuri atumia. Ithe witũ tũrogĩa na ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ Jefitha ũyũ ũtũhete, tũrogĩa na ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ hinya ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa Jefitha gatũrũme ka ũthingu tondũ wĩ Ngai. Wĩgocirie mũthamaki wa thamaki, teithia rĩĩtwa rĩaku Baba. Ndungata yaku yanarũgama haha ĩkaria kĩrathimo Baba, kĩrathimo gĩkĩ kũrĩa kĩnyitĩirwo mĩgwate rĩera-inĩ rĩrĩ gatũrũme ka ũthingu. Kĩohore nĩ tondũ wĩ Ngai, kĩohore gĩkinyĩrĩre andũ aku Baba, kĩohore gĩthiĩ na mbere na gũtongoria andũ aku Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai Baba. Ndagũtĩĩa mũno Ngai, ndagũtĩĩa Ngai ithe witũ, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũnene. Thengio nĩ tondũ wa Ngai wakwa Mwathani wakwa, ciana iria ciarĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ cia magongona Mwathani, cia igongona Jehova. Thengio nĩ tondũ wa Naikuru, thengio nĩ tondũ wa Gĩthũrai 44, thengio nĩ tondũ wa Karibaribi Jehova Chire, thengio nĩ tondũ wa Njirũ Mwathani, thengio gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wa Mũtaria, thengio nĩ tondũ wa Rikie mũthĩnjĩri ũrĩra, thengio nĩ tondũ wa kũrĩa guothe Jehova Theophilus Ngai wakwa Mwathani wakwa church ĩrũgamĩte wa mũthingu. Ona thĩ ciana nja mũthamaki wa thamaki, ici nĩ ciana cia kĩgongona gĩkĩ, maya nĩ maciaro ma wĩra waku Baba. Marũĩrĩre Ngai gatũrũme ka ũthingu, tũhande wega no tũnyitĩrĩre Jehova, tũmũrĩkĩre na ũtheri waku Ngai, reke ũtũkinyanĩrĩrie Jehova,
tondũ arĩguo wendi waku Ngai ndũkareke tũkuĩre werũ-inĩ ndũkareke tũthirĩre werũ-inĩ Baba no reke tũiganwo nĩ wega na ũtugi waku nĩ tondũ wĩ Ngai Mwathani ndagũtĩĩa mũno we mũtuthũri wa ithima ũtuthũrĩre igongona ciaku ithima Baba cia gũciotithia gũthiĩ na mbere cia kũnyotora Ngai wakwa Mwathani wakwa ciana ciaku thĩinĩ wa igongona ici Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndagũthathaiya ndakwambararia tondũ iheo ciothe iheanagwo kuma kũrĩ we Ngai harũrũkia mũthĩnjĩri mũnene harũrũkia gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Ngai ndagũtĩĩa mũno ndakwambararia nĩ tondũ gatũrũme ka ũthingu ihinda-inĩ rĩrĩ Baba twĩ kĩrĩma-inĩ Ngai ithe witũ tũgĩgĩthaithana Mwathani nĩ tondũ wa wĩra waku Baba tũgĩthaithana tu Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku Baba thengio nĩ arĩa ũtuĩte Ngai wakwa Mwathani wakwa akũrũmĩrĩra ndungata yaku Gideoni thengio nĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra Baba thengio nĩ arĩa matarainainio nĩ makũmbĩ thengio nĩ arĩa matarĩ na guoya Baba thengio nĩ arĩa mararũgama na ũcamba thengio nĩ arĩa mararũmĩrĩra instructions ciaku Baba nĩ tondũ aya matiĩhĩngĩka tondũ megũthiĩ na ũtheri wa Roho Mũtheru aya matiĩhĩngĩka nĩ tondũ nĩ megũtongorio nĩ kiugo gĩaku aya matiĩhĩngĩka Baba nĩ tondũ nĩ megũtoranĩrio nĩ hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũkĩharũrũka mũthĩnjĩri mwega ithe witũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ twambatĩte mũthenya wa mweri 4 Baba wa kana Ngai twetie hinya mwerũ Ngai twetie ũthamaki mwerũ Ngai twetie ũtoria mwerũ Jehova twagũthathaiya gatũrũme ka ũthingu tũgĩtĩkia Jehova tũrĩa ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa namba 4 Baba ũhotani waku nĩ ũkoneka ũgitĩri waku nĩ ũkoneka ũtoria waku nĩ ũkoneka mathaithana maku Baba kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nĩ mekwarahũrwo Ngai nĩwe na Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tuhotithie kwaga kũnoga tuhotithie kwaga gũkua ngoro tuhotithie kũrũgama wega Baba tuhotithie Jehova gwathĩkĩra Ngai ithe witũ mũthĩgi ũrĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũtorie Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũtĩĩa mũno Ngai twakwambararia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩneana mũthenya ũyũ wa Friday Ngai ũtungata-inĩ waku Ngai wa kĩgoco mũthĩnjĩri ũrĩ tha we ũragarũrire Ngai ithe witũ tũrauma mahinda ma Sunday Baba ũratũrehe kesha ya Friday Baba ithe witũ ĩmwe thĩinĩ wa mweri Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo twetie hinya mwerũ Ngai twetie riri mwerũ Ngai twetie ũtugi mwerũ Baba twetie ũthamaki mwerũ Ngai twetie Roho waku Mũtheru twetie ũthamaki waku Ngai ũthamaki wa kĩgongona kĩa matu-inĩ araika nyĩmbo Jehova maikũrũkĩre ndungata ciaku Baba araika mathaithana Ngai marũrũke kĩgongona-inĩ gĩaku Baba nĩgetha twarũgama nja-inĩ ciaku Baba twakwambararia ũtukũ-inĩ wa ũgooci nawe ũkeyonania ta Ngai nawe ũgathamaka ta Ngai tondũ wĩ Ngai witũ na twĩrirĩirie gũgũkenia twĩ Ngai witũ na tũcagũrĩte gũgũteithia wĩ Ngai witũ na tũtuĩte matua Ngai wakwa Mwathani wakwa magũkũrũmĩrĩra twĩna ũrũmwe na ũcamba awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩrĩa kĩngĩamũrania Ngai ithe witũ andũ aku Baba na kĩgongona gĩaku twehererie Mwathani kĩrĩa kĩngĩamũrania Ngai wakwa ndungata ciaku Ngai wakwa Mwathani wakwa na kĩgongona gĩaku mũthĩnjĩri twehererie nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrambarara nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku ndagũtĩĩa mũno Ngai ndagũthathaiya mũno ndagũtũgĩria mũno ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ngĩtĩkia kĩgeranio gĩothe Baba nĩ ũgũtũteithia gũtoria kĩgeranio gĩothe Mwathani kĩngĩrũgama mbere itũ Baba nĩ ũgũtũteithia gũtoria Ngai kĩgeranio gĩothe Mwathani kĩngĩrehwo nĩ mũcukani mahinda-inĩ maya ma mathaithana mahinda-inĩ maya ma kĩrĩma Baba Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũgũtũteithia gwĩtiria nĩ ũgũtũteithia gũtuĩkania kĩrĩma gĩothe Baba kĩngĩrũgamio mbere itũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha we ũrerire ndungata yaku Jehova atĩ nĩwe ũkũmĩthiĩ mbere ũmĩtũgũtagĩre njĩra ithingĩrĩ ũcoke ũmĩigananĩrie irĩma na ithũngũri nĩgetha yone gwa kũgera Baba na ithuĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Baba thiĩ na mbere na gũtũigananĩria irĩma na ithũngũri thiĩ na mbere Jehova na gũtũhotanĩra thiĩ na mbere na gũtũtũgũtĩra njĩra Ngai nĩgetha tuone mbere Baba nĩgetha tuone njĩra yaku nĩgetha tuone makinya maku Mwathani tũmagerere nĩguo tũtorie
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kuona ũgĩ witũ ndũngĩigana, magerio nĩ maingĩ mũhuro wa riũa, no nĩ njũĩ nĩ ũgũtũteithia Ngai. Magerio nĩ maingĩ mũthamaki wa thamaki, gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ, no nĩ ũgũtũteithia gwĩtiria Baba, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũrĩithi mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ithuothe tuge amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ icũ cia gũtigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware mwageri-inĩ, no gũtuonokia ũtuonokagia ũũru-inĩ, nĩ tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuoe ũmũthĩ icũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware mageri-inĩ, no gũtuonokia tuonokagie ũũru-inĩ, nĩ tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩa gatatũ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuoe ũmũthĩ icũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware mageri-inĩ, no gũtuonokia tuonokagie ũũru-inĩ, nĩ tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Simama kwa miguu yako, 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 usichoke, simama tu kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe. Ndukae kunoga, Bwana asifiwe. Muthenya wa umuthi ni kesha itu ya mbere ya kigoco, kana tiguo? Kesha itu ya mbere ya kigoco. Bwana asifiwe. Na nĩndĩretikia Ngai witũ nĩ egũtũtwara haraihu, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩngĩ tũrakoragwo nayo Sunday, koguo tungatĩria twĩ igongona na kũu ũguo, rĩngĩ nĩ tũngĩraremirwo nĩ gũka. Bwana asifiwe. But mũthenya ũmũthĩ ndĩracokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ twĩkoragwo kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, tukagĩa na ihinda rĩa kũgoca Ngai, kwambararia Ngai na gũthathaiya Ngai. Haleluya. Nĩ tondũ niĩ nĩ nyonete rwĩmbo rũgĩka maũndũ manene ma ũtugi. Bwana asifiwe. Na ũndũ-inĩ ũcio niĩ ngwendaga tũrũgame ithenya-inĩ. Bwana asifiwe. Tũthaithanĩrĩre kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ na mabataro. Bwana asifiwe. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ na kĩ? Nĩ kĩrĩ na mabataro. Na akorwo ndũĩrekengwo nĩ ibataro rĩmwe, thitima ĩno nĩ ĩrĩhagwo. Bwana asifiwe. Wacheni tusimame katika pengo. Haleluya. Tunatumianga maji huku. Haleluya. Tunatoa wapi? Bwana asifiwe. Kuna bills. Kunazo. Kwani mnanyamaza watu wa Mungu? Nyinyi ndio mmeteuliwa usiku wa leo. Bwana asifiwe. Ngai arogamaga haha kugerera ndungata yake akaria kirathimo iguru ritu. Haleluya. Ni lini tutakuwa baraka ya kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo wacha tukue baraka ya kanisa. Tusimame katika pengo kwa sababu ya mahitaji ya kanisa. Haleluya. Kuna hitajika wafanyikazi katika media services. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe na mimi tutasimama katika pengo. Tuinulie baba yetu mikono, tumsihi. Haleluya. Haleluya. Tuthaithe Ngai witũ tondũ nĩ ithuĩ ciana cia rũru rwa Jehova. Haleluya. Nĩ ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Jehova. Tũrabatara kũnyitĩrĩra moko ma Harũni witũ nĩgetha bara ĩhotanwo. Haleluya. Tũnyitĩrĩre moko ma ndungata ĩrĩa Ngai atũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũtorie. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Koguo ndingĩenda ũnoge. Mwathani agocwo. Ndingĩenda wĩke atĩa? Ũnoge. Tareke ngũthekie ũndũ ũmwe. Harĩa kĩgongona gitũ gĩa Karibaribi kĩrĩ, tiga koroge. Mwathani agocwo. We wĩ mũkorogere ha ũrakinya handũ akoroge. Mwathani Ngai arogocwo. Ũcio no ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na tondũ kwĩna mabataro mangĩ maragĩbatara gũkinyanĩrio to magũkenia kĩgongona ũguo ũrakena rĩ. Haleluya. Simama katika hiyo nafasi. Haleluya. Usiku wa leo sitaki tuombe mambo yetu. Wacha tufanyie Mungu wetu kazi, tuone kama hatatenda kwetu. Haleluya. Tufanyie Mungu nini? Tuone kama kwetu kutakaa vile kulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni ihinda rĩa kũgeria Ngai.
tondu twikire maine. Bwana asifiwe. Tukagerie Ngai witu. Haleluya. Ni tondu aratwira atiriri tanjitai na ningumwitika ndimuonie maundu manene na mautugi. Takingeriei muone ni undu uriku itangihota. Nadhani Ngai arogocwo. Tusimame katika pengo kupitia neno lake. Haleluya. Sababu mwongozo wetu ni neno la Bwana. Haleluya. Mwangaza wa miguu yetu katika safari hii ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimame katika pengo kwa ajili ya kanisa. Haleluya. We thank you Jesus. We glorify your name. Abba Father, we seek your name Jehovah God. Tunaabudu jina lako Bwana, maana hakuna jina lingine kama lako mfalme. Tunatukuza jina lako Mungu wa rehema, maana hakuna mwingine kama wewe Jehova. El Shaddai, Elohim, Ebenezer, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, Baba mwenye ushindi. Tuko chini ya miguu yetu Bwana, tumeanguka chini ya miguu yako mfalme. Tunanyenyekea kwako Jehova Jire, tunakuja mbele zako ewe Mungu wa Israeli, wewe usiyeshindwa Mungu wa Israeli, wewe Baba mwenye nguvu. Tunanyenyekea kwako kama baba yetu, tunanyenyekea kwako kama mfalme, tunanyenyekea kwako baba yetu, maana tunajua ya kwamba tutakapoomba mkate mfalme wa amani hautatupatia mawe mfalme. Tondu we mwega na we mwihokeku Ngai, na we muhingia wa ciĩranĩro gatũrũme ka ũthingu. Rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, Jehova tuoka kũringaringa gwaku, ithuĩ ndungata na ngombo ciaku. Kĩroko gĩkĩ kĩega mũthamaki wa thamaki, ithuĩ ciana cia rũru rwaku, ithuĩ ciana cia kĩgongona gĩaku, ithuĩ ng'ondu cia kiugo gĩaku Baba, ithuĩ tũraringaringa gwaku Baba, ithuĩ tũraringaringa gwaku gatũrũme ka ũthingu. Ũtukũ wa ũmũthĩ wa gũkũgoca Jehova, nĩ tondũ nĩ tũkũrutĩire igongona rĩrĩ Baba. Tũragĩgũthaitha Mwathani kũgerera Jehova mũtararĩko waku mwega wa igongona Jehova. Wĩigue mathaithana maitũ gatũrũme, wĩigue mathaithana maitũ rũcinĩ rũrũ rwega, wĩigue mathaithana maitũ twagũthaitha, wĩigue mathaithana maitũ twagũthaitha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twenyihia mbere yaku Ngai, twainama mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai, twenyihia hakuhamũre Baba. Twambararia moko maitũ na kũrĩ we, twetana na kũrĩ we Mũrungu ũrĩ tha, twathaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Baba. Ikũrũkĩre kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Mwathani, handũ ya arũma mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩwe mwei wa gĩthima gĩkĩ Ngai, nĩwe mũhandi wa mũthabibũ ũyũ Baba, nĩwe Ngai wakwa mũrĩmĩri waguo Ngai, tondũ wĩ Ngai, nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩgongona kĩrabatara, nĩwe ũĩ iria irabatarania kĩgongona-inĩ, nĩwe ũĩ magongona marĩa marabatarania tũkũrutĩra nyũmba-inĩ ĩno yaku theru, nĩwe ũĩ Ngai ruo rũrũ rwa kĩgongona. Nĩ twarũgama ithenya-inĩ Jehova gũgũthaitha, nĩ twarũgama ithenya-inĩ Jehova gũgũkaĩra, nĩ twarũgama ithenya-inĩ kũrĩrĩra ũtungata waku Baba, nĩ twarũgama ithenya-inĩ gũtirĩra moko ma Harũni wa mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩra moko ma Musa wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarũgama ithenya-inĩ Ngai, hawa mũthingu moko maya maikara igũrũ, nĩgetha mbara ciothe cia kĩgongona ihotanwo, nĩgetha mabataro marĩa me mbere yaku Ngai maretwo nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ, ana maretwo nĩ ciana cia kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ithe witũ ũmamũkĩrie nĩ twagũthaitha, ũmamũkĩrie nĩ twagũthaitha Jehova, ũmamũkĩrie nĩ twagũthaitha mũthamaki ũrĩ tha, ũmamũkĩrie nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwega, ũmamũkĩrie we ũtũũraga tene na tene, ũmamũkĩrie we Ngai wa kĩgongona, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha mwaki wa kĩgongona gĩaku Baba ũhotanĩre kĩgongona gĩkĩ Ngai, ũtooranĩrie nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, nĩgetha kĩrĩa gĩothe gĩbataire Ngai gũkinyanĩria ndũmĩrĩri yaku ĩiguĩke kũrĩ matũ ma andũ aku. Ngai wakwa ũheane, Ngai wakwa ũheane, nĩ ũndũ wĩ Ngai na wĩ mũtheru, nĩ ũndũ wĩ Ngai na wĩ mũtheru, nĩ ũndũ wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku,
Yundu we Ngai na we mutugi muthamaki uretha. Ni kuri Ngai wakwa mwathani wakwa. Andu tuite moko ma kigongona giki. Mari haria mari ndameteria hinya. Ni tondu wi mutheru na wi mwihokeku. Ni kuri andu tuite meciria ma kigongona giki. Mari haria mari ni ndamarahura. Ni tondu wi Ngai. Ni kuri na andu tuite Baba maguru ma kigongona giki muthinjiri uretha. Mari haria mari Ngai wakwa kugerera hinya wa roho waku mutheru. Yamarahura na ndameteria hinya mweru. Uthamake iguru riao Baba. Twikwataniro yaki na kirindi giaku. Twina ngwataniro na ciana ici ciaku Baba. Ithuo tuciarithinetie muthabibu-ini uyu Ngai. Ni twaguthaitha Mwathani ciĩga ciothe cia mwĩrĩ wa Kristo icokanĩrĩrie Jehova nĩgetha mwĩrĩ waku ũkinyanĩre. Icokanĩrĩrie Gatũrũme nĩgetha mwĩrĩ waku Baba ithe witũ ũgũteithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa mwathani wakwa wete thahabu na betha manyitĩrĩre kĩgongona nacio. Haria kĩrathimo gĩaku, haria ũhotani waku, haria ũthamaki waku Ngai, haria ũtooria waku igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ ũtuĩte Ngai ithe witũ intercessors cia kĩgongona gĩkĩ Baba, marĩ athuri marĩ atumia Ngai, haria hinya waku Ngai, haria roho waku mutheru, haria ũtugi waku Ngai, hinya mwerũ igũrũ rĩao. Uthamake nĩ tondũ wĩ Ngai, nao mahe ũũgĩ Baba, nao mamũrĩkĩre na ũtheri waku nĩgetha mamenye harĩa mabatiĩ kũrũgama. Ngai wakwa mbara ĩno ĩhotanu. Thank you Jehova Ngai wa matu-inĩ. Thank you Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ warĩ ũhete ũũgĩ Ngai wa gũtongoria kĩgongona-inĩ Baba. Harĩ ũhete ũũgĩ Mwathani ũkamatua meciria ma kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa na mwathani wakwa ndamaiga moko-inĩ maku Baba. Ũyũ nĩ mwĩrĩ waku wĩkĩre hinya mwerũ. Ũyũ nĩ mwĩrĩ waku warahũre Ngai nĩgetha kĩgongona gĩaku Baba gĩtige gũkorwo na mũcayo Ngai. Ithe witũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithe witũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithe witũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Wanarathimĩra andũ handũ haha Ngai. Ithe tio mabatiĩ gũtuĩka kĩrathimo. Wanatugĩrie andũ handũ haha Ngai. Ithe tio mabatiĩ gũtuĩka kĩrathimo gĩa kĩgongona gĩaku Mwathani. Tũhe ũũgĩ Ngai ithe witũ. Tũikũrũkĩre na roho waku Mwathani. Tũteithie ũrĩa tũgũkũrutĩra magongona Baba. Tũteithie tũmenye ũrĩa tũbatiĩ gũkũrutĩra wĩra waku Ngai. Tondũ ũtũthurĩte ũrĩ na gĩtũmi. Ũtũthurĩte Ngai wakwa mwathani wakwa wĩna gĩtũmi kĩiganu kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba. Iheo iria ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ cio tungata mwanya mwanya Mwathani. Ngai wakwa mwathani wakwa eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩgetha tũkũgocithie. Eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩgetha tũkwambararie. Eheria mwĩtĩo gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai nĩgetha wonekane. Eheria mwĩyendo Baba thĩinĩ witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha tũhote gũgũteithia mũthamaki ũrĩa. Kuona ũtũthurĩte na ũgatuamũra. Ũthurĩte na ũgatuamũra. Ũgatũitĩrĩria roho waku mũtheru nĩgetha tũmomoranie magongona mothe ma nduma. Nĩgetha tũkĩrĩre Ngai ithe witũ maroho mothe ma ndaimono. Na tũkaga kũgĩa na ũũgĩ Baba. Tũgetĩkĩria mahinya maya gũtonya thĩinĩ witũ. Tũkagĩra kĩgongona gĩaku kĩene. Ngai wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twarahũre Ngai. Twarahũre tũhote kwĩribariba. Twarahũre tũhote kwĩribariba. Maroho maya mothe moru magirĩtie tũrũgamie wĩra waku. Twarahũre Mwathani tũhote kũrũgama Ngai wakwa wĩra-inĩ waku Mwathani mbara ĩhotanu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũthaitha tu ndagũthaitha. Ndagũthaitha tu mũtũũra muoyo. Nĩ tondũ werũ-inĩ Ngai wakwa Jehova gũtitũũragwo. Werũ-inĩ no kwa ihinda Mwathani. Nĩ kumagwo Ngai wakwa. Andũ aku memenya na metaũkwo. Werũ-inĩ nĩ tũkuma. Andũ aku memenya na metaũkwo Baba. Maruo-inĩ nĩ tũkuma. Andũ aku memenya na metaũkwo Mwathani. Mbara-inĩ cia mĩrimũ nĩ tũkuma. Andũ aku memenya na metaũkwo Gatũrũme. Ngai wakwa Mwathani wakwa
kigongona gĩaku nĩ gĩkũgĩa na hinya mwaki wa kigongona nĩ ũkwarahũka wendani na ũrũmwe nĩ ũkwarahũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru ndagũtĩĩa mũno Mwathani tondũ ũranduire ũmwe wa gĩtugĩ gĩa kigongona gĩkĩ Baba ndagũthaithĩra ngoro ĩno yakwa Baba ithe witũ ĩtĩkĩra Mwathani kũhotithia kũrũgama ithenya-inĩ ndũkanareke ndĩhũgũre na thutha Baba ndũkanareke njoke na thutha tungata-inĩ Ngai na ndĩnyongagĩrĩra hinya Mwathani rũgendo rũrũ rũraritũha Baba ngaiganagwo nĩ wega waku na ũtugi waku ngaiganagwo nĩ ũthamaki waku Baba ndirabatara kĩrĩndĩ Mwathani tũtwarane nakĩo Mwathani no ndĩrabatara roho waku mũtheru ndĩrabatara hinya wa ũũgĩ waku Ngai ithe witũ ndũgame ithenya-inĩ nawe wĩgocithie Ngai ndũgame ithenya-inĩ Ngai nawe wonekane ta mũthĩnjĩri nĩ ũndũ wĩ Ngai Baba wonanie ndĩ wa rĩũmba-inĩ hũthũ Ngai ũrangumbanirie na ndaka Baba ũratua mwĩrĩ wakwa igunyũ Ngai ithe witũ na ngumba cia tĩĩri Baba mahinda-inĩ maya ũnjĩhokeire mĩhũmũ ndeithia gũgũtĩithia ndeithia kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũrũĩrĩra wĩra waku ndeithia Jehova ndikanerigwo ndeithia ndikanoranwo nawe Ngai ndeithia ndikanaume njĩra-inĩ ciaku kinyanĩria ũtungata-inĩ Baba tu ũmwe wa gĩtugĩ kĩa wĩra ũyũ tu ũmwe wa gĩtugĩ kĩa wĩra ũyũ mathaithĩna-inĩ Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe ũkũnjĩhokera Ngai wakwa ndũgame nakĩo wĩra-inĩ ũyũ waku Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa ndagũthaitha ndũkanareke ndĩrigwo ndagũthaitha ndũkanareke ngue kĩgeranio gĩaku ndagũthaitha ndũkanareke ngue kĩgeranio gĩaku nĩ ũndũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi nĩ ũndũ wĩ mũtheru na wĩ mũiguano nĩ ũndũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku ndakwambararia mũno Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ici twĩ nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ndaria rũirigo rwa mwaki wa roho waku mũtheru mbara-inĩ cia kĩgongona gĩkĩ Baba nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Mwathani ndũkareke maroho ma nduma matuone ndũkareke maroho ma mbara matuone ndũkanareke ũũru ũtũkinyĩrĩre ndũkanareke wĩrĩhĩria wothe wa ndaimono ũtũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo no tũkunĩke na itu rĩa wega ũrĩa waku Ngai no tũtongorie na mwaki na gĩthukĩ gĩaku Jehova kĩrĩa kĩratongoririe Isiraeli nginya maratoria nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani na ithuĩ nĩguo tũretĩkia Ngai aya ũthurĩte na marũgama ithenya-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ aya wamũrĩte na marũgama ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩaku Ngai nĩ ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũrũĩrĩra mĩciĩ yao nĩ ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũrũmĩrĩra biacara ciao nĩ ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũrũĩrĩra ciana ciao nĩ ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũrũĩrĩra ũtungata wao nĩ ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa kwarahũra iheo iria mahete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ũkũmateithia kwaga gũtorio nĩ magerio nĩ ũkũmateithia gũtoria Ngai ithe witũ kĩgeranio gĩothe mangĩreherwo Baba kiumĩte na kũrĩ we Ngai ithe witũ ona kĩgereire ũũgĩ-inĩ wa mũcukani gatũrũme ka ũthingu ithe witũ nĩ tondũ wĩ Ngai ndũkareke twĩrigwo Baba tatũmwe arĩa marambatire kĩrĩma igũrũ no matiramenyaga kĩrĩa maragĩrĩte marathiĩ gũkoma kĩrĩma-inĩ Ngai ithuĩ tũteithie tũtigakome kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ithuĩ tũteithie tũtigaikare twĩ toro Baba ithuĩ tũteithie tũtigakũnogie na gũikara ũgĩtwarahũraga ithuĩ tũteithie gwĩtaũkwo na kwĩmenya na kũmenya ithuĩ tũthurĩte na ũgatwamũra Ngai ũgatũtua itugĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũgatũtua chamba kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũndũ ũcio gĩkĩre ũrũmwe na ũcamba Ngai thĩinĩ witũ nĩgetha tuhote gũtoria gĩkĩre ũrũmwe na ũcamba Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ na igongona iria ciothe ũhandĩte nĩgetha mbara yothe ĩhotanwo Baba thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ũthurĩte Ngai tũtũrĩkanie mahinda maya Jehova ma ũũru Mwathani wa kũregwo gwa kiugo gĩaku ithuĩ ũthurĩte Ngai no nĩ tũretĩkia tũnyitĩte guoko nĩ tũgũtoria Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai ndaneana ndungata yaku Pastor Lucy guoko-inĩ gwaku mũthamaki ũrĩ tha thank you nĩ tondũ wa tha iria ũmũiguĩrĩire thank you nĩ tondũ wa mbara ũrathiĩ na mbere na kũmũtoranĩria thank you nĩ ũhotani ũrathiĩ na mbere na kũhotana igũrũ rĩake Ngai nĩ wega Ngai tondũ kĩrĩa gĩgĩake Mwathani nĩ ũgũgĩcokereria Baba kĩrĩa gĩgĩake na kĩanaiyo nĩ ndaimono Ngai nĩ ihinda mũthamaki wa thamaki ũmwarahũrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ihinda ũmũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ihinda ũmũrathime nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndungata na ngombo yaku Mwathani agĩtunga
gũtungata wĩra-inĩ ũyũ Jehova na wĩnyihia mũnene Ngai ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũmuonekanĩra ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũmũhotanĩra nĩ tondũ wĩ mũrĩithi mwega nacio ndungata cia athuri na atumia kanitha-inĩ ũyũ Mwathani wendani ũrĩa wamaheire Ngai reke ũtũũre ũthomakaga Ngai ngoro ici tũro cinyitithanĩtie na kiugo gĩaku Baba nĩgetha matũũre wendo-inĩ waku matũũre ũtũũro-inĩ waku Ngai matũũre magũtungatagĩra matũũre makwambararagia na wĩgocirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai magerio moka Mwathani mateithagia gwĩtiria nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku ndagũtĩĩa mũno mũthamaki wa thamaki ndakũgoca mũno ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai mbara ciothe Baba rũa riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩa andũ aku Ngai rũa mbara ciothe nĩ tondũ wĩ mũtheru na nĩ wega-inĩ waku Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, oh, najua Bwana atafanya, najua Bwana atafanya, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, oh, najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, najua Bwana unaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana unaweza, oh, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana utatenda, najua Bwana utafanya, najua Bwana utafanya, hata kama itachukua muda. Najua Bwana utafanya, najua Bwana utafanya, najua Bwana utafanya, hata kama itachukua muda.
najua Bwana utafanya, najua Bwana utafanya, najua Bwana utafanya, hata kama itachukua muda, najua Bwana utafanya, najua Bwana utafanya, najua Bwana utafanya, hata kama itachukua muda, najua Bwana utafanya. Nĩnjũĩ Ngai atĩ no wĩke, ona ngoro ũndũ ũcio nĩ ũkũrĩa ihinda, nĩnjũĩ Ngai nĩ ũkũhingia, nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũhingagia ciĩranĩro, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua-tha, na wĩ Ngai mũkinyanĩru. Ũtungata ũcio wothe twaũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twawĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga wĩra rũcinĩ, ndũrĩ mũgirĩrĩrie kũhurũka nĩ tondũ wa wĩra, na ũrĩa ũtakũhurũka ti mũgirĩrĩrie, na kwoguo nĩ nguga tũkunde tũmaĩ na tũkunde gacai tũkĩohoraga arĩa marathiĩ wĩra rũcinĩ. Tutikwenda gũthũkia maũndũ, na tondũ nĩ tũagĩrĩirwo nĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũrĩkĩtie gwĩkuĩra kĩndũ, kwoguo mũrango ũcio nĩ mũhingũre nĩgetha tũrute indo citũ iria twĩ nacio, na tũhoe nĩ ũndũ wa cai na maĩ. Hena maĩ mararu harĩa. Twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa ma na gĩa thayũ, twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa hau warĩkia gũtũkinyia Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa arĩa mareharĩria nĩ tondũ wa kũroka wĩra. Ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa megũkĩithia kĩgongona kĩa muoyo. Mbere-inĩ itũ nĩ harĩ na maĩ ma kũnyua, na nĩ harĩ na gĩkombe gĩa cai, na nĩ harĩ na kĩndũ kĩngĩ ikio kanua. Reke indo ici ciagĩrĩre mĩĩrĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Karibuni sana, turehe iheo citũ na tumagare, tukanyue tũmaĩ, tukanyue cai. Twĩna ageni aingĩ, twĩna Danieli, Pastor Daniel, twĩna Eric, twĩna we na niĩ tũtiĩrĩganĩte, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ atũma tũkorwo twĩ hamwe hĩndĩ ĩngĩ. Ngai amũrathime mũno, tũgĩthiĩ na mbere na maũndũ mau mangĩ.